Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno tare na thayo mushayo ni jayaga maithori ni jitaga mureiri wa ngoro ĩno nĩehererie maruo nĩeheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ruongoro agethie kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Murugu oretha nyinge karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie munene waita niwe ndĩhokera nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo munene waita niwe ndĩhokera
kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
gĩake gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
kunywa ngĩmenya we tirĩ mũheani tirĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega. Ndĩkwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga iake nao matiendaga
wĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo gĩkĩũra mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria,
natamani kutembea natamani kutembea nawe siku zote za maisha yangu. Natamani kutembea nawe siku zote za maisha yangu. Natamani kutembea natamani kutembea nawe siku zote za maisha yangu. Natamani kusikia kwako siku zote za maisha yangu. Natamani kusikia kwako siku zote za maisha yangu. Natamani ushirika wako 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 siku zote za maisha yangu. Natamani ushirika wako. Natamani ushirika wako Baba yangu asubuhi ya leo. Natamani kutembea na wewe Mungu wangu. Ninatamani kukujua zaidi ya venye ninakujua Mungu wangu. Natamani kusikia kutoka kwako Mungu wangu. Baba yangu uliye juu mbinguni sana zaidi. Baba, nakupatia sifa, nakupatia utukufu wote ni wako Mungu wangu. Maana kuna Mungu mwingine kama wewe. Unastahili kuabudiwa Mungu wangu. Unastahili kupewa sifa na shukrani ewe Baba. Gagotea gakwabararia gaugane wagereire mwathani. Baba, ndirireirie gutwarana nawe Jehova.
ndĩrirĩirie gũkũmenya mũno makĩria, ndĩrirĩirie Jehova Ngai wa matu-inĩ kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku, ndĩrirĩirie kuona ũthiũ waku, ndĩrirĩirie muoyo kuona Ngai wa matu-inĩ ũthiũ waku. Nĩndagũtĩĩa na ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Baba, ndagwĩta Ebeneza tondũ guo nĩguo rĩ, ndagwĩta Jehova Jireh, Jehova Shama tondũ guo nĩguo rĩ. Nĩ thengio Mwathi wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio Mwathi wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Mwathi wa matu-inĩ nĩ gwĩtĩkĩra tũkorwo twĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Baba, nĩ kũrĩ mararĩ na mĩbango mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩnakinyanĩra, no ũndũ wa tha ciaku Mwathani nĩkĩo tũkinyĩtie Jehova Ngai wa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Ngagũtĩĩa na ngakwambararia, ngakũgoca na ngakũnenehia gatũrũme karĩ riri nĩ ũndũ wa wega waku, ona nĩ ũndũ wa ũtugi waku, ona nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Nĩndagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rũthaka rwa ũmũthĩ. Mwathi wa matu-inĩ watwĩhokera gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Baba, nĩndagũtĩĩa na ndakwambararia Mwathi wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera ũtukũ mũgima. Oi Ngai wakwa mũtwenderi maũndũ mega, ndagũtĩĩa mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Baba, nĩ ũndũ wa gũtwarahũra Ngai wakwa. Baba, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra thakame itenyere mĩĩrĩ-inĩ itũ Mwathani. Baba, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tuone ũtheri waku Ngai wakwa. Baba, nĩ thengio Jehova Jireh, nĩ thengio Jehova Shama. Mwathi wa matu-inĩ nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Nĩ thengio Mwathi wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gĩthima watwenjeire Jehova. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gĩthima Mwathi wa matu-inĩ ũtwĩhokeire Ngai wakwa. Tũkaga tũkanyua maĩ Mwathi wa matu-inĩ marĩa ũkwenda tũkorwo tũkĩnyua Ebeneza. Nĩndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũkorwo tũgĩkinya gĩthima-inĩ gĩkĩ. Awa, we wĩiyũrĩtwo nĩ tha, wĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩiyũrĩtwo nĩ ũnene. Baba, nĩtwambĩrĩria Mwathi wa matu-inĩ mweri ũngĩ Ebeneza. Jehova Jireh, Jehova Shama, gũtirĩ mweri tũtambagĩrĩria nawe, ona gũtirĩ mweri tũtarĩkagĩrĩria nawe Mwathani. Baba, tũkũhoya gũtwarane na ithuĩ na nĩguo wĩkaga Ngai wakwa. Nĩndagũtĩĩa Mwathani. Baba, tũteithie tũtikoyage mũthenya ũyũ tarĩ wa kawaida. Baba, tũteithie tũtikoyage mũthenya ũyũ tarĩ o mũhaka tũke. Ĩndĩ reke tũmenyage nĩ tha ciaku Mwathani. Ĩndĩ reke tũmenyage nĩ ũtugi waku Mwathi wa matu-inĩ nĩkĩo tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa monthly prayer Ebeneza. Jehova Jireh, Jehova Shama, nĩ njũĩ Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha kũrĩ ũndũ ũrĩa ũtũthagathagĩire. Ndahoya tu Mwathi wa matu-inĩ tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Baba, tũrekere mehia na mawaganu mothe Mwathani. Ũndũ wothe tũrecukĩrwo Ngai wa matu-inĩ tũrekere tondũ ũrĩ tha nyingĩ. Ũndũ wothe Mwathi wa matu-inĩ shaitani agĩthũthitanga naguo Baba, tũrekere. Thitango yothe Mwathi wa matu-inĩ agĩtũthitanga nayo Ebeneza tũrekere. Mwathi wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha ũndũ wothe tũrecukĩrwo tũkũhĩtĩirie tũrekere. Baba, nĩgetha Ngai wa matu-inĩ kĩrĩa tũthagathagĩire mũthenya wa ũmũthĩ Baba, twĩgwatĩre tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, ona tũrĩ anake, ona tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana. Awa, we wĩiyũrĩtwo nĩ tha. Awa, we wĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Baba, Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ mũthenya ũrarĩ na kĩriga ũrĩa tũgũka Mwathani. No gũtirĩ Ngai wa matu-inĩ hinya ũkĩrĩte waku. Mwathi wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha, watũthondekera rĩera Jehova. Mwathi wa matu-inĩ watũthondekera rĩera Ngai wakwa. Nĩndagũtĩĩa nĩ kũmenya ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa monthly prayer Ebeneza. Nĩndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kũmenya ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Baba, nĩndagũtĩĩa nĩ kũmenya ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri. Nĩ thengio Ngai wakwa. Baba, mũkĩra ngumo na ũgoci Ebeneza mũthamaki ũrĩ tha. Baba, ndahoya kĩambĩrĩria nĩwe, gĩtagatĩ nĩwe, ona kĩrĩkĩrĩro Ebeneza nĩtũkũina rwĩmbo rwa hosana. Gũtoria Ebeneza Jehova Jireh tũgũkorwo tũtoretie. Baba, nĩndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ Ngai wakwa.
ndahoya mwathi wa matu-ini uthamake tondu gutire ngai ungi tawe. Ndahoya mwathi wa matu-ini muthamaki uritho twihokere mbuto ya araika mwathi wa matu-ini tuike ya gutuikaria. Baba ndahoya mwathi wa matu-ini muthamaki uritha utwihokere muraika wa uhonio. Baba ngai wa matu-ini muraika wa utauku Jehova. Baba ngai wa matu-ini muthamaki uritha twihokere muraika wa uhonio. Mundu wothe uguka titikite mathina na mirimu Jehova tuike wa kwauka. Mwathi wa matu-ini twihokere muraika wa uhonio mwathani. Baba ngai wa matu-ini muthamaki uritha ni undu wa mirigo iria yothe tutitikite atuhuthirie ona twaure. Ni ndagutia Ebeneza. Baba ndahoya twihokere muraika wa uhonio. Ndahoya twihokere muraika Jehova ngai wa matu-ini wa ugurio. Tutikahe kuma moko matheri. Baba tutikahe kuma uria tuingirire. Indi tume tuyuritwo ni ugurio waku mutheru ngai wakwa. Baba ndahoya twihokere muraika wa ugurio. Baba ndahoya twihokere muraika wa kioneki Ebeneza. Ithuothe Jehova ngai wa matu-ini tume guku twina kioneki nigetha Ebeneza tuhote guthie na mbere muturire-ini uyu mwathani. Twihokere muraika Jehova. Baba muthamaki uritha ndakuhoya tu mwathani. Utwihokere muraika wa ugurio. Utwihokere muraika wa uhonio. Utwihokere muraika Jehova ngai wa matu-ini wa utauku. Ona mwathi wa matu-ini twihokere muraika wa kuhonoka Jehova. Tuteithie guturia utheru na uthingu na uhoro wa ma. Mwathi wa matu-ini aria manyihanyihirwo Jehova umongerere. Aria matari mwathi wa matu-ini umahonokie. Baba ndugetikire tume gukuria tukuingira Ebeneza. Ndahoya mwathi wa matu-ini twihokere muraika Jehova ngai wa matu-ini. Mwathi wa matu-ini tuike wa gutuikaria tondu gutire ngai ungi tawe. Ndagutia ndakwambararia rucini rwa umuthi. Baba ndagutugiria na ndakunenehia rucini rwa umuthi. Wikaga maundu manene wiyuritwo ni wendo. Wikaga maundu manene wiyuritwo ni utugi mwathani. O we ngai wa matu-ini utuwe makiria ma uria tungitariria. O we mwathi wa matu-ini tukire kumathia. O we mwathi wa matu-ini tutigire maundu maitu tuka gukuririra itikira gutuigua. O we mwathi wa matu-ini tukwendete Ebeneza. Tutigire maundu mwathi wa matu-ini tuka gukuririra itikira kuigua maithori maitu. Itikira mwathi wa matu-ini githima giki gitikira maithori maitu. Itikira githima giki Ebeneza Jehova Jaira gitikira maithori maitu. Baba twakurerera turi athuri. Baba twakurerera turi atumia. Baba twakurerera turi anake Ebeneza. Twakurerera turi iritu tuigue ngai wakwa tondu ni tukwendete. Baba nikio tukire na nikio tuguka. Baba nikio tuikarite thi tuguthikiriria uria urenda kuga mwathani. Baba ndahoya mwathi wa matu-ini tutuike agwitikirika. Reke tuigue mugambo waku. Baba reke tukuigue tondu uri Ebeneza. Baba reke tukuigue na tugwathikire tondu gutire ngai ungi tawe. Ndagutia muno mwathani. Ndakwambararia muno ngai wakwa. Ndakugoca muno mwathi wa matu-ini. Jehova ngai wa matu-ini akiri we uranjira ni utwaranaga Jehova ngai wa matu-ini na andu aria magwitikitie. Akiri we unjiraga mwathi wa matu-ini ni umukinyanagiria mwathi wakwa. Ndahoya tu watukinyaniria muthenya wa umuthi. Watukinyaniria muthenya wa umuthi mwathani ni kumenya ndurikitie na ithwe. Baba watukinyaniria muthenya wa umuthi ni kumenya twi matigari maku. Awa tuiguire tha tu mwathani. Baba tuiguire tha tu Jehova ngai wa matu-ini kanitha uyu wa marigiririo-ini. Baba tuiguire tha twi matigari maku Ebeneza Jehova. Ni twigutiagite matigari maku mwathi wa matu-ini. Baba na ithuĩ tũrĩ amwe a matigari maku ngai wakwa tuiguire tha. Baba tuteithie na manaroho mwathani. Baba tuteithie gwika uria wendete tondu uri Ebeneza. Tuteithie mwathi wa matu-ini gwathikira mugambo waku tondu uri Jehova Jaira. Baba twi matigari maku. Baba tutiagite mwathi wa matu-ini Jehova Jaira gutuika matigari maku. Baba ndahoya gutuika matigari maku thiini wa generation yakwa mwathani. Baba ndahoya mwathi wa matu-ini athuri aya atumia na anake aria wamurite marumagirira kigongona giki mwathani. Gutiagite matigari maku ngai wakwa. Baba matigari maku Ebeneza Jehova tuteithie gugwathikira. Baba tuteithie gwika uria wendete. Baba tuteithie gwathikira mugambo waku.
Baba tuteithie kurumirira uge waku tondu ranjira wina matigari maku Mwathani. Ndahoya tu turotwika gwitikirika Mwathani. Baba Jehova Jaira tuiguire tha. Baba nindagutia ni undu wa matigari maku, nindagutia ni undu wa waku wa marigiririo-ini, nindagutia Mwathi wa matu-ini ni undu wa generation iria ndi Mwathi wa matu-ini, nindagutia ni undu wa generation iria ri ho Mwathi wakwa. Baba maiguire tha, mahonokie tondu ri Ngai. Baba kugia gukorwo makuhitiirie, Baba kugia gukorwo tukuhitiirie, Baba turekere tondu gutiri Ngai ungi tawe. Baba turekere tondu gutiri Ngai ungi tawe. Baba turekere tondu gutiri Ngai ungi tawe. Awa tuiguire tha, Baba tuiguire tha Mwathani. Baba tugikumathie muthenya wa umuthi. Jehova Jaira ndahoya Mwathi wa matu-ini unenehere matu maitu. Baba ndahoya unenehere ngoro citu. Baba ndahoya unenehere meciria maitu tondu ri Ngai. Baba nindagutia na ndakwambararia Mwathi wa matu-ini. Atumia aria menjira magiuka Mwathi wa matu-ini makinyanirie tondu ri Ngai. Athuri aria menjira magiuka makinyanirie tondu ri Ebeneza. Anake na iritu nigetha turianire kiugo giaku makinyanirie tondu ri Ngai muigwatha. Baba Jehova Jaira kwĩwĩrĩirie gũka Mwathi wa matu-ini no nĩ ararigwo rĩa kuma nyũmba. O we Mwathi wa matu-ini ũtũmaga huhũkanie cihuhũkane. Mwathi wa matu-ini mũtemere njĩra. Mwathi wa matu-ini mũthamaki ũrĩ tha, araigua ndangĩkinya thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Jaira mũhotanĩre. Baba Ngai wa matu-ini mũthamaki ũrĩ tha, na arĩa morĩtwo nĩ hinya ndametĩria hinya mwerũ. Arĩa marona Jehova Ngai wa matu-ini mũthamaki ũrĩ tha maraigua morĩtwo nĩ hinya ndametĩria hinya mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũtheru na kĩa ũthingu. Baba mahe tondu ri Ngai. Mwathi wa matu-ini mũthamaki ũrĩ tha, ũranjĩra atĩrĩrĩ Mwathani. Baba Ngai wa matu-ini arĩa magwĩtaga nĩ ũmaiguaga, arĩa magwĩhokaga Mwathi wa matu-ini nĩ ũmahotanagĩra. Baba twagwĩta mũthenya wa ũmũthĩ ũtũigue. Baba twagwĩta ithaa rĩrĩ na ihinda rĩrĩ Mwathi wa matu-ini ũtũigue. Baba twakũmathie Jehova reke tũkuone. Baba twagũcaria reke tũkuone tondu gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Baba ndahoya Mwathi wa matu-ini mũthamaki ũrĩ tha ũtũhotanĩre. Mbara ĩno tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. Baba tũtiĩkinyanĩra Ebeneza tũtarĩ nawe. Baba tũtiĩtoria tũtarĩ nawe. Baba tũtiĩkinyanĩra tũtarĩ nawe. Teithie tondu ri tha nyingĩ, tũnyite guoko tondu ri tuhotanire tondu ri Ebeneza. Nindagutia na ndakwambararia ruciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndakunenehia na ndagũtũgĩria gatũrũme karĩ riri tondu ri Ngai. Baba ndahoya tu Mwathani tũteithie gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa Ebeneza. Jehova Jaira ũgĩũka Mwathi wa matu-ini tũtikae kũhobanĩrio. Tũtikae kũhobanĩrio Mwathi wa matu-ini nĩ ũndũ wa marĩa marĩ thĩ tũriganĩrwo nĩ ũroka. Baba nĩ njũĩ Mwathi wa matu-ini nĩ ũroka. Baba nĩ njũĩ Ngai wa matu-ini mũthamaki ũrĩ tha, tũteithie kwĩmenya gwĩtaũkwo Ngai wa matu-ini gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩndagũtĩa rũciinĩ rũrũ, nĩndakwambararia rũciinĩ rũrũ Mwathi wa matu-ini, nĩndakũnenehia Ngai wakwa Ngai mũnene. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, thamaka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Baba thamaka rĩera-inĩ Mwathi wa matu-ini, thamaka Ebeneza. Reke wendi waku wĩkĩke Ngai wakwa. Mwathi wa matu-ini, reke ũthamaki waku ũtuĩke wa gũthamaka mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa Mwathi wa matu-ini mũciĩ wa matu-ini kũrekwo, tũteithie gwĩka guo Ngai wakwa. Tũteithie tũtigagũtungata na mwĩrĩ, tũteithie tũtikae gũgũtungata na ũfarisai na ũsadukai. Mwathi wa matu-ini tũtigithũkanie na roho wa ũfarisai na ũsadukai. Reke tũgũtungate ũrĩa wendete. Reke ũthamaki waku ũtuĩke wa kũharũrũka o ũrĩa wendete we Mwathi wa matu-ini. Reke tũgwĩke o ũrĩa mũciĩ wa matu-ini kũrekwo. Baba Mwathi wa matu-ini makiuga gũthera niwe. Mwathi wa matu-ini makiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Baba makiuga gũthera niwe. Mwathi wa matu-ini twahoya kũgĩa ngwatanĩro ĩmwe Mwathani. Jehova Jaira twahoya tu, ndahoya ũthamaki waku ũtuĩke wa gũthamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ũthamaki waku ũtuĩke wa kuoneka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ũthamaki waku ũtuĩke wa kuoneka Baba thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, tondu Jehova Jaira nĩ gĩthima gĩaku. Ndagũtĩa na ndakwambararia nĩ ũndũ wa ũthamaki waku. Ndagũtũgĩria na ndakũnenehia nĩ ũndũ wa ũthamaki waku. Ũthamaki waku Mwathi
matu-inĩ andũ othe nĩ magacagĩra, ona andũ othe nĩ makenagĩrĩra ũthamaki waku, tondũ ũthamaki waku ndũthuranagia. Ũthamaki waku Jehova, ũthamaki waku nĩguo wagĩrĩire. Ũthamaki waku andũ othe nĩ maiganagĩra. Ũthamaki waku andũ othe nĩ magacagĩra. Ũthamaki waku andũ othe nĩ mahonaga. Ũthamaki waku andũ othe nĩ makenaga. Ũthamaki waku andũ othe Mwathi wa matu-inĩ nĩ makenaga na makagacĩra. Ũthamaki waku andũ othe nĩ mahonaga Mwathani. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ũthamaki waku andũ nĩ matoragia. Ndahoya ũthamaki waku ũtuĩke wa gũthamaka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ kũrekwo, tũteithie kũgĩa na ngwatanĩro Baba, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ũthamaki waku. Ndakwambararia na kũgoca nĩ ũndũ wa ũthamaki waku. Thamaka tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thamaka tondũ ũrĩ Ebeneza. Thamaka tondũ ũrĩ Jehova Jaira. Ndagũtĩĩa Mwathi wa matu-inĩ. Ndakwambararia na ndakũgoca. Twahoya kĩambĩrĩria Mwathani, twahoya gĩtagatĩ Ebeneza, twahoya ũtugi waku na ũnene waku, twahoya tha ciaku Mwathi wa matu-inĩ itwarane na ithuĩ. Baba Jehova Ngai wa matu-inĩ, macini ici ndacineana na kũrĩ we. Rĩera rĩrĩ rĩrotwagĩrĩra Mwathi wa matu-inĩ, mũthamaki ũrĩ tha. Ona arĩa tũkũnyitanĩra nao marĩ kũndũ kũraihu Jehova, ũnjĩraga kũraihu na gũkuhĩ no tondũ ũmwe. Mwathi wa matu-inĩ marathime Jehova Ngai wa matu-inĩ, mahe wendo Ngai wa matu-inĩ na kĩo kĩrĩa Baba ũkwenda twĩgwatĩre, onao megwatĩre Ebeneza. Ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria ũhotani, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Baba thamaka Jehova, Baba thamaka nĩguo twahoya. Mwathi wa matu-inĩ, mũthamaki ũrĩ tha, itũũra rĩrĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka. Mũndũ wothe ũngĩtũigua kana atuone Mwathani, aruokoka one gĩthima gĩaku. Mwathi wa matu-inĩ arotũkuhĩrĩria one wega waku, arotũkuhĩrĩria one hinya waku. Mwathi wa matu-inĩ, tondũ nĩwe ũrathamaka. Nĩ ndagũtĩĩa Baba, nĩ ndakwambararia Ngai wakwa, nĩ ndakũgoca na ndakũnenehia. Mwathi wa matu-inĩ, ndagũtũgĩria nĩ kũmenya ũthamaki waku. Mwathi wa matu-inĩ nĩ ũgũthamaka. Nĩ kũmenya ũthamaki waku nĩguo twĩ naguo kumanagia ithaa rĩrĩ na ihinda rĩrĩ. Mwathi wa matu-inĩ, kumanagia mũthenya wa ũtukũ, ũthamaki waku nĩguo ũrathamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndakũgoca na ndakũnenehia. Mwathi wa matu-inĩ, ndauga gũtirĩ hinya ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũnene ũkĩrĩte waku, ona gũtirĩ wĩhokeku ũkĩrĩte waku. Baba thamaka, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thamaka arĩa Mwathi wa matu-inĩ tũgũkũgoca nao, mathamakĩre ngoro ciao na meciria mao. Thamaka Mwathi wa matu-inĩ, mũthamaki ũrĩ tha, arĩa mekũhũra keyboard, mekũhũra inanda. Mwathi wa matu-inĩ, thamakĩra ngoro ciao, ona moko mao na meciria mao, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ndagũtĩĩa, ndakwambararia na ndakũgoca nĩ ũndũ wa ũnene waku, ona nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, unastahili kuabudiwa. Thank you Jesus, thank you my Father. Nĩndagũtĩĩa nĩ ũtugi waku, nĩndagũtĩĩa nĩ ũnene waku. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jehovah, thank you Ebenezer, thank you Jehovah for your love, thank you Ebenezer for your goodness, thank you for your mercy, thank you Jehovah, thank you my Father, thank you my Redeemer. Thank you Ebenezer, ni utugi waku Mwathi wa matu-inĩ nĩ mũnene, utugi waku nĩ mũnene Mwathi wa matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa, ni utugi waku nĩ wa magegania, ni utugi waku Ebenezer. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ thengio Ngai waku, nĩ thengio Ebenezer, nĩ thengio Jehova Jaira, nĩ thengio Jehova Shammah, nĩ thengio nĩ utugi waku, nĩ thengio nĩ ũnene waku, nĩ thengio nĩ wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ wega Ngai,
gotea nenda gotea nenda gotea nenda gotea nione waku nione waku nione waku nione waku nathayo waku nathayo waku yo waku nathayo waku ora neneha ora neneha ora neneha ora asante Yesu asante Yesu asante Yesu asante Yesu kwa wema wako kwa wema wako kwa wema wako kwa wema wako pokea sifa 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 kwa upendo wako kwa upendo wako kwa upendo wako kwa upendo wako umwaminifu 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 umwaminifu. Thank you God nĩũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ona nĩ thengiũ twini nĩ gwĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ ndahoya Jehova monogoci baba twahoya kwambĩrĩria nawe twahoya gĩtagatĩ nĩwe ona kĩrĩkĩrĩro nĩwe tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twahoya twĩtĩkĩtie mwathi wa matu nĩwe hamwe na ithuĩ na igũrũ rĩa mothe ũrĩ Ngai igũrũ rĩa mothe ũrĩ Ebeneza igũrũ rĩa mothe Jehova Ngai wa matu nĩ ũgũtũtoranĩria tondũ wa hinya waku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru baba twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen and amen. Ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Tuge rĩngĩ rĩmwe ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo
uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o toria wikagwo ku iguru utuhe umuthiri cia gutuigana na utwere mehia maitu o toria twagira aria matwihagia na tugatutware magiri-ini no gutonokio ritwonokagia uruini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Asante, karibuni sana twithini our monthly prayer muthenya wa umuthi kuri mweri 3 ngamenya Ngai hamwe na ni join ya gututongoria ihinda ritu ria gukorwo twina morning devotion na ni joy ona gukorwo morning devotion yaku na ni joy Ngai wa matu-ini ni agutuhotanira titagwo wa maitha kana nyina wa ng'endo kana mutumia wa Kimani na ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia ngamenya nigetha tuigue ria Ngai arenda gutwira na tuineane kuri we na ni joy guthamaka gwita our mom Pastor Rusi ni dramona atutwarithie hau hangi. Karibu sana mom. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kei tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũthamaki wa thamaki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twagũtĩĩa mũno Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩtheru. Aba nĩ thengio nĩ tondũ nĩ woigire ũtũtigarĩirie matigari tũngĩhanaine na Sodom na Gomora. Thengio nĩ matigari maku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na sana mũthenya wa ũmũthĩ thengio nĩ matigari maku Mwathani. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa marĩkirie gũkinya nyũmba-inĩ yaku tene Mwathani. Ndakwambararia Ngai nĩ tondũ ona wa aini aitũ Mwathani. Ndagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa Ruthu mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ matigari maku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio nĩ tha ciaku kĩgongona kĩa riri. Thengio nĩ thayũ waku mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ hinya waku mũrĩithi mwega. Thengio nĩ ũtorania waku kĩgongona kĩa ũtugi. Thengio nĩ wĩhokeku waku we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Thengio nĩ wega waku we ũiyũrĩtwo nĩ wega mũingĩ. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ ona rũgendo rũngĩraiha kana rũritũhe awa mũthingu we ũkoragwo ũrĩ Ngai na ndũgarũrũkaga na ndũcenjagia. Maũndũ mangĩraihĩrĩria mũthamaki wa thamaki nĩ ũmakuhagĩrĩria mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa wamũri waku Ngai ũrĩa wĩamũrĩire ndungata ciaku Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa wamũri waku mũthamaki wa thamaki na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku tũgĩkũgoca na tũgĩgũkumia tũgĩgũtĩĩa tũgĩkwambararia Ngai wa matu-inĩ. Thengio nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega mũthamaki. Ciugo ciothe iria wathaithwo nyũmba-inĩ yaku mũthamaki ũrocigwo cihingie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ ũrĩ ũhoti. Ũtugi ũcio ũrotũtwara nginya tũrĩrĩkĩrĩria Mwathani. Ũtugi ũcio ũrotũikaria mũthamaki wa thamaki mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtugi ũcio ũrotũigana nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Wega ũrĩa watũrokeria kũhĩtũkĩra ndungata ciaku roge hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thamaki hamwe na eroreri aitũ Ngai ona me njĩra-inĩ magĩũka nĩ twĩng'endo nĩ iritũ kĩgongona kĩa matu-inĩ no wewe mũtheru na we mũthingu wewe mũigua-tha na we Ngai wewe mũtugi na we wĩhokeku. Nĩmĩ citũ itirĩ hĩndĩ igatigithĩria kuga ũrĩa wĩ mwega. Nĩmĩ citũ itigatigithĩria kuga ũhoro wa ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩmĩ citũ itigatigithĩria kuga ũhoro wa wega wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩmĩ citũ itigatigithĩria mũthamaki wa thamaki kwambararia rĩĩtwa rĩaku na kũrĩkumia na kũrĩgoca. Twagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya ithe witũ wa matu-inĩ ngoro citũ citũrĩte ciĩrirĩirie nĩ tondũ o mũthenya nĩ ũkoragwo harĩrĩirie Ngai. Wega waku no ũtugi waku ũrĩa ũkũigana andũ aku Mwathani na nĩkĩo tũrakwĩnyĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo tũrakwĩinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũraturia ndu citũ cia mwĩrĩ na cia ngoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũrathamia tũnua twitũ tũgĩkwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũrambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe na maũndũ ma mothe monekete nĩ tondũ wa wendo waku Baba. Thengio nĩ wendo ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki. Gĩthimi kĩa wendo kĩrĩa wĩkĩrĩte o igũrũ rĩa o mũndũ Mwathani
kirogo teithia na gikugoshithia na gitume wambarario muthamaki githimi kia wendo kiria wikirite ithe witu wa matu-ini kuri athuri kuri atumia kuri anake na kuri airetu ona kuri ndungata ciaku Ngai wa matu-ini Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wangari ona kuri atungatiri aria weyamuriire muthamaki ona kuri andu aria weyamuriire na ugaitiriria maguta Mwathani Jehova Ngai wega waku noroguo uratuigana Mwathani kugoca ngatia ritwa riaku muthamaki wa Israeli ni tondu ni kuri hindi Musa guthaithaga muthamaki wa thamaki awa muthingu Jehova Ngai ni tondu ni endaga gukinya bururi wa kiraniro no ithe witu wa matu-ini wamwaririo kimwira wega waku muigane Ngai ni tondu Jehova Ngai riria guthaithaga Mwathani agigukayagira nigetha thione bururi o muthamaki wa thamaki wamuhaicirie kirima iguru no kimwira acothererie muthamaki na akionera na maitho make ma mwiri na ma roho Murungu no wega waku wamwirire muigane kigongona nikio rucini ruru rwa umuthi tutangitigithiria Jehova tondu wega waku ithe witu no utuigaine nginya ihinda riri ria umuthi tutietigithiria gukwambararia tutietigithiria gukugoca tutietigithiria gugukumia tutietigithiria gugutea tutietigithiria gukuinera na tutietigithiria kwanirira ritwa riaku muthamaki wa thamaki ni tondu muriithi mwega Baba ni turona thiini wa maandiko maku matheru ona hindi iria Paulo Jehova Ngai wa matu-ini akuriragira agiguthaithaga muthamaki wa thamaki toria tukuriragira na tugaguthaithaga muthamaki wa thamaki ni utukwiriria rugendo Baba witu tutherie ngendo Jehova wamwirire iganwo ni wega waku kigongona kia matu-ini ni tondu ni muigua wekirire thiini wa nda yake ndakae kwagirira gukira gutugira ni wega waku ni ugutuigana muthamaki ni wega hinya waku ni ugutuigana muthamaki ni wega uteithio waku ni ugutuigana kigongona ni wega roho waku ni ugutuigana muthamaki wa thamaki ni uthaithetwo na ciugo thaka ni uthaithetwo na ciugo nyingi ni uthaithetwo na ciugo cikiugo-ini giaku muthamaki no twambararia ritwa riaku tukiugaga wewe mutheru twambararia ritwa riaku tukiugaga ni uri hinya twambararia ritwa riaku tukiugaga ni uri hoti twambararia ritwa riaku tukiugaga we mwihokeku twambararia ritwa riaku tukiugaga wewe Ngai wa ngai ciothe twambararia ritwa riaku tukimenya gutire Ngai ungi tawe na nikio rucini ruru rwa umuthi awa muthingu turagucokeria ngatho ni gutuiguira tha na ugatukinyia nyumba-ini yaku Baba ti undu wa kawaida muthamaki wa thayo ici nĩ tha cia mũtharaba muthamaki ici nĩ tha cia wĩhokeku waku ici nĩ tha cia hinya waku ici nĩ tha cia ũtorania waku ici nĩ tha cia ũtugi waku ici nĩ tha cia wega waku ici nĩ tha ciumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri ici nĩ tha ciumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ici nĩ tha ciumĩte harĩ we mũthamaki tũtingĩtigithĩria gũkumbũra na kwanĩrĩra tukiugaga we mutheru we mwihokeku tukiugaga ni uri riri na ni uri hotani tukiugaga ni uri hinya na ni uri wihokeku tukiugaga we ni we Ngai na gutire na Ngai ungi tawe tureregerera muthamaki wa thamaki ati ni ugutwathanira toria wathaithwo ati ni ugutwathanira toria wahoywo ati ni ugutwathanira muthamaki wa thamaki naguo thamaki waku ni gukorwo ari muingi gatagata-ini gaitu awa muthingu Jehova roho waku ni gukorwo ari muingi gatagata-ini gaitu uthinjiri waku ni gukorwo ari muingi gatagata-ini gaitu wega waku ni gukorwo ari muingi gatagata-ini gaitu turakwambararia twigucokagiria ngatho ni tondu wa riri waku Jehova Nisi ona riri waku muthenya wa umuthi gutiramakania uria kuri kana uria guikarite gutiramakania ni hana ni nginya ha gutiramakania ni ki kana ni atia tati gutire kindu mundu kana undu ukigiriria ukiwirathimira ndungata ciaku ukigiriria wira waku urutwo muthamaki wa thamaki gutire kindu mundu kana undu ukigiriria wega waku uthie na mbere gutire kindu mundu kana undu ukigiriria riri waku Ngai uhumbe kanitha waku nikio turakorerera rucini nikio turaguthaitha rucini nikio turagutia rucini nikio turakwambararia rucini tondu ni uturonkeirie matu maitu njigua na nigetha tuigue mugambo waku na nigetha tuigue riri waku na nigetha
tũigua ũhotani waku, na nĩgetha tũigua rũĩ wa mbara wa magegania waku, na nĩgetha twĩonere ona twĩhunjĩrie gĩcoro kĩa mũroguo Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩtũĩ twahutia gĩcoro kĩa mũroguo Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩtũĩ nĩtũkona, nĩtũĩ nĩtũkuoherwo mehia, nĩtũĩ nĩtũgũtwarwo ngathĩ wengĩ, nĩtũĩ nĩtũkũnyitana nawe, nĩtũĩ nĩtũkũiguithanio na roho waku, nĩtũĩ nĩtũkũiguithanio na hinya waku, nĩtũĩ nĩtũgwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo twakwĩhokera maũndũ mothe, we Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, twaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku, marĩa ũrĩtio na marĩa ũtorĩtio, aba mũthingu kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ nja-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkĩmenya hinya waku no ũgũtherera, rũĩ rwaku rwa wega no rũgũtherera, rũĩ rwaku rwa thayũ no rũgũtherera, ũtugi waku wa magegania no ũgũtũtuga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twĩtĩkĩtie na tũkerĩgĩrĩra atĩ arĩa matarĩ hinya no mekũgĩa hinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩtĩkĩtie na tũkerĩgĩrĩra atĩ arĩa matarĩ kĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ wĩ Ngai no mekũgĩa kĩrĩgĩrĩro. Twĩtĩkĩtie na tũkerĩgĩrĩra atĩ arĩa matarĩ ahonokie no ũgũtũma mahonokio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũragwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre Baba kũharũrũkia wĩtĩkio ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, naguo wĩtĩkio witũ wambarare, wambatĩre ũke ũcemanie na wĩtĩkio ũrĩa ũkũrekereria, na nĩgetha Ngai ithe witũ kĩrĩa ũkwaria twĩtĩkie na twĩrĩgĩrĩre atĩ kũna nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ. Twakwĩnyiheria Mwathani, nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwĩnyiheria, nĩtwagũthathaiya. Wothe ũrĩrũgama mũthamaki, no tondũ wa ũtugi waku, no tondũ wa ũtungata waku. Aroiguĩrwo tha nĩwe, arorathimwo nĩwe, arokerererio ũtugi wa matu-inĩ, arokerererio wega wa matu-inĩ, irera rĩa matu-inĩ rĩrohuma ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ. Abarocenjia kĩgongona gĩtheru, abarotuga kĩgongona kĩa riri, irera rĩa matu-inĩ rĩrohuma nyũmba yaku mũthĩnjĩri mũnene, nĩgetha arĩa maraingĩra matumanĩirwo nĩ nduma, nduma ya mũtũrĩre, nduma ya thĩna, nduma ya kĩroho, aba maraiguĩrwo tha nĩwe, makora riri waku ũrĩa ũiyũrĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku, aba mũthingu metĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia, twakwĩnyiheria, twagũtĩĩa, twoiga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Tũgĩthiĩ na mbere na nyĩmbo, nĩkĩo twakwambararia ona tũgĩgũcokagĩria ngatho.
You
moto heiga amokera oshito niwikete magegania ingehota gutareria ingehota gutareria ingehota gutareria niwikete magegania ingehota gutareria niwikete magegania ogire miaka ya thina yathira niugaturora mũrori wa Isiraeli ũrĩ waĩtwo nĩ toro tũgũkaĩrio gĩtũigua no gĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ ũigire mĩaka ya thĩna Mwathani ũigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũroga mũrori wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro twagũkaĩrio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania Ngai nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria Jehovah Nisi mutuhataneri baros fenderai sekeiwuri yutuhataneri mwadi achidaro tore ataria kona doshi toikega Shashiagya etwa
Jehova Nisi Moto Hatanelibara Efedera ito igorogai Efedera ikwere igoro When you tohota neire bara Utohata neire bara Na tidero turi atoria Tidero turi atoria Kwana doshi toikege Shoda shishira gere tohuka Shishira yane tohuka Newekete magagania gai, newekete magagania Newekete magagania Ningehota utareria Ningehota utareria Ningehota utareria Newekete magagania Ningehota utareria Newekete magagania mulama Ningehota utareria Ningehota utareria Ningehota utareria Newekete magagania Ningehota utareria Nemeshito itikihota gutareria magegania maria wekete kigokona kiari tutingihota kuga ona migambo itu muthamaki magegania maria wekete we mwene hinya wothe tutietareria na nemeshishito muthamaki wa thamaki magegania maria twekire magotũma tũkorwo njoine ciaku maune magegania makuhota kũracito muthamaki wa thamaki Tondu ithe witũ wothe nĩ watũinĩra mũthamaki watũkĩra mũini wa rwĩmbo ndengo citũ nĩ iragega kuona nĩ twatoria twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthamaki nĩ magegania manene ũrĩkĩtie gwĩka awa tũtiĩhota gũtarĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kuona hĩndĩ ĩrĩa ithe witũ wa matu-inĩ we wambagĩrĩria ũmbi waku kĩgongona kĩa riri nĩ wombire mũndũ mũhanaine nake Jehova Nisi ukimauira mihomo yaku muthamaki wa thamaki na igũrũ rĩa ũguo ũkĩmũtua mũthamaki wa gwathaga indo ciothe magegania marĩa ũtwĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragũtĩĩa na tũgakwambararia tondũ ithe witũ wa kĩrĩkanĩro mĩhomo ĩno ndũmĩtiganĩirie Jehova Nisi wena rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ no watũma ĩkũgocere kĩũngano-inĩ kĩa arĩa atheru no watũma ĩkũgocere kĩgongona-inĩ gĩaku kĩgongona gĩkĩ wamũrĩte mũuro wario na nĩgetha Ngai ũthĩnjagĩrwo kuo na nĩgetha Ngai ũhoyagwo na mana roho na nĩgetha Ngai wainagĩrwo na mana roho na nĩgetha Ngai wambararagio na mana roho na nĩgetha mũthamaki wa thamaki ũtũgĩragĩrwo kĩgongona kĩa riri tũtingĩhota gũtarĩria ũhoro wa magegania maku wewe mũthamaki ũrĩ riri ũtangĩtaũkĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtuĩria kĩgongona kĩa riri we wa magegania we wa mwanya mũthamaki mũhoere ũrĩa ũtũmaga tũkũhoe naguo mũthĩnjĩri mũnene mau nĩ magegania kĩgongona kĩa riri mũgwĩtĩre ũrĩa tũgwĩtaga naguo Jehova mau nĩ magegania twĩkĩire tũtihota gũtarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũtihota gũtarĩria ũrĩa wega waku wĩ mũingĩ tũtihota gũtarĩria ũhoro wa magegania maku wewe wa magegania mũthamaki wa thayũ wewe wa magegania kĩgongona kĩa riri wambararia Ngai nĩ tondũ we ũtũũraga tene na tene werire Musa ndungata yaku atĩ we ũtũire o ta ũrĩa ũtũũraga aba mũthingu Jehova Ngai we
mũthamaki wa Israeli. We waragia rĩu warageria rĩo kwenda mũthamaki. We ũhunjagia rĩo kwenda mũthamaki. We ũtũgĩragia rĩo kwenda mũthamaki. We woigaga andũ aku rĩo kwenda mũthamaki. We wĩamũragĩra ndungata ciaku rĩo kwenda mũthamaki. We woigaga kĩgongona gĩaku rĩo kwenda mũthamaki. We woigaga rĩera rĩo kwenda mũthamaki. We woigaga thĩ rĩo kwenda mũthamaki. We woigaga igũrũ rĩo kwenda mũthamaki. We ũnyitaga mainya na marona mũthamaki. Marĩera-inĩ magĩũka gũthatia maoya ma ndungata ciaku. We wamagegania na tũtiahota gũtarĩria. Tũrakwambararia mũno kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ. Tũrakwambararia mũno kuma maroho-inĩ maitũ. Tũrakwambararia mũno na mĩĩrĩ ĩno itũ mũthamaki, tondũ we wamagegania na tũtingĩhota gũtarĩria ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Mũthamaki wa thamaki, na githĩ twakwenda wendaga, na nĩguo maandĩko thĩinĩ wa Corinthians moigaga atĩ tuonaga maũndũ icunjĩ, atĩ tũiguaga ũhoro tũcunjĩ tũcunjĩ. No githĩ mũthamaki wa thamaki, we ũngĩenda na muoragia rĩandĩko rĩothe, awa mũthingu ũkarekereria kũrĩ wega waku, awa mũthingu ũkarekereria kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩgetha wĩgunĩre arĩa ũrenda kĩgongona, na nĩgetha wĩtugĩre arĩa ũrenda mũthamaki. Twakwambararia mũno, twagũtĩĩa mũno, twagũcokeria ngatho mũno, twakwĩnyihĩria mũno, twagũtĩĩa mũno, twagũthathaiya mũno, twagũtũgeria mũno, twagũtĩĩa mũno, twakwanĩrĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wega ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ rĩera rĩega ta rĩaku, gũtirĩ wĩhokeku mwega ta waku, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega ta waku. Nĩtwakwambararia na nĩtwagũtĩĩa. We mwagĩrĩru mahinda-inĩ mothe, we mũtũgĩru mahinda-inĩ mothe, we mũthingu mahinda-inĩ mothe, we mũtheru mahinda-inĩ mothe, we Ngai kĩriga mĩtũrĩre-inĩ itũ, we Ngai kĩriga mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku, we Ngai kĩriga mĩtũrĩre-inĩ ya thĩ ĩno, we Ngai wa mwanya, we Ngai wa magegania. Nĩkĩo tũtangĩtigithĩria kuuga we mwĩhokeku Mwathani, tũtingĩtigithĩria kuuga we mũthingu, tũtingĩtigithĩria kuuga we mũtheru, tũtingĩtigithĩria kuuga we wa ma, tũtingĩtigithĩria kuuga we mwĩhokeku, tũtingĩtigithĩria. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩtũrakwambararia we kĩhoti mũtheru wa Jakubu, we gũtarĩ ũndũ ũkũremaga mũthĩnjĩri wothe, nĩũmahotaga mũthamaki wa thamaki. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga wambire indo na kiugo gĩaku, waigire kũgĩa na gũkĩgĩa mũthamaki. Ũguo noguo wathanaga kiugo kĩmwe na gũgatuĩka nĩ ũguo mũthamaki. Gĩtwathanĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa kiugo kĩmwe kiume gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩharũrũkia nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri, kĩiyũrĩtwo nĩ ũtonga mũingĩ wa riri waku mũthamaki wa Isiraeli. Twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku tũgĩgweterera, o ũrĩa ũkwenda tũgũtungate noguo tũgũgũtungata, o ũrĩa ũkwenda tũgũthathaiya noguo tũgũgũthathaiya, o ũrĩa ũkwenda tũkũgoca noguo tũgũkũgoca, o ũrĩa ũkwenda tũkwarĩrĩria noguo tũkwarĩrĩria. Mothe tũneanĩte na kũrĩ we, tondũ nĩtũĩ mothe nĩ harĩ we Baba. Manene gwata marĩa manyinyi nĩ we Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota, we nĩwe ũhotaga mothe. Twakĩmaneana na kũrĩ we kwenda-inĩ gwaku mũthamaki wa Isiraeli, tũgĩkũhoya wendo waku wĩkĩke mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya wendo waku ũiguĩke mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya wendo waku woneke mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya riri waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya thayũ waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on, sing hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. Let's sing hallelujah, hallelujah. Let's worship. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. We worship you, hallelujah. Jesus, hallelujah. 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 We worship you, hallelujah. Jesus.
Thaciyũra kĩgongona-inĩ. Andũ anyu nĩ mekũhotanĩrwo. Thaciyũra kĩgongona-inĩ. Bũrũri nĩ ũkũhotanĩrwo. Kaĩra Jesũ akũiguĩre tha. Aiguĩre kĩgongona gĩake tha. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Gĩta Jesũ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Gĩtumumu tũraiguĩre thĩinĩ wa maandĩko. Kĩrandagĩrĩra gĩkiugaga Jesũ mũrũ wa Daudi. Njiguĩra tha. Jesũ mũrũ wa Daudi. Njiguĩra tha. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Gĩta Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Aiguĩre kĩgongona gĩake. Jesũ twĩharĩre rũcinĩ rũrũ. Tha ciaku irotũhumba mũno. Tha ciaku iraiyũra kĩgongona gĩaku. Tha ciaku iraiyũra kona na kona. Tha ciaku iraiyũra tuca tuothe. Tha ciaku iraingĩra ofici na kũndũ guothe. Tha ciaku iraingĩra kĩrĩma na kũndũ guothe. Tha ciaku iraingĩra harĩ kĩrĩra-inĩ rĩothe. Mũthĩnjĩri mũnene thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Iyũrwo nĩ tha. Bũrũri ũhotanĩrwo. Kĩiyũrwo nĩ tha. Kĩgongona kĩiyũrwo nĩ tha. Jesũ ũhoi wa mĩhianano nĩ ũkũrangĩrĩrio nĩ makinya maitũ. Kĩgongona gĩa tha. Tha ciaiyũra kĩgongona-inĩ. Iko cia arũme kwa arũme nĩ igũthatana nĩ igũthaha nĩ ikũrangĩrĩrio nĩ arĩa ũkwĩyamũrĩra rũcinĩ rũrũ. Tha ciaku kĩgongona-inĩ ciroingĩra kona ciothe. Iko cia atumia gwa atumia ithate ihunge ciage kĩene. We wambararĩre we mũthamaki. Tha ciaku mũthĩnjĩri rũcinĩ rũrũ nĩcio tũranĩria twĩ ngwatanĩro na ndungata ciaku. Cianake cia airĩtu cia athuri cia atumia cia ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Wĩtĩkĩre kũharũrũka na ũhoti waku. Ũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa kĩgongona. Iguĩra kĩgongona gĩaku tha mũthĩnjĩri. Kĩgongona kĩahumbĩrwo nĩ tha. Kĩgongona kĩarigicĩrio nĩ tha. Kĩgongona kĩaiyũrwo nĩ tha. Ũkwĩhonokeria arĩa marĩ aku. Ũkũhunja thĩna yothe. Tha ciaku ũracianĩria ta thwariga. Cianĩria ithima cia maĩ mega. Werũ-inĩ tha ciaku Mũrungu mwega cio tũretia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩcio itũũragia athĩnjĩri na nĩcio itũũragia atumia. Tha ciaku nĩcio itũũragia thamaki. Tha ciaku nĩcio itũũragia athuri. Tha ciaku nĩcio itũũragia maũndũ mothe. Twaciĩtia kĩgongona-inĩ. Kĩgongona gĩaku gĩtikananiare tha. Nĩgetha arĩa mateng'erio makaiguĩrwo tha. Arĩa morĩra kuo makaiguĩrwo tha. Arĩa menyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona makaiguĩrwo tha. Makahotanĩrwo. Makahonokio. Mĩoyo yao ĩgatharwo mwaki-inĩ. Mĩoyo yao ĩgatigithũkanio na ũru wothe. Tha kĩgongona-inĩ nĩcio tũrarĩrĩra. Twĩ nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Komoko. Tũgĩgũthaitha tũgĩgũkaĩra nĩ tondũ wa tha. Twĩkire wega watũhingĩria karĩko rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩa warĩkanĩire na ithuĩ atĩ kĩambĩrĩria kĩa Friday ya mbere ya mweri nĩ ũrĩũkaga kũgomana na ithuĩ. Na ithuĩ nĩ tũkire tũgĩtia tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tondũ tha nĩ itoragia cira. Tha nĩ itoragia macira marĩa maritũ. Tha itoragia macira marĩa mahũthũ. Tha itoragia arĩa matuĩrĩirwo gũkua. Tha nyingĩ kĩgongona-inĩ nĩcio tũrarĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Igua
tha muthamaki tuiguire tha twitikereke tha ciaku itoiurĩrĩre wacirekereria muthamaki ndukareke twage gũtaũkĩrwo na kũguũkĩrwo ona gũcimenya na gũciona tuhingũre maitho ma kĩroho nĩ tondũ wa tha tuhingũre matũ ma kĩroho nĩ tondũ wa tha tuhingũre kanua nĩ tondũ wa tha tikarika ngoro citũ na maroho maitũ nĩ tondũ wa tha tũkũmenya tũtaũkĩrwo gacioka mĩrimũ no gũthiĩ ũkahora gacioka ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũkuonekana tha nyingĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthĩnjĩri twagũtĩĩa twakwambararia nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũiguĩrĩire tha tondũ tha nĩcio itũkinyĩtie haha kuma rĩrĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ ona rĩu nĩ tuonete tha ciaku mũthamaki na no tũrabatara ingĩ tũracokia ngatho nĩ icio tũhete ona irio ta tũhete no twetereire na nĩ tũĩ tũtiuma gũkũ tũtaonete na tũtaiguĩte tũtataũkĩirwo nĩ tha ciaku kĩgongona kĩa riri tũmbũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrekereria tha ciake tũmbũra kanua gaku mwĩre nĩ wega wĩte na marĩtwa mothe marĩa mathaka ũcokerie ngatho nĩ kũigua mũkayo na mathaithana ũcokerie ngatho nĩ kũigua kĩrĩro ũcokerie ngatho nĩ kũhingũrĩra tha ũcokerie ngatho nĩ guoko gwa tha haleluya cokeria Ngai ngatho andũ nĩ waiguĩrĩirwo tha ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo cokia ngatho ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo cokia ngatho tondũ gwa guoko gwa tha kwa ũhotani ndagũcokeria ngatho mũthamaki ũteagĩra andũ maothe ona ndũroraga ithithi caga kũrĩa wendaga baba na ũrathimaga kũrĩa ũkwenda thengio Ngai nĩ gwĩtĩkĩra kũigua mathaithana thengio baba nĩ gwĩtĩkĩra kũrekereria tha thengio kĩgongona kĩa riri nĩ kũrĩa tha ciaku tambũra thengio mũnene wa nene nĩ tha ciaku itũũra-inĩ rĩrĩ thengio nĩ tha mĩĩrĩ-inĩ itũ tũĩ nĩ kũrĩ ũndũ weka na nĩ kũrĩ ũndũ weka nĩ weka na nĩ weka na nĩ weka na nĩ weka nĩ tũĩ kũrĩ ũndũ weka nĩ tũĩ kũrĩ ũndũ weka nĩ tũraũigua kũrĩ ũndũ weka nĩ tũraũhutia kũrĩ ũndũ weka nĩ thengio Thank you, nĩ wa guoko gwaga. Thank you, nĩ mũgambo wa tha. Thank you, nĩ meciria ma tha. Thank you, nĩ ũthĩnjĩri wa tha. Thank you. Nĩ ũtungata wa tha rũcinĩ rũrũ. Tũĩ gũtũtwara na tha nginya tũkinyie kũrĩa twĩriragĩria. Nĩ motungata maitũ meriragĩria gũkinya. Nĩ thank you tondũ nĩ watuonia ngari ya kũmakua. Thank you. Ambarara mũno. Tũgĩra mũno. Neneha mũno. Gocwo mũno. We mũtheru wa theru. We mũnene wa nene. Thank you. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Asante Jesus. Thank you tondũ nĩ tũgũthiĩ mbere. Thank you tondũ nĩ twakĩra harĩa tuma. Thank you tondũ watũkua kĩanda. Thank you tondũ nĩ wathika marima. Thank you nĩ waunanga mĩguĩ. Thank you nĩ waondora ũru. Thank you.
Thank you, Thank you, Jesus. thank you, Jesus. Thank you, King of Nĩ the wega, nĩ glory. wega, nĩ wega Ngai. Nĩ wega mũthamaki. Tũtũraga tũkũrĩragĩra Mũrungu. Tũkeriragĩria ũkinyie tha kĩgongona-inĩ kiwango kĩna. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante, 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 asante. Asante, asante, asante. Kĩgongona nĩ gĩgũkua andũ aingĩ. Kĩgongona nĩ gĩgũkua kĩwango kĩnene. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Ngai. Thank you. Thank you. Thank you. Nĩ watũiguĩra tha. Thank you. Thank you. Thank you. Nĩ athuri aitũ. Thank you. Thank you. Nĩ atumia aitũ. Thank you. Thank you. Thank you. Nĩ ciana citũ. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Nĩ makanitha marĩa wahingũra nĩ ũndũ wa tha. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Tirĩ ũũgĩ ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũmenyo ũngĩ ta waku. Gũtirĩ mũroero wa mbara ta waku. Hallelujah. Thank you. Thank you for your Hallelujah. Thank you. presence. Hallelujah. Thank you. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Twagũcokeria ngatho. Twagũtĩa, twagũkumia. Twakwenyiheria, twakwambararia. Tũtiraĩ, nĩ twamenya rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wendo ũrĩa twendete naguo. Tũtiraĩ, nĩ twamenya meciria marĩa twĩciragia nĩ meciria ma thayũ, nĩ meciria ma tha, meciria maiyũrĩtwo nĩ ũtugi, meciria maiyũrĩtwo nĩ ũhonokania. Nĩ thengio Ngai. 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 Nĩ thengio mũthamaki. Nĩ thengio nĩ ũtugi. Thengio nĩ wega. Thengio nĩ tha. Thengio nĩ wĩhokeku. Thengio nĩ ũmenya. Thengio nĩ ũguũrio. Waharũrũkia mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, Jesus. Mũthĩnjĩri wacenjia. Thengio. Ndungata ciaku nĩ wacicenjia. Thengio. Thengio, thengio, thengio nĩ ndungata ciaku. Thengio nĩ Bishop John Gethire. Thengio. Nĩ wamũthambia, nĩ wamwerũhia, nĩ wamwĩka maũndũ ma ũtugi. Asante Yesu. Thengio nĩ Bishop Rachel Wangari. Asante, asante, asante. Nĩ wamũthambia, nĩ wamũtheria, nĩ wamwerũhia. Werũhia ũtungata, nĩ werũhia ũthĩnjĩri. Asante. Gũtirĩ ciragia ũguo nĩguo hana. Asante, asante, asante. Twagũtĩa, twagũcokeria ngatho, twakwenyeria, tũkĩhithaga Thank you, tha ici moko-inĩ maku. Twahitha tha ici ũhoti-inĩ waku. Twahitha tha ici guoko-inĩ gwaku. Twahitha tha ici kũrĩa itangĩrĩka nĩ memenyi. Twahitha tha ici ũhoti-inĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Twahitha tha ici igũrũ rĩa igũrũ. Hau ũikarĩire mũthamaki. Twacihitha, twacihitha. Ti kuonwo nĩ ũrĩa mũũru. Arĩa magendaga nĩgetha moke maiye matikoiya nĩ acerere. Twacihitha harĩwe. Guoko-inĩ gwaku kũu kwĩna hinya ma. Hallelujah, nĩ twagũtĩa na twakwambararia. Hallelujah, nĩ twagũthathaiya. Hallelujah, nĩ twakũnenehia. Hallelujah, nĩ twakwambararia. Hallelujah, nĩ twakũgoca. Hallelujah, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Roshine roro rwa umuthi nituona ugituhotera maundu maria tutangihota nituona ukimamora thingo nituona ugituhumba riri nituona uhotani waku wikihoti muthamaki nituona wega waku wikihoti Murungu nituona wihokeku waku wikihoti Murungu ona riu nitui na nitwirigireire ni ugutwarana hamwe na ithuĩ nginya turirikiria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge Amen, amen, amen. na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Ngai tuhurire Jesu witũ ruhi tugikaribisha Pastor Dan oke atutwarithie na mbere hurirai Jesu witũ ruhi rwega ugeriai Jesu witũ Thank you, Ebenezer. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Hallelujah. Glory be to God. Amen. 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 Thank you, Jesus. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mathani ya rogosho. Mathani ya rogosho. Amen. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngwendaga twambe tuikare o ndagĩka ithatũ ũguo thĩ o hanini for 3 minutes tucoke tucokererie ũguo ndũgathiĩ kũraya for 3 minutes only. Njĩtagwo Pastor Dan, ndĩna thayũ na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na nganenehia Ngai. Twĩ mweri ũrĩkũ? Twĩ mweri ũrĩkũ? Mathani ya rogosho. Turerirwo nĩ mweri wa kĩ nĩ baba witũ. Turerirwo nĩ mweri wa kĩ? Mathani ya rogosho. Guoria na niĩ Johana 1:16. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngatĩĩa Ngai na ngambararia Ngai na nganenehia Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Number 5 tũrerirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire grace. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa John chapter number 1 and verse number 16. John 1 and verse number 16. Na ndũkariganĩrwo tũrĩ o mahoya-inĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ macio mothe. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ Johana 1:16. Kũthoma na Biblia ndĩnayo haha no ngũgĩcoka ngĩarie makĩria ona Gĩkũyũ. 16 ĩranjĩra atĩrĩrĩ
we have all benefited from the rich blessings he brought to us, one gracious blessing after another. Letwaraga vitorogosho rora mundu ucio muriganitie mwire you are a beneficial of these blessings. Mwire we uri umwe wa kwigwatira irathimo ici. John 1:16. Mwire we uri umwe wa kwigwatira irathimo ici. Hena muini umwe areboinaga akauga ati na mari rugendo-ini matiamumenyaga Paulo, no maria mugate magika atia makimumenya. Mwathani arogocwo. Nie ihoya riakwa we ukire uiguite tokinyite mwisho ni ukiuma giikaro-ini giki ukorerite urite mugate uri utumaga mundu ahinguke maitho. Ukorwo wamukirite kumurira twambiriirie thinashara, ukorwo wamukirite kiria kiamukagirwo ni mundu uturo wake ugacenjia. Ritwa Ngai witu rogocwo. Kiu kia Ngai giatwira ati na kuma wiyoro-ini wa utugi wake ri, kuma wiyoro-ini wa utugi wa ithe witu ri, ithuothe ni twamukirite irathimo nyingi muno kuma wiyoro-ini wake. Na njira ingi turerwo atiriri, handu hena wiyoro ri ni handu hena wingi wa kindu. Mwathani arogocwo. Umuthi haria nja twina itangi, ona haha ugu ikuruka haha ugu hena itangi ri hau uguo, na ni ri ihuru. Ithuothe na tungithio mundu na ndoo yake tutikuma mundu atatahite kindu. Hau uguo niguo turerwo kuma wiyoro-ini wake. Uguo hariwe hena wiyoro wa mawega, hariwe hena wiyoro wa utugi. Nie ndiui umuthi ri mweri 3 kana ni ukuinuka uguo, no ndiretikia gutiri ukuinuka uguo. Ati ni ahete mugate Ngai nguka maitho toria eire arutwo makinya Emau mari rugendo. No thikiririe muno hau. Ni no maria mugate acokera ringi ni ahete mugate Ngai nguka maitho ni toria eire arutwo tabokinyie hau toria heire arutwo makinya ku umuthi ni ho turi. Let it be your desire. Rikiri korwo ni ihoya riaku, rikiri korwo ni mushayo waku, rikiri korwo ri ririria riaku ati Mwathani ndukae gwitikira hunduke oro uguo. Turorete gatagati ka mwaka. Mwathani arogocwo. Ndukorwo tukira Mwathani riririria riakwa kirio heaga andu magacenjia he umuthi. Mwathani arogocwo. Jikarite haria mahinda maria Pastor Lucy guthia na mbere na mahoya, hari kindu giukire thiini wakwa na ndaigua tuongeririkanio o undu rwa rugano rwa mutumia tuthomaga na tugathikiriria rugano rwake. No ndiri rugano-ini ruu runene turui. Kiria nguigua thiini wakwa gikiaria no giki ati Jesu Kristo mahinda maria acerangaga uguo agithii utungatari agicemania na mutumia wari na a issue of ari na gathina gake ga thakame. Mwathani arogocwo. Aturaga uraga tigana na kou kungi. That ka issue niko nguigua ngiorio thiini wa ngoro yakwa, weri wina ka issue ka muthemba uriku. Ndureke Ngai witu aka solve muthenya wa umuthi. Ndureke ithe witu agatangikire that ka issue ga gutura na maithori, that ka issue ga gutura ugumeirwo ni maundu urituhiirwo ni rugendo, that ka issue ga gutura uragia ni nginari gutura ruo-ini ruru, ni nginari gutura ndiraga,
nĩ nginya rĩ gũtũra njayaga, nĩ nginya rĩ gũtũra kĩeha-inĩ, nĩ nginya rĩ gũtũra. Mwathani arogocwo. Ta wĩũrie thĩinĩ wa ngoro yaku, niĩ nĩ kaicu karĩkũ ndĩnako gatũraga kandĩragia. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩra mũtumia ũyũ ahũthĩrĩte indo ciake ciothe. Mwathani arogocwo. Akauma kwĩ ndagĩtarĩ agathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ, agacemania na ũngĩ harĩa akamwĩrĩra ũngĩ, agacemania na ũcio ũngĩ akamwĩrĩra ũngĩ, agacemania na ũngĩ akamũtũma kwago na aragũri. Mwathani arogocwo. But at the end of the day ndamũkĩrire ũteithio ũrĩa wĩtanĩtio nake. Thĩna wake wathirio na mbere na gũkorwo na gwĩtwo thĩna. Mwathani arogocwo. But I believe today the issues iria twĩnacio, reke Ngai witũ tondũ atwĩra kuma wĩiyũro-inĩ wake, kuma wĩiyũro-inĩ wake, kuma wĩiyũro-inĩ wake rĩ, ithuothe ti Karanja, ti Wambui wiki, ti Paulo wiki, even you are a candidate ya kwamũkĩra mawega marĩa marĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wĩna wĩigĩrĩrĩki ũcio wa kwamũkĩra ũtugi ũcio, wĩna rũtha rwa kwamũkĩra, ũguo hoya wĩna ũcamba ũkiuga Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, ũiĩ kũrĩa kwaraganu akinya irĩma-inĩ nyambatanie na. Ũkaina ũmanĩcĩte atĩ Ngai wa kũrĩa irĩma-inĩ nowe wa kũndũ kũrĩkũ? Ngai ũcio ũririkanĩte acio ũrona me igũrũ, nowe wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ akũririkane o nawe. Ngai ũrĩa ũgiragia andũ maithori, nowe arakwĩra kuma wĩiyũro-inĩ wake onawe wĩ beneficiary ya kũinũka na kĩndũ. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa ũririkanaga na agacenjia marĩtwa ma andũ, nĩwe ũrakwĩra na mũthenya wa ũmũthĩ you are a beneficiary onawe ya gũcenjerio rĩtwa. You are a candidate ya kũninĩrwo ruo. Ndumwĩre mweri-inĩ wa gatano, grace ĩrĩa ũrekagĩrĩria andũ aku makahota gũtoria, grace ĩrĩa ũrekagĩrĩria andũ aku ũkagarũra rwĩmbo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro ciao, grace ĩyo nĩyo ndahoya, wĩga ũcio nĩguo ndahoya, ũtugu ũcio nĩguo ndahoya, tha icio nĩcio ndahoya. Ndungata cia Ngai ikĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrũtuĩkĩra Mwathani, this is my desire, this is my prayer. Ndukae gwĩtĩkĩra hũndũke na issue ĩrĩa njũkire nayo. Nĩ ndirĩte kwa ihinda, nĩ njaĩte kwa ihinda. Mwathani arogocwo. Nĩ ngereire ruo kwa ihinda, nĩ ngereire maithori kwa ihinda, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahoya Mwathani o ũrĩa ũratũnganire na mũtumia ũyũ na aroka gwĩtĩkĩtie na ruo rwake rũrakinya mũthia, reke ruo rwakwa rũkinye mũthia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kanitha wa Ngai, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai mũtugani, nĩ Ngai wĩiguagĩra andũ ake tha, nĩ Ngai ũririkanaga andũ ake, nĩ Ngai arĩ na ũhoti wa gũcenjia rũgano rwa mũndũ o wothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ra mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre you are a candidate. Mwĩre rĩngĩ no camba, you are a candidate. Mwĩre rĩngĩ wĩ no camba, you are a candidate. Mwathani arogocwo. Mwĩre o nawe wĩna kanya ga kũrathimwo. Mwĩre Ngai ũcio wĩiguaga aragia onawe nĩ egũkwarĩria. Kiugo kĩa Ngai kĩngenagia gĩkanja atĩ Thamweli mahinda mamwe agĩkorwo ndoĩ ũrĩa Ngai ekaga atĩa, aragia, no kwaga kũrigwo gwake gũtiagiririe ithe witũ amwarĩrie. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Onawe orona niĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo, no kũigua tũigua ũrĩa ninagĩra andũ mathĩna, no ndiretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ kũrigwo kũu gwitũ gũtikũgirĩrĩria twarĩrie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Gũcaya gwitũ gũtikũgirĩrĩria
Ngai witũ aranĩrie na ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ arĩirie njamba ĩno ĩretwo Samueli, ona etoĩ ũrĩa Ngai aragia, no amumĩrĩire, no amwarĩirie. Ndũreke Ngai witũ, ndũreke ithe witũ aranĩrie na ngoro yaku. Kĩrĩa heaga andũ ake makamũririkana, kĩrĩa heaga andũ ake magacenjerio mĩtũrĩre, kĩrĩa heaga andũ ake rũgano rwao rũgacenjio. Ndũreke akwĩgaithĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, ndũreke akũnengererie mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa Ngai witũ, na no kĩranyitana na mweri wa gatano, nĩ favor ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ngũmĩta atĩa na Gĩkũyũ favor? Thank you. Ngai witũ wetĩkĩrĩka mbere yake, gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra, gũtirĩ ũndũ atangĩkũhingĩria. Ũguo kĩrĩa tũrabatarania kũmwĩra Mwathani, ndahoya tuo gwĩtĩkĩrĩka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tondũ arĩa metĩkĩrĩkaga harĩ we, ona mena mawonje, ona matari atĩa, ona mahana atĩa, ona mena mawathe matari atĩa, ithe witũ no amaririkanaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo rĩ, ndũreke tũhoe gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ make. Na tũririkane mweri wa gatano nĩ mweri wa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ mao ma Ngai witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na mahinda marĩa mũndũ etĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai witũ, nĩ kũrĩ mawega, nĩ kũrĩ maũtugi mũndũ ũcio acemanagia namo, tondũ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Ndigũkĩte kũhunjia tondũ no twĩhunjĩrio, no ngwendaga tũingĩre o mahoya-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Ũguo tũkiuga Ngai ũrĩa wa kũrĩa irĩma-inĩ, nowe wa kũrĩa kĩanda-inĩ, ndĩrenda wĩine wĩna ũcamba, ũmenyete na ũgataũkwo. Ngai ũrĩa ndĩrathaitha, Ngai ũrĩa ndĩrahoya, Ngai ũrĩa ndĩrambararia, Ngai ũrĩa ndĩratungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake, nĩ Ngai ũririkanaga andũ ake. Ũguo tũkĩingĩra mahoya-inĩ na kiugo gĩkĩ kĩa John 1:16, wĩre Mwathani, we have all the benefited from the rich blessings he brought to us, one gracious blessing after another. Kĩrathimo thutha wa kĩrĩa kĩngĩ, wĩiyũro wa irathimo thutha wa kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ gũtahia tũratahia, tahia wĩihũrĩtwo nĩ ũcamba. Reke twarahũke tũthaithe Ngai witũ tũkĩmwĩra, Ngai ũrĩa wa kũrĩa iwa irĩma-inĩ na wa kũndũ na wĩine wĩna ũcamba mũndũ wa Ngai. Tuine twĩna ũcamba tukimaanisha hayo maneno, kimenya ti acio ndĩrainĩra, ti Ngai wa ng'ania, nĩ Ngai wakwa, because ona niĩ ndĩ ũmwe wa kĩrathimo kĩrĩkũ, wa kĩrathimo kĩu. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega. Thank you. Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, akinya irĩma-inĩ tambatania nawe. Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, nginya irĩma-inĩ tambatania nawe. Onawe ugaga ngoro nĩyagũkire enda wĩine wĩna ũcamba, ũgaragare ũgĩtiga kũmaka na mũkĩrĩra gĩaku nĩgĩkinyu mũno, na marĩka waku ũkamũkinyĩra. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkire ũgaragare wĩtige kũmaka
kinyigoro kumareka waku ukamukinyira onawe oturaga aukariaini okiujuge mae ikeria uiwe uge wa Jehova uge wa kifare yakunawe tware onawe ugaga iguru nĩrĩagũkire Jehova igare gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro yaku nĩnginyu igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra nĩtiona minyororo ya thina wanga yaroiga nĩkũmĩtuanga yagũkiruiho nĩgũkuo ngemi taũrĩa uge wa Jehova onawe igũrũ nĩagũkire Jehova areu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro yaku nĩnginyu igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra onĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ kũrĩ nondũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhethũku onawe igũrũ nĩrĩagũkinyĩire Jehova rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro yaku nĩnginyu igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra igũrũ nĩrĩagũkinyĩire Jehova rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro yaku nĩnginyu igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkinyĩire Jehova rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro yaku nĩnginyu igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra ayũrĩa wakũrĩa kwaraganu nowe ũcio nĩwe tũrenda iwa-inĩ maitĩ na kũndũ guothe ngũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu nakinya irĩma-inĩ ambatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkire Jehova rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro yaku nĩnginyu igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkire Jehova rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro yaku
igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra hau karia-inĩ wetereire mũraika akĩnjuga maria ũigue uge wa Jehova ngona kĩbarĩ gĩaku nawe twarana onawe tũraga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova igarĩ gĩtige kũmaka njĩra yaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova igarĩ gĩtige kũmaka njĩra yaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova igarĩ gĩtige kũmaka njĩra yaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova igarĩ gĩtige kũmaka njĩra yaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra nĩtiona mĩhindo ya thĩna ohanga yaro gane kometuanga ũrĩa gũkiruiho nĩgũkuogemi Jehova igarĩ gĩtige kũmaka njĩra yaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova igarĩ gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩra yaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire ubara igarĩ gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ gĩkinyĩte igũrũ ũkamũkinyĩra my Father Ramashakara Baganda igũrũ rĩrĩa Taramamasa erutaga wĩira wa gũkirĩrwo nĩ igũrũ Jehova araiga tiga kũmaka erutaga wĩira wa gũkirĩrwo nĩ igũrũ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova araiga tiga kũmaka araiga ũtige kũmaka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ amũkũnyamarĩka gwaku nĩ kũmũkinyĩrĩire ora kamagana rabozaya rima shakara magana weotoire karia-inĩ wetereire mũraika ũkĩunjuge maĩ
Ora mashianda baba. Rikia tsiria baba. Rimashindiri yara kantara babazaya. Boza karamagana ramazia. Rimashinda ramazika rabagana. My God and my Father. Newagereira. Wewe Ngai kĩhoti mũthamaki. Wewe Ngai wĩna hinya. Wewe Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ciĩranĩro ciaku nĩ na amina. Oi nĩwagereira. Nĩwagereira. Nĩ thengio Mwathani. Igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩigananio nawe. Rabashanda rababazaya. Harũrũkĩra ngoro ici Mwathani. Harũrũkĩra ngoro citũ Mwathani. Harũrũkĩra ngoro citũ Mwathani. Ngoro yũrĩtwo nĩ mwĩhoka. Mĩhe mwĩhoko mwerũ Mwathani. Ngoro yũrĩtwo nĩ hinya. Amĩtĩria hinya mwerũ. Ngoro ĩkinyĩte mũthia. Amĩhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Tondũ nĩ ũheanaga Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩndagũthathaiya kĩhoti wa moti. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rabashanda rababaza. Rikamagana rababazia. Rimayata rababazia ribagana. Oh my God. Yes, Lord. Yes, Lord. Rakamagana. You are faithful, God. We are going to get over. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. We are going to get over. We are going to get over. We are going to get over. Nĩthengio nĩ gũtũhe mwĩhoko. Watwĩra wĩiyũro-inĩ wa maũndũ mega. Oi Ngai, we nĩ ũratwĩgaithĩria marĩa mega na mathaka. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Rikamaganda rababazaya. Rimashanda rababazia. Rikamaganda rababazaya. Rimoshanda rababazia. Rikamaganda rababazika rabaganda. My Father, my God. My Father, my God. Oh, Shanda rababazaya. Oh, Rakamaganda. My God, my God. My God, my God. Haria na ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Haleluya, ngoro citũ Mwathani. Ngoro ĩno ĩkinyĩte mũthia. Ngoro ĩno ĩtarĩ na mwĩhoko. Ngoro ĩno araigua tetegũtoria. Ngoro ĩno araigua yũrĩtwo nĩ hinya. Iwe mũtirĩrĩri. Tirĩrĩra ngoro citũ. Wĩhotanagĩra andũ aku. Hotanĩra ngoro citũ Mũthamaki. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Just surrender to Him. Just surrender to Him. Just surrender before Him. Jiachilie tu mbele za Mungu wetu. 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 That issue that you have, see you just surrender before Him. See you just surrender before Him. See you just surrender before Him. Ramashakara Magana, my God, my God, my God, my God. Watwĩrĩra ithuothe ũrĩa wothe ũgũkwĩhoka, ũrĩa wothe ũgũgũcũthĩrĩria, ũrĩa wothe ũrĩgũkaĩra, we nĩ ũranina thĩna wake. Ndũkaĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ndũrĩrĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, wĩra ndũkae gwĩtĩkĩra
nyinũke na ruo rwakwa mwĩre ndũkae gwĩtĩkĩra ũndũke na ruo rwakwa amashakara maganda rika maganda ramasaya ramayata ramasaya ngũmwĩre nyota yaku ngũmwĩre nyota yaku ũrĩa ĩtariĩ ngũmwĩre nyota yaku ũrĩa ĩhana amashanda rababazaya rika maganda rabamasia. My God, my God, my God, my God. Wewe modharu mwathani, wewe modharu Jehova, wewe modharu motuge, wewe Ngai kĩhoti, wewe Ngai wĩkaga, wewe Ngai ũcenjagia. Oi kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ niwe tũrakaĩra, niwe tũrakaĩra, niwe tũrakaĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe tiwe watwĩrĩra nĩ ũhotanagĩra andũ arĩa metanĩtio nawe, nĩ ũririkanaga arĩa metanĩtio nawe. Harũrũka mũthenya wa ũmũthĩ getha wĩke ngoro citũ wega. Harũrũka mũthenya wa ũmũthĩ getha ũhotanĩre ngoro citũ. Ngũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũraka magana rabosaya atĩ we nĩwe ũheaga hinya andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya, nĩ amongagĩrĩra hinya andũ arĩa ahũthũ, nĩ amongagĩrĩra hinya. Ngũmwĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ, this is my prayer Jehovah. O ta ũrĩa ũratwĩrire thĩinĩ wa Isaia 40 verse number 29 atĩ we mũtũũra muoyo, you give strength to the weary and increase the power of the weak. Jehovah God, arĩa hinyaru nĩ maheaga hinya, na arĩa morĩ maraigua ta matangĩtoria nĩ ũtũmaga mambatĩra to another level. You just tell him this morning, mũtũũra muoyo, I declare mũthĩnjĩri ũrĩ hinya, I shall finish strong. Nĩngũrĩkĩrĩria na hinya, nĩngũrĩkĩrĩria na hinya. Mwaka ũyũ nĩndĩrarĩkia na hinya, nĩndĩrarĩkia ndĩ muoyo, bamĩrĩ yakwa nĩrarĩkia ndĩ muoyo. Siutabirie familia yako mchana wa leo, tabiria familia yako. Wĩra gũtirio nombwa ũgũthira na mũiyũro wa rũĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, gũtirio nombwa ũrĩkuo nĩ kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩothe kĩrĩa arahũka. Oh my God, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra thĩinĩ wa thaburi, ona tũngĩkinyanĩra nĩtũrĩtuĩkanĩria. Oh mũkuru wendumane nĩ ta ya gĩkuũ, oh ndirĩ ũgwati ingĩona, ndirĩ ũgwati ingĩona. Ngũmwĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ, oh kĩgongona kĩa matu-inĩ, ciana citũ ikiumagara Yesu Kristo. Nĩtondũ wĩ Ngai mũthemba mwega, nĩndagũtĩĩa, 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 nĩndagũtĩĩa. Ndaiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, ndaiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, ndaiga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Namashakara magana rika magana rabasaya. Ngai ũheaga andũ aku hinya, harũrũka ũtũhe hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wewe Ngai mũnene Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene
Ngai ũngĩ tawe. Yes, Lord. Wewe Ngai, ũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai, ũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai, yes Lord, ũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tumwĩre nĩ Ngai, Ngai mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai ũtacenjagia, mũnene wanene, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai ũrĩa kĩhoti, Ngai mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai ũrĩa mũigua-tha, Ngai ũhonanagia, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wendwo mbirwo, we warĩ kuo, riri waku ndũgayanagio. Njĩra ciaku ciĩ hitho-inĩ, ũgũragĩria arĩa wendete. Tondũ wĩ Ngai, mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũmwambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũmwĩre wewe Ngai, wewe Ngai mũnene ma, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai, Ngai mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai ũtacenjagia, mũnene wanene, mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tiga tiga uga ũrĩ mwega, tiga tiga kugori Ngai
Tigatiga Ngai wako aria mothe uchekeire Baba Amashaka magariganirwo Tigatiga kuga wewe Ngai Tigatiga kuga ore Masaya Rikabagana Tigatiga kuga ore Tigatiga aria mothe uchekeire Chekeire Fafa Gariganirwo nare Oh my God Ndigugana mawikoma Were ogwo kuma ngoro-inĩ yaku Nyanĩrĩre ciuge rĩmwe nĩguo Mwathani Gũtirĩ Ngai ũngĩ ta gũtarwo maimwo kumagio igũrũ na thĩ ewe igũrũ na thĩ Wendo waku nĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro Gegia ngoro yakwa Ũkĩoni ngũkũ Oh my Gũtiga Father gũkwĩra wĩ Ngai Tiga Tiga gũkwĩra Tiga My God and my Father Tiga Oh my God. Igatiga Mwathani igatiga kora wega wako aria mothe ũnjekeire Baba tikariganĩrwo Oh my God Kamagandara babazia Rimashanda babazaya Kamagandara babazia My God Igatiga kora wega wako Igatiga kora hotumi wako Igatiga kora wagĩrĩru wako Oh Kamagandara babazaya Kamagandara babazia Rimaganda My God Kamagandara babazia Oh Kamagandara babazia My God Were ogwo tu aria mothe wananjĩkĩra nĩguo Mwathani tikariganĩrwo narĩ nĩguo Baba igatiga kuga wĩ mwega igatiga kuga wĩ Ngai igatiga kuga wĩ Ngai ruo rũtigũtũma ndige kuga ũguo bara nyingĩ tũhotanĩire Ngai nĩguo Mwathani ruo rũtigatũme ũtithie kwaria wa Ngai maithori matigatithia Kamagandara bosaya Rimashanda babazaya Kamagandara babazia My God My God Oh Kamagandara babazia igatiga kuga wewe igatiga kuga wewe Ngai igatiga kuga wewe Ngai Oh
Rakamagana igatiga kuga wewe Ngai ruo rutiga gukiria moro na moro wa ithe witũ kĩeha gĩtigagukiria maithori matigagukiria kuga atĩ we nĩwe Ngai thiĩ na mbere na kũmwĩra wewe Ngai igũrũ rĩa mothe wewe Ngai igũrũ rĩa mothe wewe Ngai Rakamagana wewe Ngai wewe Ngai wewe Ngai wewe Ngai oh Shamagana Kamagana Rababasia oh my Father wewe Ngai wewe Ngai digatiga kuga ruo rũtikogiria oh Shamagana maithori matikogiria njuge wewe Ngai kĩeha gĩtikogiria kumbũra wewe Ngai oh my God wewe Ngai wewe Ngai wewe Ngai wewe Ngai ngoro-inĩ yakwa ndaiga wewe Ngai oh my God oh my God igatiga kuga wewe Ngai moro mare wa ithe witũ ruo rũtikagiria kĩeha gĩtikagiria mwĩre we nĩwe Ngai kĩhoti wa mothe mwĩre wewe Ngai wewe Ngai wewe Ngai ndũcenjagia warũrũkaga oh my God oh my God my God oh my God oh my God igatiga kuga wewe Ngai igatiga kuga wewe Ngai igatiga kuga wewe Ngai igatiga kuga wewe Ngai oh Jesus awe mutheru awe mutugi awe muiguana awe Ngai wa mwanya nĩndagũthathaiya oi oi Ngai we kĩhoti Mwathani oi Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga oi Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga oi mũthĩnjĩri ũrĩ hinya ithe wetwo ndwĩtĩkaga ithe wakaĩrwo ndwĩtĩkaga arĩa marĩ akũ arũrũka mũthũra muoyo arũrũka mwene hinya wothe
nĩahotaga My God. Rwĩmbo ruoro-inĩ kuma ngoro-inĩ yaku. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga Mwathani. maremaga mũndũ My God. we nĩahotaga Ngai. we nĩahotaga Wĩre ũguo kuma ngoro-inĩ. we nĩahotaga Wĩimbo ũtokenania moyo. arĩa maremaga mũndũ we nĩahotaga kuhonia mĩrimũ yothe kunanga icoki ciothe acio maremete mũndũ wa thĩ acio nĩmo Ngai ahotaga ona kwambararia nĩambaragia tondũ nĩahotaga we ũraigua wĩthĩ Ngai nĩũĩ kwambararia acio maremete andũ anyu othe acio maremete bũrũri ũyũ witũ gũcokia muoyo nĩahotaga Jesu nĩahotaga ena hinya wa maũndũ mothe acio maremaga mũndũ wa thĩ nĩahotaga Jesu nĩahotaga arĩa maremaga mũnengere mothe tumwambararie moko maitũ na igũrũ tumwĩre nĩũhotaga Ngai nĩũhotaga Ngai
kiugo kia Ngai kiratwira atiriri Able to do ni Mũrungu exceedingly above all. ũhotoraga hinya na ũhoti, agatũma njĩra yakwa ĩtuĩke ya gũkinyanĩra. It is God who arms me with strength and keeps my way secure. Mwĩre tu mũthenya wa ũmũthĩ we ũhotoraga hinya waku na ũhoti na ũgatũma njĩra yaku ĩkinyanĩre. Ndahoya kũhotorwo nĩwe Mwathani. We ũnjohaga na hinya waku, we ũhandaga na ũhoti wa mwanya, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ. Mwĩre tu mũthenya wa ũmũthĩ wa mashakara maganda kare tu ũhingĩte maitho maku wĩnyitithanĩtie na mũciĩ wa matu-inĩ. Reke Ngai ũrĩa arenda gwĩka nawe eke mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tu Ngai eke nawe ũrĩa arenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Mwachie tu afanye kile anatamani kufanya na wewe. Mwachie tu afanye kile anatamani kufanya na wewe. Niwe ũhotoraga tondũ we nĩ Mũrungu, akahotora andũ ake na hinya na ũhoti, na njĩra ĩngĩ amaheaga that strength nĩgetha matuĩke a gũtoria. Ngai atangĩrĩho tũtingĩtoria, Ngai atetũrora na ithuĩ kanitha tũtingĩtoria. Reke atwĩhotore na hinya wake. Just let him arms you with his strength. Reke akũnengererie hinya wake. Reke ahande mbegũ njerũ ĩrĩa arenda kũhanda thĩinĩ waku. You just surrender before him. You just surrender your life before him. Wachie tu afanye kile anataka. Kuna wale ambao wanashukia kwa nguvu mpya. Kuna wale ambao wanashukia kwa nguvu mpya. Ujiachilie tu mbele za Mungu wetu. Rekerarie mbele yake mũthenya wa ũmũthĩ. Ramashakara maganda. Kwĩna arĩa araharũrũkĩra na hinya mwerũ. Kwĩna arĩa araharũrũkĩra na hinya mwerũ. Kwĩna arĩa araharũrũkĩra na hinya mwerũ. Ramashakara maganda. Rimayantara babozi karama. Rikimiantiri baba. Ramashanda babazia. Kwĩna arĩa arahũndũrĩra hinya wao. Kwĩna arĩa arahũndũrĩra hinya wa kĩambĩrĩria. Oh, my God. Ramashindara baba. Nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ, marĩa matoragia mũndũ, we nĩ ũhotaga. Marĩa maremagĩrĩra mũndũ, Ngai wakwa nĩ ũhotaga. Oi, oi, Ngai Mwana hinya, watwĩrĩra we nĩwe Mũrungu, we nĩwe Ithe wa mothe Mwathani, we nĩwe hinya wa mothe Mwathani, we nĩwe wĩkaga maũndũ manene. Oi, oi, Ngai, arorokera ngoro citũ, twĩihũrĩrĩrie na hinya waku, tweherie wĩini-inĩ wa ũkawaida, tweherie ihoya-inĩ rĩa ũkawaida. Garũra ũtungata witũ Mwathani, garũra ũtungata witũ Mwathani, garũrĩra ũtungata witũ Mwathani, garũrĩra ũtungata witũ Mwathani, garũrĩra ũtungata witũ Mwathani. Oh my God, oh my God, oh my
tuotungata. This place with your sweet Oh my God. breath. Wachie tu afanye kile nataka kufanya na wewe. Transform Just surrender your life before him. more, Nieruhagia hinya. renew Nieruhagia ciĩranĩro. Nieruhagia rikamaganda rababasia. to love. Niwe wĩihũragĩrĩria andũ ake na hinya. Kiugo gĩa Ngai gĩatwĩra Sweet Spirit of God, agatũma njĩra ya mũndũ ũcio ĩkinyanĩre. fill us afresh. Mwĩre tu akũihũrĩrĩrie rũcinĩ rwa Fill us, ũmũthĩ. Holy Spirit. Mwĩre tu akũihũrĩrĩrie na hinya Make wake. your way in this presence. Oh my God. Oh my Take God. prestige, Lord, Oh my God. and have your way. Ashandara babasia. We are just Rikamagandara vessels. babasaya. Rimashandara nothing more babasia before you, God. ribaganda. My Come God, and take my your God. Ndaguthaya, Come and be glorified, ndaguthaya. Tũihũrĩrĩrie na hinya waku Mwathani. Mwĩre tu akũhutie hĩndĩ ĩngĩ. Oh, rakamaganda. Yes, Holy Spirit. Rimashandara mamasaya. Yes, Holy Spirit. Rikamaganda mamasaya. Oh, yes, Imaka. Ndaraga gũikara na ũkawaida. Ndaraga gũikara na ũkawaida thĩinĩ wakwa. Oh, Ramakandara mamasaya. Rimashandara mamasia. My God. Mighty man of war, the Lion of Judah. Oh, Rikamagandara mamasia. Come and do what only you can do. Mighty man of war, the Lion of Judah. We bow down before you. Oh my God, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, My God, Yahweh, oh my God. come and do what only you can do. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah. We bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. You are the God that killeth and also make alive. You are the Lion, and yet you are the Lamb of God. My God. Yahweh, Oh yes. Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, mighty man of war,
washinile igongona rĩa icha na mwaki mũnene anabii othe a Bario kĩmatinia mĩtwe nĩmĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio gũtirĩ Let's declare. Gayoyo totungataga ningai otanaga ohati wake ne munene muno ningai unangaga daimono na inyamune gaisha dagonisha unikaga Emeyanano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe hinya waku Aisha dagoni senekaga Emeyanano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe
hinya waku Ngai cia ndagoni ciainĩkaga nĩmĩhiana ndũrĩkwe ngĩigana nĩonawe gũtirĩ ngĩigana nĩonawe tiga hinya waku Ngai cia ndagoni ciainĩkaga twagũtĩa tondũ wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ no tũthererie nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku twehererie ũru na nduma ya ndamathia ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio moko-inĩ ma andũ aku ithuĩ twahoya tũtherie no twamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twahoya tũiguĩrĩre tha mũrutĩre-inĩ witũ wa wĩra twahoya tũiguĩrĩre tha mũgocere-inĩ witũ ona ũrĩa tũgũkwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha mũrutanĩre-inĩ witũ nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre andũ aku twaiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthereria kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana mũrĩithi mwega twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana mwene ũhoti no nĩ tũkũhoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ nĩwe twĩigĩrĩria maroho marĩa mothe mangĩkorwo kuo marĩ ma ndamathia mahinya na maroho ma Saitani marĩa moimaga kusimu ũthamaki ũrĩa ũthamakaga wĩhithĩte na ũrĩa ũthamakaga ũkĩonekaga wothe nĩ twaũkararia kĩgongona-inĩ gĩkĩ araika ndamathia arĩa matũmagwo kuma kusimu ohia maũndũ arĩa mohaga na arĩa morotaga twĩtigithũkanĩtie na inyuĩ nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana mũrĩithi ũrĩ tha ĩtĩkĩria igũrũ rĩrĩ rĩtũigue na rĩtũthikĩrĩrie nĩ tondũ ũrĩa tũgũkũhoya nĩguo gũtũhe ũrĩa tũgũkwĩra nĩguo gũtũthikĩrĩria ũrĩa tũgũkwarĩria nĩ tũkwaranĩria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũthererie kĩgongona gĩkĩ mwathani twambararia moko maitũ na igũrũ twagĩtheria na thakame theru ya gatũrũme twarutũrũra roho wothe wa nduma twarutũrũra roho wothe wa ũhinga roho wothe wa mwĩtĩo nĩ twaũrutũrũra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai wĩhokeke wĩra-inĩ ũyũ tondũ nĩwe twĩhokeire ithuĩ nĩ gũtwĩhokera twĩhokeire na niĩ nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai ndingĩtoria na ndingĩhota ũtarĩ hamwe naniĩ ndingĩhota Ngai na ndingĩmenya ũtandaũrĩire ndingĩhota gũthiĩ tũtwaranĩte hamwe naniĩ ndingĩhota kũigua ũtahehereire na ũtangũthũkĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa timu itũ ĩrĩa ĩrokire tene nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ngamahitha na ngamaneana moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha Jehova na ngamambararia na kũrĩ we nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra aruti wĩra ithuĩ twanathura na tũkorota no manakorwo tio we nĩwe wĩthuragĩra aruti wĩra we nĩwe wĩthuragĩra aruti wĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ tondũ wayo thurĩte na ũkamũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩgocithie nao ndahingũrithia njĩra ciao ciothe mũrĩithi ũrĩ tha mĩkĩre na mĩonere yao ya maũndũ ĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai kĩgongona kĩama rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru twambararia moko maitũ na igũrũ tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ twagũthaitha tũthambie no tũtherie tũthambie no tũtherie mũrĩithi ũrĩ tha tũthambie no tũtherie mwene ũhoti tũthambie no tũtherie mwene hinya tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ
Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũtũthuraga nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩ athingu, ndũtũthuraga nĩ tondũ wa ũrĩa tũkinyanĩrĩtie ithimi, ũtũthuraga na mawonje maitũ na mawathe maitũ, no rekaga tũgakinyanĩria ithimi ũtungata-inĩ waku, tũgakararia mĩhianano yothe, tũgakararia wara wothe wa ndaimono, tũgakararia hinya wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrĩwo tĩo na ũrĩwo kumio Mwathani, ũrĩwo tĩo na ũrĩwo neneha mũno Mũrungu ũrĩ tha, ũrĩwo mbarario mũno mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno, nĩtwakwĩnyihĩria mũno, nĩtwakwĩnyihĩria mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩtwanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Moigaga gũthera gũthera nĩwe Jesu, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thũmbĩ ciao cigĩtwo magũrũ-inĩ maku, thũmbĩ ciao irutĩtwo mĩtwe-inĩ yao, ũguo tũgĩru na kũtũgĩra nĩ macigaga thĩ magũrũ-inĩ maku. Ona ithuĩ nene witũ, ona ithuĩ ngumo itũ, nĩ twamĩiga thĩ kĩgongona-inĩ na twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe ũgũthamaka, ti marĩtwa manene megũthamaka, ti marĩtwa marĩ hinya megũthamaka, no nĩwe ũgũthamaka, we ũtoranagia, we ũhotanaga, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya imuoyo. Ona ithuĩ nĩ twaruta ngumo itũ, twamĩiga magũrũ-inĩ maku, twaiga kũmenyeka gwitũ magũrũ-inĩ maku, twakwĩnyihĩria Ngai, twakwĩnyihĩria mũno, twakũgoca mũno, twakwambararia mũno. We nĩwe Ngai mwene tha, we nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai mwene hinya, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Oguo ciũmbe ici wagarũrĩire rwĩmbo, ona ithuĩ tũgarũrĩre rwĩmbo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũnyitithanie ũtungata ũyũ na wa matu-inĩ, tuge ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, tuge ti-itherũ we nĩwe Ngai, tuge ti-itherũ we nĩwe Ngai, tuge ti-itherũ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, mwene thayũ, mwene hinya, mwene riri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus.
of Jesus. Nimbasikaya. In the mighty name of Jesus. Nimbayalikaya. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Ngai varia me muoyo thikĩrĩrio rĩ igũrũ no agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige atongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ nĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ nĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua-tha
tondore munene na ningĩ ũrĩ mũiguaga ndũgatũtige na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga Thank you. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio muriganitio mwire karibu sana. Mwire na hinya karibu sana. Theophilus Church. Tura ria Jathaini. Mwire wi karibu Manthiri Prayers. Nigetha tuthaithe Ngai. Twarie na Ngai. Na uria tukumwira ni egutuigua. Uria tukwira Ngai ni egututhikiriria. Tondu twina hinya wa indo ciothe cia thi. Twina hinya na wathani. Ndigana megwitikia uguo. Toya guoko iguru uge ni ma nie ndina hinya. Uga na hinya nie ndina hinya. Tondu ni nie thuritwo na ni nie nyamuritwo na ni nie ndiho ihinda-ini riri ngocithie Ngai uyu ndeithie Ngai uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Tera ucio muriganitie umuthi gutire na maundu maingi. Ni mathaithana na kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wandu guoya uria mari naguo tera ucio muriganitie ni uguthira. Tondu we ndwikua. We ndwikua. Ihinda riaku ritari ikinyu. Na ihinda riaku gukinya ni gukinyia miaka. Bwana asifiwe sana. Na gutiri mundu wa kigongona giki. Haleluya. Aria mari bururi-ini na aria mari mabururi ma nanja na nginya ona arata itu gutiri ugukua na gutiri uguthika mwana gutiri uguthika aciari thiini wa ritwa ria Jesu. Na Saitani uthikiririe ni tondu ni uri matu na ni uiguaga. Mibango yaku yothe ni twabangura. Nduma ciaku ciothe ni twaingata. Wara waku wothe ni twaugiriria thiini wa ritwa ria Jesu. Twakararia mibango yothe ya Saitani na twakararia uru wothe wa ndamathia thiini wa ritwa ria Jesu. Inywe ni inywe Ngai athurite na mugutigwo muri aira. Ona nie ngutigwo ndi muthinjiri Ngai muira. Bwana asifiwe sana. Uguo okorwo ni rari na mubango. Haleluya. Bango na wethe tuindo twa kurianga tondu miaka ni gugiikara miingaingi. Bwana asifiwe sana. Tarekei tombe tuikare thi nigetha uhumburie maandiko maria tukurugama namo na aria mena kuria thutha maihuri ici ciguku mbere. Wona giti ki mbere uikarire. That is wako ni rona ndo ringi na ringi andu mona maundu tofauti. Okorwo ni ona giti ki mbere ugiikarire tondu ni kiagiriire. Bwana asifiwe sana. Ni mukire githe mutige kinyire. Naguo wira uria mukire kuruta no mukuruta. Wira uria mwihariirie kuruta no mukuruta. Bwana asifiwe sana. Na kiria mwirireirie no mukuona. Na hatiri undu ta nganja. Bwana asifiwe sana. Hatiri undu ta ki. Tahumburie na nie thiini wa maandiko mahuthu muno. Tuwi muno na tuthomaga muno. Haleluya. Thiini wa 2 Chronicles maundu ma matuko ma tene wa keri mugwanja
uingire haria 11 no muthi ni mukunjitikirie ni nguthoma buku igiri. Nitwaiguanira nitwakinya hau 5:26 maundu ma matuko ma tene wa keri. Ibuku-inĩ rĩa Gĩkũyũ rĩrĩ inene nĩ namba 526 rĩa Gĩthũngũ to tũtirĩ narĩo nĩ 2 Chronicles chapter 7 verse 11. Na wakinya ukoiga amen. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Suleimani arĩkirie mwako wa nyũmba ya Jehova. Ugai amen. Ndũgũgĩthiĩ gũgĩthoma kwambĩrĩria ĩmwe tondũ ithuĩ twambĩrĩria gataga. Twambĩrĩria kĩ? Twagaya na nuthu. Chapter ĩyo ĩna line 22 ndagaya na nuthu, wĩ thome nuthu na niĩ thome nuthu ĩno kĩ? Nowe nĩwe ũkwambĩrĩria kũrĩa kũritũ, ũguo Ngai arokũhe ũũgĩ na arokũhe ũmenyo. Niĩ ndathoma kũrĩa kũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Na ciana icio nĩ irorwo wega na irori itikoime nja ya gate. Na arĩa menja maingĩre, arĩa megũkĩte mahoya. Angĩkorwo ndũrĩ na biacara ingĩ, ingĩra kanitha. Na to tũtiendagia mahũa, tũtiendagia ngacibu, tũtirĩ kĩndũ tũrendia, ingĩra nyũmba ya Ngai ũigue kiugo. Rĩu kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩendia na kũu nja nĩ njuku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Suleimani arĩkirie mwako wa nyũmba ya Jehova, ona nyũmba ya mũthamaki. Ugai ameni. Namo mawĩra mothe marĩa Suleimani acirĩire marutwo kũu nyũmba thĩinĩ, ona nyũmba yake we mwene thĩinĩ rĩ, agĩkĩmaruta makĩagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũyũ tũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mwagĩrĩru kana ti mwagĩrĩru? Nĩ mwagĩrĩru kana ti mwagĩrĩru? Njokeriai na hinya, nĩ mwagĩrĩru kana ti mwagĩrĩru? Wĩ hau ũrĩ nĩ ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ mũretĩkia na guoya? Wĩ hau ũrĩ nĩ ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa tũkũhoya wĩ hau ũrĩ Ngai nĩ ekũigua. Nĩ aigana metereire kuona ũrĩa Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda ikinyu. Ũhoro wa Ngai wario ũrĩa ũtariĩ, andũ a Ngai makĩendagwo na matekwendwo, ndũgethe bĩba kũrĩ andũ. No nĩ megwetha Ngai. Ona mangĩaga gũtwetha, nĩ megwetha kĩgongona gĩkĩ. Na mamenye haha tũrĩ nĩ hagĩrĩru, na mamenye haha tũrĩ nĩ hatheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na nĩ Ngai ũtũmĩte maũndũ mothe magĩrĩ. Nĩ Ngai ũtũmĩte maũndũ mothe meke atĩa? Na wĩtĩkie nĩ hagĩrĩru rĩ. Haleluya. Thutha ũyũ, Bwana asifiwe sana, gũtirĩ mũrimũ ũkũmũnina. Gũtirĩ thĩna ona ũmwe ũkũmũnyita. Tondũ hau ũrĩ nĩ hagĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ haha ndĩ nĩ hagĩrĩru Mwathani rĩ, na nĩ wonete nĩ harĩku rĩ, kĩrathimo kĩrĩa ngũrathima andũ aya nakĩo reke kĩmakinyĩrĩre. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩtũũre muoyo. Haleluya. Ona rĩrĩa ngoima thĩ ĩno, kiugo kĩu no gĩgatũũra kĩ muoyo. Tondũ nĩ kĩanga. Tondũ nĩ kĩanga. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 12. Ningĩ Jehova akiumĩrĩra Suleimani ũtukũ. Jehova aragia rĩ? Maandĩko moiga Ngai aragia rĩ? Rĩrĩa andũ makomete toro? Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Kamũtathomaga. Ayubu oigĩte thĩinĩ wa Ayubu 33 verse 14, amũkwaria Jehova nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ona rĩa gatatũ Ngai nĩ aragia. Rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ahingũraga andũ matũ akamahe ũhoro.
aragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na waga kũigua ũrĩa Jehova aroiga, Ngai akadeal nawe accordingly, perpendicularly, simultaneously, tondũ nĩnga ongerera kĩrĩa ũkwenda nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũthamaki ũyũ wathurĩtwo nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa arutĩte rĩgetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Jehova Ngai akĩmumĩrĩra ũtukũ, akĩmwarĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Akĩmumĩrĩra rĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ njiguĩte. We andũ anja thainĩ mũtithomera tũthomaga, nĩ njiguĩte. Bwana asifiwe sana. Ugai na hinya, nĩ njiguĩte. Ngai arogũkonfirmĩra ihoya rĩaku mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ Ngai nĩ ekũigua ihoya ritũ, na Ngai nĩ aiguĩte mathaithana maku. Mwathani arogocwo. Na Ngai agĩtwara kũrĩ Suleimani, akĩmwĩra, nĩ njiguĩte. Nĩ njiguĩte. Na tathikĩrĩria ũigue, tondũ Ngai aiguĩte ihoya rĩake rĩ, na nĩ ndĩthurĩire handũ haha hatuĩke nyũmba ya kũrutagĩrwo. Hatuĩke nyũmba ya kũrutagĩrwo kĩ? Magongona mothe marĩa mwanarutĩra handũ haha matigũtuĩka ma tũhũ. Wĩra wothe mwanarutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ihinda rĩa wone umithio igũrũ rĩa wĩra ũcio. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Mwathani arogocwo. Maithori wanaita nĩ tondũ wa nyũmba ya Ngai, ti nĩ tondũ mohinga nĩgetha andũ mone nĩ ũĩ kũrĩra wega. Maithori wanaita nĩ tondũ wa ruo rwa wĩra wa nyũmba ya Ngai. Nĩ ihinda Ngai agũkonfirmĩre nĩ aiguĩte ihoya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ aiguĩte kĩ? Ngai nĩ aiguĩte kĩ? Ngai nĩ aiguĩte kĩ? Mũtiuge na hinya, Ngai nĩ aiguĩte kĩ? Bwana asifiwe sana. Na harĩa Ngai aiguĩrĩire ihoya rĩaku, nĩ Ngai ũhathurĩte na akahamũra, na akaruta wĩra na ũkagacĩra na ũkarĩka. O ũguo wĩra wa Ngai ũrathiĩ ũgĩtuĩkaga complete, ona mũtũrĩre waku noguo ũrathiĩ ũkĩrĩkaga, na noguo ũrathiĩ ũkĩgacagĩra. Ciana ciaku noguo igũthiĩ ikĩgacagĩra. Maũndũ maku noguo megũthiĩ makĩgacagĩra. Maũndũ maku noguo megũthiĩ mahingũkĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ harĩa ũthurĩte ha kũrutagĩra magongona ma Jehova Ngai, nĩ Ngai ũgũtũmĩte ho. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ thengio nĩ gũthura handũ haha hatuĩke ha kũrutagĩra magongona. Nĩho tũtũnganaga makanitha mothe ma Theophilus Church. Na ihoya rĩrĩa tũhoyaga Ngai nĩ atũiguaga. Ihoya rĩrĩa twambaragĩria Ngai nĩ arĩthikagĩrĩria. Nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra handũ haha. Toiga na hinya, nĩ thengio Ngai nĩ kũnyamũrĩra handũ haha hatuĩke hakwa ha kũrutagĩra magongona makwa. Gũtirĩ igongona ngũruta thutha ũyũ, na marĩa ndutĩte matekũgacĩra, na igongona o rĩothe ũrutĩte rĩambĩrĩrie gũkwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ mena kĩeha nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa ĩkuo. Andũ mena kĩeha nĩ tondũ wa mũthiro wa maĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ mena ruo, ona mĩthiĩre no mĩri. Ũrenda gũthondeka Ngai etoro? Mũrenda gũthondeka Ngai etoro? Ngai ndoĩ mbura nĩ nene. Saitani nĩ arĩ mbura. Saitani nĩ arĩ huho. Saitani nĩ arĩ marurumĩ. No uragia mbura. Reke Ngai egocithie. No we wĩ mũhithe. We wĩ mũhithe. We wĩ mũhithe. Kĩgongona nĩ kĩhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki.
Nituratwarana twira-ini ya kaigana ta githikiririe uigue. Na riri ingihinga matu niguo kwage mbura kana njathe ngigĩ irie irio cia bũrũri ũyũ. Haleluya. Ona kana ndehithie mũrimũ mũru thĩinĩ wa andũ akwa rĩ, ta thikĩrĩria. Andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩo kũu igũrũ na nĩngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Ugai ameni na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Mbura nĩ yurĩte na tũkeyonera na maitho ĩgĩthereria andũ, na tũkeyonera na maitho ĩkĩũragana, ona indo cia goro igathũkangio mũno. Ũguo nĩwe mwene mbura, nĩwe mwene ũhoti, na nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa ũrawi ũrĩa ũrĩ ruo naguo na ũrĩa ũthikagĩrĩria na ũkaigua, na ũrĩa wambatagĩria ũthingu na ũtheru kĩgongona-inĩ gĩaku, na ũrĩa ũhutagia ngoro yaku ũkaigua tha. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, twĩ wĩra-inĩ waku, mbura nĩ yambatĩrĩte mũno. Nĩ kũrĩ ciana itigĩtwo itarĩ aciari, nĩ kũrĩ bamĩrĩ itigĩtwo itarĩ andũ, no mbura ĩno ti ya ndamathia, nĩ yaku, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgarũrũke gĩkũmenye na kĩigue mũgambo waku na kĩrire mehia na mawaganu mao mataũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda. Athamaki ti ahutie, athĩni nĩ ahutie, andũ arĩa maigweta ti ahutie, no mũthiro wĩgũka thĩ gũtirĩ mũndũ ũtatindĩkagwo nĩguo. Nĩngwenda gũkũririkania Ngai, kĩrĩndĩ gĩkĩ tũgomanĩte haha twanambararia moko na igũrũ ũgatũigua. Nĩngwenda gũkũririkania mũrĩithi mwega, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na atumia ndigwa, nĩ ũrĩ na ciana cia ndigwa, nĩ ũrĩ na athuri a ngoriai, nĩ ũrĩ na andũ matarĩ na ũndũ mekĩte. Ndũkareke iherithia rĩrĩ Mwathani rĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ. Mbura nĩ yaku, hinya nĩ waku, ũtorania nĩ waku, maũndũ mothe nĩ maku, thito ya mbura nĩ yaku, no twakũhoya nĩ ũtũiguaga, twakũhoya nĩ ũtũiguaga. Na tondũ twĩ harĩa twamũrĩire na twĩ harĩa watwĩra nĩ hagĩrĩire, ndungata yaku Sulaimani yaka kĩgongona kĩarĩka wamumĩrĩirie ũtukũ, ũkĩmwĩra handũ hau nĩ hagacĩra, handũ hau nĩ hatũgĩra, na andũ arĩa metanĩtio na niĩ kũngĩgoka mũthiro magomane nyũmba-inĩ ĩyo, menyihie harĩ niĩ, mambararie moko mao na igũrũ, ũrĩa makahoya nĩ ngamahingĩria. Confirm kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Confirm kiugo gĩkĩ, thĩ ĩno nĩ ĩhĩtĩirwo, thĩ ĩno ĩna ruo, thĩ ĩno ĩna mathĩna, thĩ ĩno ĩna guoya, no we Ngai wĩ Ngai, we Ngai wĩ Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, atĩ ũngĩhingũra igũrũ kwage mbura kana wathe ngigĩ irie irio nĩ tondũ wa bũthi, Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona kana ũrehithie mũrimũ mũru thĩinĩ wa andũ aya aku, ithuĩ tũrĩ andũ aku na nĩ twacoka nyũmba ya na thĩinĩ na twĩtanagio na rĩtwa rĩaku, nĩ twakwĩnyihĩria, twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ twakwĩnyihĩria Ngai, nĩ twetĩkia mbura nĩ yaku, nĩ twetĩkia maĩ nĩ maku, nĩ twetĩkia maũndũ mothe nĩ maku,
no nĩ twakwĩnyihĩria na twamenya wĩ Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria na twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria na twanĩrĩra twoiga wĩ Mũthamaki. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ twamenya wĩ Ngai. Na haha tũthurĩire nĩho tũkaga, nĩho tũcemanagia, na nĩ twagarũrũka, twehumba nguo igwĩtĩkĩrĩka, nguo cia thingu na ũtheru. Nĩ twagarũrũka, twatigana na mĩthiĩre itũ mĩũru, twambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Nĩ twagarũrũka, nĩ twacenjia, nĩ twakararia, ihingo cia arũme kwa arũme nĩcio itũmĩte tũninwo. Nĩ twakararia ũhoi wa mĩhianano nĩguo tũmĩte tũinainio. Nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩ hinya. Nĩ twakararia ihingo cia atumia gwa atumia. Nĩ twakararia igongona cia ũmaraya. Nĩ twakararia ũici ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Nĩ twaugĩrĩria ndũkenetio nĩ atongoria, ndũkenetio nĩ athamaki, ndũkenetio nĩ athĩnjĩri Ngai, ndũkenetio nĩ andũ aku, no nĩ twakwĩnyihĩria Ngai, na nĩ twakwambararia, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakwĩnyihĩria. Reke tũrongorie ũthiũ waku, reke tũrongorie kiugo gĩaku, reke tũgarũrũke Mwathani, tũtigane na mĩthiĩre itũ mĩũru, na rĩu ũtuohere na weherie mehia maitũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Gũkũ nĩkuo Mwathani ũtũthurĩire na ũgatũgomania. Gũkũ nĩkuo Ngai wonete nĩ gũtwagĩrĩire, na tondũ nĩkuo tũrutagĩra magongona maitũ, twakwambararia twoiga wĩ Ngai. Waririe na ndungata yaku Suleimani atĩ andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe, ona marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩ ngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Tũhonerie bũrũri ũyũ Ngai, tũhonerie matũũra maitũ Jehova, tũhonerie mĩciĩ itũ Mwathani. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai ahonie kũrĩa ũramenya nĩ kuogomete, kũrĩa ũramenya nĩ kũrwaru, kũrĩa ũramenya nĩ ũgereire, kũrĩa ũramenya nĩ wĩkĩte. Ĩra Ngai ahonie kũrĩa guothe kũrwarĩte. Mĩciĩ nĩ mĩrwaru, ciana nĩ ndwaru, athuri nĩ arwaru, atumia nĩ arwaru, ruo nĩ rũnene. Nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua wĩ harĩa hagĩrĩire, wĩre Ngai ahonie mũciĩ waku, Ngai ahonie ciana ciaku, Ngai ahonie mũtumia waku, mũthuri waku, maũndũ maku mothe manenganĩre harĩ Mwathani. Naguo bũrũri ũyũ Ngai ohanĩre mehia. Nĩ twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo, na tondũ wĩ Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mbura nĩ yaku, maaĩ nĩ maku, marurumĩ nĩ maku, ngwa nĩ ciaku, heni nĩ ciaku. Nĩkĩo twoiga wĩ Ngai, no rutaga wĩra na kĩrĩa ũkwenda kũruta nakĩo.
Mwathani na utheri waku mwega undongorie kwina nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonie kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethukia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha ye Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethukia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha na rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa ndiĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha niĩ rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha na rĩu
niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno, rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte, rĩu ndakwĩhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie, rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte, rĩu ndakwĩhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie, rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte, rĩu ndakwĩhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie, Mwathani nyita makinya makwa, nienda kuona kũraya, nĩandiũĩ kana nĩ wega kũhoya ũharayu, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie, mana rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno, ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno, rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte, rĩu ndakwĩhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Thank you, thank you Ngai. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai, ndaria ũgitĩri wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kũhithwo gwa ciana cianyu, ndaria kũhithwo gwa athuri anyu na atumia anyu, anake anyu na airĩtu anyu na ciana cia ngenge nĩndacihitha kĩgongona-inĩ, ona inyuĩ nĩndamũhitha kĩgongona-inĩ, na tondũ hema no hingũre na ndĩrĩ rahingwo, mũrũ etĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, mũrũ etĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotwarana na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Ndamwĩtĩria ũgitĩri wa Ngai mũkiumagara na mũkĩhũndũka.
ndamwitiria hinya wa Ngai mukiumagara na mukihunduka ndamwathiriria utugi wa Ngai na riri wa Ngai uria utamenyekaga uria utari hinya wa matu-ini niguo ndetia kigongona-ini giki utheri wa matu-ini niguo ndetia kigongona-ini giki araika aria mari hinya na aria mari ihenya na aria mari mituki ona araika aria nene nio ndetia kigongona-ini giki ugitiri wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru urotwarana hamwe na inyui aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja ona aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya wihokeku wa Ngai witu urwonekana uhonokio uria tuhonoketio naguo na tugatherio ni thakame ya gaturume urokurikana gatagati-ini ga Karidei urokurikana gatagati-ini ka Afilisti Ngai haha noho ndarĩirie na mũgambo mũnene atĩ nĩ ũgwĩkĩra rũri gatagati-ini ka ahoi mĩhianano na andũ arĩa makwendete ũkĩnjĩra mbugĩrĩrio nĩ kũgĩa na ngĩanĩrĩra ũkĩnjĩra kĩrĩro nĩ gĩkũgĩa na ngĩanĩrĩra ũkĩnjĩra andũ maingĩre thĩinĩ wa hema na ngĩanĩrĩra Jehova nĩ ndakwĩnyihĩria ndoiga wĩ Ngai ndoiga wĩ Ngai ndoiga wĩ Ngai gũtirĩ ũndũ njĩrĩte njuge itoigĩte ona ũrĩa ũkũnjĩra njarie no ngwaria mũgambo waku no ndĩũthikĩrĩirie na no ndĩwetereire we Ngai kĩgongona kĩa ma woigire nĩ ũgwĩkĩra rũri harĩ arĩa makwendete na manaroho no kiuga nĩ ũgwĩkĩra Karidei rũri rwao nĩ mekwĩikaria na nĩ megwĩtũria na andũ aku no mekũgacĩra nĩ ndakena nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ndakena nĩ tondũ wa hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ gũtũthara na gũtũhonokia amũkĩra magongona maitũ ma ngatho amũkĩra magongona maitũ ma ngatho amũkĩra magongona maitũ ma ngatho amũkĩra gũkwĩnyihĩria gwitũ rũthĩrĩrio riku-inĩ wa ngoro citũ meciria-inĩ maitũ nĩ twakwĩnyihĩria mũno mwathani ũyũ nĩ twakwambararia mũno mwathani ũyũ nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana nĩ tuonete ũgĩtũtigithũkania na Ahumenayo nĩ tuonete ũgĩtũtigithũkania na Afilisti nĩ tuonete ũgĩtũtigithũkania na arĩa matakwendete na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio hinya waku nĩ wonekanĩte Ngai nĩ twakwambararia mũno twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai na twoigĩra wĩ Ngai twĩ harĩa hatwagĩrĩire na harĩa ũrona nĩ hagacĩire na nĩ harĩkĩrĩirie wĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twoiga wĩ Ngai ũgũtũgitĩra wĩ Ngai ũgũtũhũnia wĩ Ngai ũtekũreka tũthire ũtekũreka tũninwo wĩ Ngai ũtekũreka tũkue rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ wĩ Ngai wĩra-inĩ witũ wĩ Ngai mĩciĩ-inĩ itũ wĩ Ngai riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ twoiga wĩ Ngai eheria ndume ĩrĩa ĩrĩ mbere itũ eheria wara wothe wa mũcukani eheria hitho ciothe cia ndamathia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na tuge wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ ũrotũteithia Ngai witũ ũrotũririkana tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ndũkarore mawonje maitũ ndũkarore mawathe maitũ ndũkarũthĩrĩrie waganu witũ nĩ twaganĩte na tũgeka maũndũ matangĩkũgocithia no nĩ twoiga wĩ Ngai na nĩ tũretĩkia mbura nĩ yaku nĩ tũretĩkia ithingithia nĩ ciaku nĩ tũretĩkia marurumĩ nĩ maku nĩ tũĩ ĩno nĩ thito yaku ũhingũraga ũkaruta kĩrĩa ũrenda ũgatũma mũraika waku akehie thĩ ũgatũma mũraika waku ũngĩ akarũĩrĩre thĩ nĩkĩo twoiga maũndũ mothe nĩ maku twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai na twoiga maũndũ mothe nĩ maku
twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai na nĩ twĩtĩkĩtie mbura nĩ yaku, nĩ twĩtĩkĩtie marurumĩ nĩ maku, nĩ twĩtĩkĩtie heni nĩ ciaku, nĩkĩo tuoiga wĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa wĩkuo ndũrĩ mũtino-inĩ, wĩ guoko-inĩ gwaku, we mwene mbura, we mwene ũhoti, we mwene hinya, maũndũ mothe nĩ maku, na nĩkĩo twagũtũgĩria na twakwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Na ũhũre rũhĩ rwega. Rĩu nĩ rũhĩ rwĩna heho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Toiga thutha wakwa, Ngai mũtũra muoyo, nĩ twĩtĩkĩtie mbura nĩ yaku, na thito ya mbura ĩ kũu gwaku matu-inĩ. Nĩ tũthomete maandĩko, ũguo tũtirahĩngĩka. Marurumĩ me thito-inĩ yaku, heni ciĩ thito-inĩ yaku, na wĩgocithagia ũrĩa ũkwenda. Tũtikũgiria wĩgocithie. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ twagoca rĩtwa rĩaku, no kĩrĩa twerirĩria nĩ ũhonokio. Tũhonokie, tũhonokie, tũkũũre, tũrute ruo-inĩ, tondũ nĩ tũĩ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũtikuga ameni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ ahonie kĩgongona gĩake. Ngai nĩ ahonie mũciĩ waku. Ngai nĩ ahonie ciana ciaku, mũthuri waku, mũtumia waku, na Ngai akũhithe. Mwathani arogocwo. Na Kalidei na Humenayo mũthikĩrĩrie. Ngai egũtigĩrĩra nĩ muona ũrĩa arenda, egũtigĩrĩra nĩ mwaigua ũrĩa arenda, na egũtigĩrĩra nĩ mweka ũrĩa arenda. Na ndirĩ ho kũnyitĩrĩra Humenayo, tondũ ihinda nĩ ithiru. Ndirĩ ho kũnyitĩrĩra hoi mĩhianano, tondũ ihinda nĩ ithiru. Ndirĩ ho kũnyitĩrĩra aruti a magongona ma ndaimono, tondũ ihinda nĩ ithiru. Rekei kũmenyeke Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, na kũmenyeke Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩkũ. Twarie ũhoro wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Na tũkũrũga ta Isiraeli. Mwathani arogocwo. Mũisiraeli thuya ciagĩa kũrĩa Misiri. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Itiarĩaga Mũisiraeli, monaga Mũmisiri agĩthũ. Bwana asifiwe sana. Ironda ciarekererio. Ugai ameni. Haleluya. Amisiri nĩo matũraga raini-inĩ magĩthi kuohwo ironda. Na wĩko nĩkĩ aya kaino tarĩ bamĩrĩ ya mũhare. Haleluya. Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gĩkeno na ũhotani irogĩa igũrũ rĩanyu, mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ngai aromũrĩithia. Ona tũmaĩ tũngĩingĩra gwaku bedroom hanini, uga ũyũ nĩ Nga. Ndũkambie gwĩtana cindwe, ũmarute okene, tondũ we matina kũnina na matina gũthereria. Haleluya. Nĩ kũririkanio ũraririkanio ũkĩrĩ oho. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na Ngai angĩhonokania, ũhonokio ũcio ũkinyĩrĩre andũ ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwathani arogocwo. Tũmaĩ twaingĩra ndirica ti ũgatinda ũkĩnege, niĩ ũkoya dasta na ũgeka atĩa, na ũkamenya ũcio tingo nĩ Ngai, tondũ Saitani ndarĩ maĩ. Nĩ mũĩ Saitani ndarĩ kĩndũ. Ona angĩtio renti yaku simu ndangĩona, tondũ ndarĩ kĩ. We na wĩ mũtongu gwĩ Saitani, ndĩ andũ mainamagĩra Saitani nĩkĩ? Tondũ we nginya nyũmba nĩ ũhotaga kũrĩ, na kĩo gĩtirĩhaga kĩ kusimu. Nĩ atĩ akaikaraga nyũmba. Nĩ andũ arĩkũ aya ndĩnao Mwathani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragĩa na tũnua. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai.
wega makiria owe waiyũrirwo nĩ tha nĩ ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega ũnyonia mahoya wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha nĩ ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega ũnyonia mahoya igũta nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma arĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩu kura akuwe kura magetha makinye igũta itigwo hau ikue nĩ ng'aragu nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha nĩ ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega ũnyonia mahoya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Aya. Ore aije sawitoro he gwa tomogosha. Aya. Ndario na mweri tire no theri aria maragia na tukwa na koro-inĩ tigwo nĩkĩo gĩkeno kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega ũnyonia mahoya nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha nĩ ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega ũnyonia mahoya. Age makenago audine wa gĩkeno aige makenago audine wa gĩkeno age makenago audine wa gĩkeno arĩrĩa maikarĩte thĩ nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha nĩ ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega ũnyonia mahoya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Aya. Paulo andĩkĩire kanitha Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa arama nacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo andĩkĩire kanitha Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa arama nacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Akimera nĩnjokagia ngatho akamwĩra ngwatanĩro yotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩwawama kũnjoroma na kũrũĩrĩra. Aya. Maujagia nĩ wĩiru na ngarari akĩngorojega na rĩa kĩwendani akĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamwĩra ngwatanĩro yotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩwarama kũhingia arama na kũrũĩrĩra. Wapi shangwe na vigelegele. Haya. Mũtarĩ na guoya mũringatanĩra na mũkĩnyiagia tũkaikionereria Mwathani Jesũ amũrute mĩrĩ ĩtuĩke igongona. Akĩmera nĩnjokagia ngatho gwatanĩro yotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩwarama kũnjoroma na kũrũĩrĩra.
ira. Zunguka sasa. Wapi dansi ya Yesu? Wapi dansi ya Yesu kanisa? Haya. Ate adomaragira Israeli. Idio keia nane Jezebeli. Gai mona eroga miapura amiaketa tuna nugu. Gasoka mamenya juvane gai. Amiaketa tu gasoka mamenya juvane gai. Doni magitena gaige siamekera. Reme kwenda nikwaga kuiganira na reme nagua. Doni magitena gaige siamekera. Reme kwenda nikwaga kuiganira na reme nagua. Aina kea akira gode mule jevana motinyone. Emeke tatui gasoka mamenya juvane gai. Haya, wapi dansi ya Yesu? Haya. Haya. Doni magitena gaige siamekera. Reme kwenda nikwaga kuiganira na reme nagua. Haya, wapi dansi ya Yesu kanisa? Wapi dansi ya Yesu? Haya. Haya. Zungukia Yesu sasa. Moyo Yesu, moyo. Moyo Yesu, moyo. Moyo Yesu, moyo. Nikiongea inane todo. Moyo Yesu, moyo. Akonya goine cia thuri atuza meya mathira uye muhuria karuira Jesu nikiongera inane tondu muoyo Jesu ari muoyo muoyo Jesu muoyo nikiongera inane tondu ari muoyo. Haya, wapi dansi ya Yesu kanisa? Ndia tonya ngoro-inĩ cia atumia agacuca meya mathira mũtumia karũĩra Jesu ĩkĩambĩra inane tondũ we muoyo. Ndia tonya ngoro-inĩ cia atumia agacuca meya mathira mũtumia karũĩra Jesu ĩkĩambĩra inane tondũ we muoyo. Ndia tonya ngoro-inĩ cia hunjia agacuca meya mathira mũhunjia karũĩra Jesu ĩkĩambĩra inane tondũ we muoyo. Ngoro-inĩ cia hunjia
Susana Magalira Murutia Makalera Jesu Ekiakera inane tondo Moya Jesu are moya Moya Jesu moya Jesu moya Ekiakera inane tondo Ate kana ineke adaru mwakana Agane jare amo atamo Ane mugai wa igone Okoyo paotie na tuana edima Abake kana ineke adaru mwakana Agane jare amo atamo Ane mugai wa igone Okoyo paotie na tuana edima Mugate gai go kamairo tore aira ruto makinya emau marero gete inde matia mumenyaga maria mugate osio makimumenya Jatuarira gai bandenea Leonero ameo aurere Japane otanera korego siakwa Umona ogasira uzokera Aba jatuarira gai bandenea Leonero ameo aurere Japane otanera korego siakwa Umona ogasira uzokera Tuina kumana ogatira uzokerera Irandugata siakusi Eni otaboketie moko iguru yao Umona ogatira uzokerera Aya, aya, wapi nanzia Yesu kanisa Aya, zungukia Yesu sasa Tuzungukia Yesu Aya, aya, aya Thank you. Amen. Amen. Hurira Jesu ituruhiro wega. Na ngahitha utungata ucio thakame-ini theru ya gaturume. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Toria mundu ucio muriganite ewe kwaga kuruga niki. Tariki uhithite haho. Bwana asifiwe sana. Tamuri ukwinyitanagiria niki ri andu marahura ruhi. Niki unyitireire. Bwana asifiwe sana. Andu nimeke au. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega. Muthenya wa muthi ni muthenya wa guthaitha Ngai, ni muthenya wa mathaithana. Na nituguthaithana ni tondu wa maundu maria we makurigiceirie. Na ngetikia Ngai witu ni egwika undu. Na ndi thiini wa maundu ma matuko ma tene mugwanja na hau ngurikia naho ni raini ya 15. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, gwata riu maitho makwa ni mekuracurio, ona mo matu makwa mategerwo ihoya riria ririhoyagirwo handu haha. Uguo Ngai ni arikaga atia? Eni muraigua uria ndathoma? Tareke tuthome hamwe. Gwata riu. Andu a Ngai mwathani arogocwo. Kiuge ithutha wakwa. Gwata riu maitho makwa ni mekuracurio. Na ni handu hariku? Tanjiragia atiriri, uria utirire ni ekuracuririo ritho. Ritho riraracuriria andu aria mari handu hariku? Bwana asifiwe sana. Ritho ria Jehova ni rikuracurio. Na ria racurio, Bwana asifiwe sana, ni ekuona aria marugamite mwanya-ini, ni ekuona aria marugamite keheri-ini,
na gutukwa Ngai nĩ gũgũthikĩrĩria. No rĩa wĩrirĩirie nĩ ihinda rĩaku rĩa kwamũkĩra. Arĩa meriragĩria kuohorwo na kũhonio nĩ ihinda rĩao rĩa gũthikĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Jehova rĩahingũka. Haleluya. Wĩtagwo atĩa? Wĩgwete marĩtwa maku merĩ. Na ũrĩgwete na hinya. Bwana asifiwe sana. Ritho rĩa Jehova rĩagacũrio rĩkuona ũ? Nĩ ngũigua mũgambo. Ritho rĩa Jehova rĩaracũrio rĩkuona ũ? John Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Jehova. Haleluya. Anĩrĩra na hinya rĩtwa rĩaku tondũ nĩrĩo rĩkwandĩkwo. Na ritho rĩa Jehova rĩaracũrio rĩkuona ũ? Bwana asifiwe sana. Ritho rĩa Jehova rĩaracũrio rĩtigũkuona ũtagwetete rĩtwa no tonekanĩte wĩra-inĩ ũrĩkũ. Jehova waracũria ritho rĩaku wone John Gĩthirĩ. Haleluya. Tambararia guoko gwaku kuo rĩo. Jehova waracũria ritho rĩaku ndũkariganĩrwo nĩ John Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga na hinya. Ndĩmuonie ũrĩa mũkuga. Mũthikĩrĩrie na tũkuga ũguo maita mũgwanja. Jehova waracũria ritho rĩaku wone John Gĩthirĩ. Rĩa mbere. Rĩa kerĩ. Rĩa gatatũ. Rĩa kana. Rĩa gatano. Rĩa gatandatũ. Rĩa mũgwanja. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe. Jehova waracũria ritho rĩaku wone marĩtwa maya, wone athuri aya, wone atumia aya, wone anake, wone airĩtu, na Jehova akuona tondũ handũ haha twĩrire nĩ hagacĩru na nĩ ahatheretie. Ũcio thĩna ũkiumagara, ũcio mũrimũ ũkiumagara, macio mathire makiumagara tondũ Jehova nĩ aracũria ritho. Akora mũndũ wĩna Bibilia agĩtuĩria kĩrĩra. Haleluya. Akora mũndũ, haleluya, ũkire na mbura na ndoro. Ndathekerera Kiriu mũno. Ndĩmũhũrĩire thimũ ahiũhe atĩ nĩ magũithio nĩ ngari na haha ndoro-inĩ. Oka na ndoro nginya ha. Jehova aracũria ritho rĩakĩone Kiriu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndamũthekerera piũ na thondeka mũthenya wakwa. Ndera Ngai nĩ thengiũ tondũ wa kwĩrutanĩria nĩ tondũ wa wĩra. O ũguo wĩrutanĩirie Jehova aracũria ritho rĩake one rĩtwa rĩaku, akuone, akũririkane. Haleluya. Na Jehova akuona nĩ airagio ngoro nĩ mĩrimũ, nĩ airagio ngoro nĩ mathĩna, nĩ airagio ngoro nĩ cioho. Jehova akuohore, Jehova akũririkane. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tanyita igongona rĩaku rĩa ngatho no nyita igongona inene. Haleluya. Tutige kũruta mwamu ũkai inyuothe. Haleluya. Na wĩre Jehova waracũria ritho rĩaku wamũkĩre igongona rĩrĩ. Waracũria ritho rĩaku wamũkĩre indo ciakwa. Waracũria ritho rĩaku wĩgocithie na wĩra wa moko makwa. Rũgamai na igũrũ tigai gũikara thĩ mũrehe indo cianyu haha. Haleluya. Ũkĩokĩraga Jehova racũria ritho rĩaku nĩ tondũ wa mũrutĩre wakwa, nĩ tondũ wa mũheanĩre wakwa,
nĩ igongona rĩa ngatho. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Atĩ gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracũrio. Mwathani arogocwo. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Nawe Jehova waracũria ritho rĩaku, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, ndũkae kwaga kũnyona. Ririkana ndĩ mũndũ, ndũkae kwaga kũnyona Jehova. Waracũria ritho rĩaku, hotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Na ndĩra tũingĩre ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karanja wĩbange na timu yaku ya worship, nigetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa mathaithana. Bwana asifiwe sana. Ndĩroigire timu ĩyo nĩ ĩraneneha mũno ĩgayanio. Ndũngĩkorwo wĩ kũndũ guothe nĩ ũkũhĩnga andũ. Ndũngĩtuĩka njahĩ kĩũmbĩrĩre, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrorete ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Nĩ atĩa wĩkaga nigetha Ngai amenye nĩ ũramũthaitha, nĩ ũramwarĩria, nĩ ũramũhoya, nĩ atĩa wĩkaga? Ũguo nĩguo ndĩrenda twĩke. Bwana asifiwe sana. Pastor Dani nĩ ũkũndehera gĩthii gĩakwa na hau. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Nĩ tũrataũkwo andũ a Ngai na nĩ mwaikara thĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga ũgũta. Na nĩguo wĩ mũnyinyi. Na atumia arĩa akũrũ nĩ marũgamĩte na we nĩ thĩ ũikaire. Bwana asifiwe sana. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracũrio. Bwana asifiwe sana. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Jehova woiga nĩ ũkũracũria maitho maku. Jehova woiga nĩ ũkũracũria maitho maku. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Onamo matũ makwa mategerwo ihoya rĩrĩa rĩrĩhoyagĩrwo handũ haha. Tũrahoya nĩgetha tũhe. Haya, tũrahoya nĩgetha. Tũrahoya nĩgetha Ngai atũigue na Ngai atũthikĩrĩrie. Na twambe tũheyo nyĩmbo cia gũthathaiya. Na Karanja ũcibange wega, ndikwenda mathogothanio. Tũheyo nyĩmbo cia gũthathaiya. Tũheyo rwĩmbo rwa gũthaitha Ngai. Tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Na ũrĩa Ngai ekũndeithia gwĩka nĩguo ngwĩka. Mwathani arogocwo. Ũguo tũrĩ igongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tukĩingĩra mathaithana-inĩ twarĩkia worship, ũthikĩrĩrie na ũigue. Ndũkambĩrĩrie complaints. Rĩu Ngai rora, maĩ mahiũ damu nĩ ĩrahũrire, ngari nĩ iratwarwo. Aca, twagũtĩĩa na twagũkumia Ngai wa igũrũ. We mwene mbura, we mwene heni, we mwene marurumĩ, we mwene hinya wothe nĩ twagũtĩĩa. Bwana asifiwe sana. No nginya tũthiĩ kinyume na ũrĩa thĩ ĩreciria. Tondũ twa complain tũgwĩtara kana tũgwĩkora gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarataũkwo Ngai e wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haya, tuthiĩ na mbere. Mwathani mũnene na mũitugi egithĩnjĩro-inĩ na maithori nĩehumbĩte nguo
umbete bua Ukehia ni Jehova. Kei tuhumbe nguo ya mathaithana, wĩhumbe nguo ĩrĩa ũthaithanaga nayo. Thakame nĩyaitĩkire mũtharaba igũrũ. Kei tũthaithe Ngai ndakae kwĩhia thĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu nĩ ũndũ wa marakara. Thank you. Wĩhumbe nguo ya gũthaithana nĩgetha tũthaithe Ngai. Ĩkĩra kũnyihĩria Ngai ũyũ ũtacenjagia gwatagarũrũkaga. Ngai ndũkae kwĩhia thĩ ona atĩa. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩtũĩ we nĩwe mwene mbura, we nĩwe mwene maĩ marĩa marĩ thĩ na marĩa marĩ igũrũ. Ti itherũ we wĩ Ngai. Tongoririe Musa
gĩtugĩ kĩa mwaki kĩroimaga Misiri, nyũmba yao. Sambarĩtie moko maitũ na igũrũ tũmwĩre na tondũ wĩ mũnene Ngai wakwa Mũndũ nĩ etware mbere ya Ngai athaithe Ngai wĩhumbe nguo ya gũthaithana tũthaithe Ngai nĩ tondũ nĩ Oikare wĩiguĩte mũno, oikare wĩiguĩte mũno, oikare wĩiguĩte gũteithio gũturia maru maturie tondũ ihinda rĩa gũthaithana wateithio gũturia maru ma mwĩrĩ maturie
gukira aturango gashaga ukadiye kwa ngoma onando atekere Abararia Ngai uyu wa iguru nĩ tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia. Thank you Lord. Otire hando hange toe mothamaki tokete gukwira ni wega Jehova nĩũndũ wa wendo waku mũingĩ nĩũndũ wa tha ciaku nyingĩ mothamaki wĩ hinya mũno makĩria mothamaki twagũthaitha tũrorerie ũthiũ waku Baba twagũthaitha tũhe matũ maku mothamaki ikayana makatayana makara Ngai witũ nĩwĩkĩte manene mothamaki nĩũhingũrĩte maitho maitũ Jehova nĩũtũheire mehia maitũ rũcinĩ rũrũ Ngai twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũtĩĩa tu tondũ wĩ mũnene Ngai twagũtĩĩa tu nĩ ũndũ wa tha ciaku mũhonokia twagũtĩĩa tu mũtheru wa theru oi tũtirĩ na ũngĩ Jehova tũtirĩ na hangĩ tũngĩthiĩ Jehova twĩ haha magũrũ-inĩ maku Ngai ũrĩ tha oi tũgĩetha tha ciaku nyingĩ Jehova twĩ haha tũgĩetha tha ciaku mũthamaki twĩ haha magũrũ-inĩ maku mũthamaki tũgĩkũria tu mũthenya wa ũmũthĩ ũtũririkane Ngai witũ tũhingũre kũrĩa tũhingĩtwo twohore ndagũthaitha Ngai witũ Jehova tũiguĩre tha mũthamaki nĩtwĩkĩte maingĩ Jehova Ngai ndagũthaitha tũiguĩre tha nĩtwĩhĩtie mũthamaki ũrĩ tha ndagũthaitha tũhere Jehova oi tũiguĩre tha mũthamaki ũrĩ tha okana masakata ya la kalabu ikayana makana makaya la kataya ina masaka ya la bakalabu labu ikayana masakata yana makala makayana makayala ikana masakata yana makala akana makayana makalabu labu Jehova kiana masakaya ikana makaya la kana ikatayana makala makayana ina masakatayana kaya Jehova kana masakala bolabo labola kala bola kayana mala labola bola kayana masakatayana ina masakayana kayana maka ikayana makala bolabo Jehova okeana moseana kala Orolo bora bora basala katayana makana masala katayana makaya Jehova geni makere moyo Jehova we ore dhanyike we mwene dhayo to magoroine makukai we mwene hinya tue haha Jehova tugego thaitha tu Jehova tuiwe tugego thaitha tu ndagũthaitha ndagũthaitha tu Ngai ore moyo ndagũthaitha tu gatatũ mũtheru Jehova tũtwĩre njĩra iria inĩrĩrĩ Ngai tũtwĩre njĩra iria inĩrĩrĩ Baba tũrenda gũkĩra mũthamaki ũrĩ tha tũtwĩre njĩra ndagũthaitha oi tũtwĩre njĩra iria inĩrĩrĩ itune mũthamaki wĩna hinya wa gũtua mũthamaki we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno Jehova twagwĩta tumia roho ya ũmũthĩ Ngai tũthikĩrĩrie twagũthaitha ũkana masakata yana kaya ikana makara bora bora bosakaya ina makaya na kataya na masaka akara makaya na mara basara kataya ina makara basakara bora kaya na maya Jehova kana masakaya bora bora bokaya bora bora kaya na makara Jehova
Magethima keremoya. How gracious Otwira njĩra iria inene Jehova. Reke guoko gwaku kuonekane ndagũthaitha. Reke guoko gwaku kuonekane Jehova. Oi Ngai kanitha waku mũthamaki. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũiga wĩ Ngai. We nĩwe mwene thĩ. We nĩwe mwene thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũrĩithi mwega. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ. O harĩa mũndũ arĩ nĩ arũgame na igũrũ na mbararie moko make na igũrũ. Mahali upo usimame na miguu yako na uweze kuinua mikono yako juu. Ndiposa tuendelee na maombi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa ũhotani wothe nĩ waku Ngai. Hinya wa ũhotani wothe nĩ waku mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ambararia moko maku na igũrũ ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kwĩ Ngai weka ũndũ na kwĩ Ngai waigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambararia moko maku ũrĩ o harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ihoya rĩrĩa rĩahoerwo handũ haha nĩ warĩigua. Maitho maku nĩ mona arĩa maturĩtie maru ma ngoro ona ma mwĩrĩ. Nĩ mona nĩmĩ iria cia thaithana ciĩnyihĩtie na mana roho. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndahitha wĩra ũyũ moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũĩ wĩ Ngai. Nĩ tũĩ wĩ Ngai. Ihoya rĩrĩa rĩothe rĩategerwo handũ haha kĩgongona-inĩ gĩaku, tũĩ nĩ warĩigua. Nĩ warĩigua. Nĩ warĩigua Ngai. Nĩ waigua mathaithana maitũ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũhoya nĩ tondũ wa ciana citũ. Hĩndĩ ya korona ciana nĩ ciathũkĩirio mathomo mũno, ingĩ igĩtuĩka atumia na ingĩ igĩtuĩka athuri mahinda matarĩ makinyu. Tũrarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ kuga ciana icoke mathukuru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ handũ haha Ngai witũ nĩ atũthereirie ho, tumũra kanua gaku wĩre Ngai, nĩ tuohora kĩrĩa kĩohaga ciana citũ. Mĩaka ndĩrathiũrũrũka ĩrĩ gũtokĩtie ũndũ wa gũtũma matĩrio mathukuru. Mwaka ndũrathiũrũrũka ũmwe gũtokĩtie ũndũ wa kuoha meciria ma ciana citũ. Nĩ twarega Ngai. Wĩgocithie Mwathani, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ririkana ciana cianake na cia airĩtu ũrĩ o harĩa ũrĩ, wĩre Ngai amaririkane na amahotanĩre. Ngai ahotanĩre ciana citũ icoke mathukuru, netĩkĩre tu nĩ tondũ mbura nĩ yake, na ciana ici atũhete ciĩ ngerenwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tumũra kanua gaku, macini icio ciambe irũgame ciothe, macini ciambe irũgame ciothe. Mũndũ atumũre kanua gake ere Ngai aririkane rũciaro rũrĩa atũhete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ciana citũ, cianake na cia airĩtu. Nĩ twarega rũciũ rwao kũhotoma. Ngai iguĩrĩra ciana ici tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai iguĩrĩra ciana ici tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Iguĩrĩra ciana ici tha iria itahingũrĩte mathukuru na nĩ twĩrirĩirie icoke mathukuru. Reke rũciũ rwao rũtigathũke tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũthaitha, twagũthaitha, twagũthaitha.
Pastor Lucy tuhingire ihoya riu ria ciana. Muthingu wewe yũrĩtwo nĩ tha, wewe yũrĩtwo nĩ ũtugi, twatĩa tha ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twatĩa hinya waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twatĩa ũthĩnjĩri waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twatĩa matua maku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tuoya ndeto twa gũcokerera mũthamaki wa thamaki, niwe watwarĩria na kiugo gĩaku thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene, atĩ andũ aku mangĩkenyihia na magũcokerere nĩ ũkahonia bũrũri wao. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, tondũ nĩ watwĩra nĩho wamũrĩte magongona marutagĩrwo ho na ũkamaiguaga. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ tũĩ na nĩ twetĩkia atĩ ciana citũ itikũrĩrwo nĩ mahinda hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengio nĩ tũĩ na nĩ twĩrĩgĩrĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ũndũ ũyũ ũgwĩcokera Mwathani. Nĩ tũĩ na nĩ twĩtĩkĩtie na nĩ tũkũmenya na nĩ twamenya atĩ we wĩ Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũthĩnjĩri. Wakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai wa ciana cianake, wĩ Ngai wa ciana cia airĩtu, wĩ Ngai wa ciana cia tũhĩĩ na wĩ Ngai wa ciana cia tũirĩtu. Thengio Mwathani nĩ tondũ mahinda mao Baba nĩ wamagitĩra rũcinĩ rũrũ. Thengio nĩ tondũ nĩ wamahitha rũcinĩ rũrũ. Thengio nĩ tondũ gĩthomo kĩao nĩ wakĩgitĩra rũcinĩ rũrũ. Thengio nĩ tondũ Ngai nĩ weka maũndũ ma kũgegania. Thengio nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twetĩkia mũthamaki-inĩ igũrũ rĩa kũhoya nĩ tondũ wa ciana, atĩ Baba nĩ ũkũrũgamia mbura ĩno nĩ tondũ wa tha ciaku. Twetĩkia twerĩgĩrĩra Baba atĩ nĩ ũkũrũgamia makũmbĩ nĩ tondũ wa ciana ici. Twetĩkia Ngai nĩ tondũ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Waigire anake nĩ njamba nĩ tondũ wa ũhoti. Ũcamba wao na ũhoti wao ndũkwanangwo nĩ thĩ. Waigire airĩtu nĩ ikeno magũkenagia mũthamaki wa thamaki. Na nĩ tondũ wa airĩtu arĩa athingu Ngai ithe witũ nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Reke gĩkeno kĩrĩa magũkenagia nakĩo ũgakena mũthamaki ũgitĩre mahinda mao. Twetĩkia atĩ gũtirĩ kĩhuhũkanio gĩgũka hĩndĩ ĩngĩ kuma rĩu. Tũragũthaitha twenyihĩtie twetĩkĩtie mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ ona ihinda rĩa Elija nĩ arũgamire mũthamaki wa thamaki, akiuga gũtikura mbura mĩaka 3.5. Na ũguo noroguo gwathire Ngai nginya ũkĩmenyeka wĩ Ngai. Acokire kĩgongona-inĩ na akiuga kure mbura. Ũguo noroguo wekire mũthamaki wa thamaki. We nĩ watũhete hinya na wathani mũthamaki wa thamaki. Kĩrĩro thĩinĩ wa maitho maitũ kĩa thĩinĩ wa ngoro citũ, atĩ nĩ wamenyera na nĩ wagitĩra ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wanyihia na warũgamia ũndũ ũyũ mũthamaki, no tũgũgũcokeria ngatho mũthamaki. Tigũgwatha tondũ wende thiĩ na mbere no ĩgũthiĩ na mbere. Tũragũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ mũthamaki wa thamaki. Ũtwĩrĩte tũkũgerie tuone ũrĩa ũngĩka mũthamaki wa thamaki. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, twenyihĩtie mbere-inĩ yaku mũrĩithi mwega, atĩ nĩ ũkũrũgamia ũndũ kĩgongona, na nĩgetha ciana citũ icoke mathukuru, na nĩgetha ciana citũ ihotanĩrwo Mwathani, na nĩgetha ciana citũ itige kũrĩrwo mũthamaki, na nĩgetha ciana ciũkae gũkũinĩra kĩgongona-inĩ. Twetĩkia Ngai nĩ waigua, twetĩkia Ngai nĩ wahingia, twetĩkia Ngai nĩ wetĩkĩra igongona rĩrĩ, twetĩkia Ngai nĩ wetĩkĩra ũthĩnjĩri ũyũ, twetĩkia Ngai nĩ wamũkĩria mũgambo ũyũ, twetĩkia Ngai we wĩ Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twanakuhoya maingĩ Ngai na wanatwĩkĩra. Thengio nĩ macio twĩkĩire, ona matwakuhoya ũmũthĩ nĩ twetĩkia nĩ wahingia. Thengio nĩ gũtũhingĩria, thengio nĩ gũtũhingĩria, thengio nĩ kũrũgamia mbura ĩno, thengio nĩ kũrũgamia mũiyũro, thengio nĩ kũhinga igũrũ rĩtikaurute maĩ rĩngĩ, thengio nĩ gũtũma ciana citũ ithiĩ cukuru. Ambararia moko maku wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio,
nethengio kĩgongona kĩa matu-inĩ, nethengio mũrĩithi mwega, nethengio waiyũrĩtwo nĩ hinya, nethengio waiyũrĩtwo nĩ ũhoti, nethengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ mũingĩ na hinya mũingĩ, nethengio mwathi mũnene. Tikwagĩrĩra atĩ nĩkĩo mwathani twagũthaitha na watũigua, no tha iria ũrekereirie kĩgongona-inĩ nĩ twanjia gũci experience mwathani, twanjia kuona ikĩruta wĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Athuri arĩa marĩ kanitha-inĩ ũkai haha mbere, arĩa othe marĩ gũkũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ kujeni hapa mbere na mtikae kunoga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa athuri gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩa athuri gwĩta Ngai. Nengera mũthuri ũgwĩtwo Simon Kamero. Simon, tũtongorie mbere ya Ngai na mahoya. Maiki ĩyo nĩ ĩrorwo. Ngai mwega na mũtugitha wa mwathani tu Jesu Kristo nĩ tũgũtĩa. Wĩ Ngai mũnene na mũthingu na mũigua tha. We nĩ watũmire tũgomane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũmenyeri wa mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ. Nĩ twagũtĩa mũno Ngai. Ũrogocwo na ũrokumio. Ngai mũthingu, ndiĩ no theru no thingu ingĩrũgamia mbere yaku. No nĩ ndarũgamia ũthingu na ũtheru wa Jesu Kristo. Amen. Na Ngai ngĩtĩkĩrĩka harĩ we. Ĩtĩkĩra ngũririkanie mwathani. Wanjarĩirie mwaka wa 1999 ũkĩnjĩra thĩinĩ yaku na kĩrĩa ingĩenda ũhe no ũhe. Ngai mũthingu na mũigua tha, nĩ ũndũ wa ũthingu wa Jesu Kristo, ĩtĩkĩra Ngai ngũhoe nawe wĩtĩkĩre kũnjigua mũthingu. Ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũtũhe ũgitĩri ũrĩa uma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Nĩ twĩrirĩirie gũcoka kwa Jesu Kristo, nĩ twĩrirĩirie ona kwambata kwa Roho Mũtheru, na nĩ twetereire. Ngai mũthingu, maũndũ mothe monekaga na mekĩkaga nĩ ũndũ waku, memega na memoru. Ngai mwega, ĩtĩkĩra kũgitĩra rũciaro rwitũ, ĩtĩkĩra kũgitĩra andũ aya nini marũĩrĩre mbara-inĩ iria ciothe me thĩinĩ wacio, nĩ mehĩtĩirwo nĩ ũrĩa mũũru. No Ngai ngĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai, wanjĩrie kĩrĩa ingĩra no ũhe. Ndakũhoya ũgitĩri igũrũ rĩa ciana citũ, igũrũ rĩa mothe Ngai ũkamahe muoyo ũtagathira. Ndametio thamaki-inĩ waku ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, mena ũũgĩ na hinya wa mwĩrĩ, marotuĩka gũgũtungata Ngai. Ririkana mũgambo waku ũrĩa wanjarĩirie mũthenya barigici mwaka wa 1999, na Ngai wĩtĩkĩre kũhingia merirĩria ma ngoro citũ, ona merirĩria ma ngoro yakwa, namo nĩ mama ya Ngai. Ngitĩra ciana citũ cithare njĩra-inĩ cia rĩũrĩro, makinyĩrie wega waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya Ngai marũgamĩte kĩgongona-inĩ harĩa watwĩra nĩ hagĩrĩire, na mathaithana mao maigue nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ tunĩte maathani maku 10. Jehova, twehererie ruo na kĩeha na maithori, tondũ nowe ũngĩhota gũtwehereria ruo rũrũ, na nowe ũngĩhota gũtwehereria maithori maya. We wĩ wiki nĩwe ũĩ kũrĩa mbura yumaga, we wĩ wiki nĩwe ũĩ kũrĩa heni cikaraga na ciumaga. Huho nĩ ciaku, nĩ twagũtĩĩa, ũkĩgocithia nacio nĩ tũrĩ na hinya na wathani ũrĩa ũtũhete, tũgĩkwĩra ũtũgitĩre hamwe na athuri aitũ na atumia aitũ na anake aitũ na airĩtu aitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Athuri karai thĩ, atumia ethĩ, nĩ kũrĩ atumia akũrũ na atumia ethĩ, atumia arĩa ethĩ.
Bwana asifiwe sana. Atumie thi atumia aria ethi. Joy, chukua hiyo microphone. Joyce, chukua hiyo microphone uweze kutuombea. Na muhiuha hiuhe tutige kwigucia muno. Ni wega o andu kurugama ithenya-ini tondu twi haria hatwagiriire. Microphone ni irorwo ndiramenya niki mureka na microphone. Haya, tuthi na mbere. Kei tuhoe. Mwathani mwigwathani toka mbere yaku Jehova. Tugigutia na tugikwambararia tugikwira no wagiriire Ngai. Gutire hana tawe gukuthi ona ku iguru muthamaki. We nowe wiki Ngai witu. We nowe mwene hinya wothe Jehova. Nikio toka haha mbere yaku turi atumia anini muthamaki. Tugiguthaitha Jehova ni tondu ni njui twaguthaitha ni utuiguaga Ngai. Twaguthaitha Jehova ni uturirikanaga. Twaguthaitha muthamaki ni uturoragiria uthio waku Jehova. Twagwita muthamaki Ngai witu turirikane. Jehova uririkane ihiko citu muthamaki. Uririkane athuri aitu muthamaki. Uririkane ciana citu muthamaki. Ngai witu we hinya muthamaki gutiri undu utangihota gwika. Undu uria wothe twiriragiria na ngoro citu muthamaki. We wina hinya wa gwika mothe muthamaki. Kuria turemetwo ni kuruga Ngai witu no uturugie turi atumia. Iko iria iremete guikarika mwathani no ucigitire na cikare thiini wa ritwa riaku Ngai. Gutiri undu muritu hari we Jehova. Gutire hinya gukuthi ungikira hinya waku Ngai. Ate muthamaki ate no tugie guoya. Ate andu agukuthi maroho magukuthi no magirirerie maundu maitu mathie uria turenda mathie Jehova. Ngai witu tunginyihia hari we ni ugutuigwa. Na nikio twenyihia hari we mwathani Ngai. Tugiguthaitha kigongona-ini giki Jehova. Utuigue kirero gitu o mundu witu. Amwe itu ni arwaru haha mwathani. Ndahoya Jehova ndwari ciao tuike wa gucihonia. Muthamaki amwe ni mohetwo Jehova. Ni maroho moria moru mucukani Ngai witu. Twaguthaitha tuike wa kumohora Ngai witu. Ngai witu ciana imwe muthamaki ni ndwaru cia atumia aya itu Ngai. Ndaguthaitha tuike wa kumahonia. Ngoro ciao muthamaki ni cinamite. Ndaguthaitha tuike wa gucinamura. Ngai muthamaki gutiri ungitungiririra. Oi gutiri ungitungita Jehova. Twarugama hari we Ngai na roho muthamaki. Nijoe ni ugutuigua Jehova. Na nikio twagutia twi magoro-ini maku. Tugiguthaitha turorerie uthio waku Jehova. Ngai witu urore ngoro citu muthamaki. Indo iria hingite ngoro citu Ngai witu re. Iria iragirio tuike wa gutuingirira muthamaki re. Ndaguthaitha tuike wa gutwehutiria. Utuike wa gututheria muthamaki. Na niguo tugutungate na manaroho Jehova. Ni tondu twagutungata kiria giothe twiriragiria ni tukugia. Twagutungata Jehova undu uria wothe twendaga ni tukugia. Twagutungata muthamaki na manaroho Ngai re. Ni uguka thiini wa micii itu. Ni uguka thiini wa thuri aitu Ngai. Twaguthaitha muthamaki atumia aria me haha mena ciana Jehova. Matiri athuri muthamaki. Tuika muthuri wao Jehova. Tuika wa kumateithiriria Jehova. Kuria magite njira mahe njira Jehova. Woi kuria magite gia kuria mahe gia kuria. Makoro matire na school fees mwathani mahe. Ni tondu Jehova me haha ni menyihitie. Me haha ni mokite guguthaitha tu. Woi ndaguthaitha mathikiririe Jehova. Mahe matu maku muthamaki uritha. Mahingurire
mohora Jehova ndaguthaitha matwire njira iria-inĩ irĩ ituna muthamaki nĩ tondũ kũrĩ ona mone ũrĩ ritũ Jehova no harĩ we nĩ kaũndũ kanini Baba ndaguthaitha tũikũrũkĩrĩra ndaguthaitha muthamaki ririkana Jehova athuri arĩa matarĩ na mawĩra Jehova Ngai witũ arĩa mamwathani atumia arĩa me haha ona arĩa mena kũu Jehova ndaguthaitha maririkane mahingũrĩra njĩra ciao nĩgetha mahote gũtongoria mĩciĩ yao nĩ tondũ muthamaki nĩ merirĩirie na ngoro ciao no makarigwo magwĩka atĩa Jehova no we nĩwe njĩra gũtirĩ njĩra ũtangĩhingũra gũtirĩ muthamaki Ngai witũ kĩritũ gĩgũkũ thĩ Jehova ũtangĩebutia mbere itũ ndaguthaitha tũigue ndaguthaitha muthamaki ndaguthaitha tũhe ũũgĩ Jehova tũtuĩke wa gũikara mĩciĩ itũ na ũũgĩ Ngai nĩgetha athuri aitũ magĩe na ũkindĩrĩku Jehova ndaguthaitha tũhe meciria mega Jehova magwĩciria Ngai nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra athuri aitũ muthamaki tũkĩte haha Ngai twĩna mabataro mũndũ ngũrani Ngai ndaguthaitha thikĩrĩria mabataro mao ũtuĩke wa gũtũhingĩria o mũndũ Jehova na weka ũguo muthamaki ngumo na ũgoci-inĩ ciaku ndatangatha Jehova ũhonia igũrũ rĩa atumia aya Ngai ndatangatha muthamaki mawĩra igũrũ rĩa atumia aya ndatangatha Jehova iko theru na thaka thĩinĩ wa kũrĩ atumia aya muthamaki ndatangatha ciana ciao mwathani ũcigitĩre kũrĩa guothe irĩ Jehova ũrũgame nacio muthamaki kũrĩa guothe irĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũhana tawe Ngai witũ tũgĩcoka na mũciĩ tũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twetĩkia amen ndahitha ũtungata ũcio kana ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana na nĩ warĩtie ũhoro wa atumia arĩa ethĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru hitha wĩ thĩ wa atumia aya hitha ũnyinyi wao Ngai kĩgongona kĩama hitha kĩo kĩao wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ makiumagara na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku Ngai me guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen Kei tũikare thĩ atumia arĩa akũrũ nĩ harĩ na atumia akũrũ na ndũkaigue wetwo mũkũrũ ũigue ta wameno ũguo nĩguo kũrĩ tondũ wĩgũikinyia mĩaka 55 gũthiĩ na igũrũ 60 we mũtumia mũkũrũ ũkai haha atumia arĩa akũrũ arĩa merĩtwo marĩre na kĩgi na mathomithie atumia ethĩ atumia arĩa twĩ nao akũrũ nĩ metĩkĩre gũka haha Bwana asifiwe sana we nĩwe ũĩ kana wĩ mũkũrũ tũkuona arĩa matendaga gũkũra amen Bwana asifiwe sana ũkokai haha tigai gũikara na kũu kona-inĩ mũno Mrs. Matheli chukua microphone uombe kwa niaba ya hawa wa mama Lucy Matheli na maiki icio irorwo matige kũgiĩka Thania goco rekei tũhoe Ithe witũ wa igũrũ Ngai mwene hinya wothe nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho ĩno Jehova na twetwo atumia akũrũ mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gũkũra ti mĩaka Ithe witũ wa igũrũ gũkũra mwathani nĩ kũmenya kiugo gĩaku na gũgũtuĩria na kũmenya atĩ we wĩ Ngai na kũmenya atĩ thutha witũ Ithe witũ wa igũrũ nĩ kũrĩ atumia nyinyi gũtũkĩra nĩkĩo twaheo rĩtwa rĩu nĩ mũbishopu na mwathani angĩkorwo nĩ tũkuanĩtie mehia tũkaga kũruta wĩra waku wa gũtara na gũthomithia atumia aya nyinyi na tũgatũma mwathani moime njĩra-inĩ ciaku Ithe witũ na wona nĩ moimĩte njĩra-inĩ ciaku ũgatũrekereria na ũgacoka gũtũhũra mahũra ithuĩ ta atumia aya aniaru Ithe witũ wa igũrũ
twarugamirira aria mwathani turemetwo ni gutungata, twarugamirira aria mwathani turemetwo ni kuheana kiugo giaku, turekere mwathani guturanira na macio mwathani twa gukorwo ni twihitie na tukehithira mehia mamwe ta atumia mangi tuhithite tugereire athuri-ini aitu, mangi tukahitha tugereire ciana-ini citu, mangi tukahitha tugereire mawira-ini maitu, mangi tukahitha na nyumba citu ithe witu wa iguru. Twea gukorwo nikio nyumba citu iragia na miiyuro, twea gukorwo nikio nyumba citu iragia na kiguo, twea gukorwo nikio nyumba citu iramomoka muthamaki uri tha, ni tondu Ngai ni twihithiire mehia kuu. Matu maya maitu ni maiguite maundu manene, matu maya ni maiguite maundu mekurarakia matu maitu Ngai, meciria maitu ni twiciritie Ngai, na tugiciria twea gukorwo ni tumite wega-ini waku, twea gukorwo tunua twitu ni twaritie njambanio na njuko muthamaki uri tha, na ringi ona tugoka tukaingirira kigongona ithe witu wa iguru, tondu ni ithuĩ atumia aria mangiiguika, ni ithuĩ atumia aria mangiaria tuiguike ta twaigua undu mwega, ni ithuĩ atumia aria tungiaria tuiguike ta tutangihia ithe witu wa iguru, maria tungikorwo twikite, maria tungikorwo twetereirwo mikira-ini ya njira na tukaheo ndeto na igacokio witikio-ini witu na thi. Muthamaki uri tha turekere ithe witu wa iguru, na riu turugamite kigongona-ini giki Baba, tuoka tutuite ati mwathani wi Ngai, ona kwagia miiyuro wi Ngai, ona kwagia maundu manene moru turona na maitho maitu wi Ngai. Ndumite giti-ini giaku kia unene, ni utumenyereire, ni utwikite wega Ngai, tukionoria mai macio me nyumba citu, tukigerera ndoro-ini Ngai, ritwa riaku no rikugocwo na nirikuneneha. Mwathani ugika guthambia nyumba citu gereire kiguo, theria ngoro citu, thengie mehia maitu Mwathani, ndukareke kuma riu guthie na mbere tuthie na njira ya gwitua roho wa pretense. Jehova, ni twaukumira kigongona-ini giki, twanoka kigongona-ini giki Ngai turi athinikanu no gaturugamia, twanoka kigongona-ini giki Ngai turi arwaru, Ngai witu no gatuigua no gatuhonia, twanoka kigongona-ini giki Mwathani tugitahwo, Ngai witu wa iguru no gatucokeria indo citu, twanoka kigongona-ini giki tutengeretio ni macira, Ngai witu no gatuhotanira. Ona riu ni ati utangigitwikira Ngai, niki kiratuma tuone mbura nene, niki kiratuma tuone mbura nene gukira we, niki kiratuma turiganirwo ni ritwa riaku Ngai witu, tuonekanire. Twahitha ndungata ciaku muthamaki uri tha, our bishop ithe witu wa iguru, our Reverend Rachel muthamaki uri tha, na ari othe oheanite ihinda riri matutungate Baba witu, mahingure no monie maitho ati matutungate na manati theru. Tukurathimwo ni undu wao gututhaithanirira, tukurathimwo ni undu witu gwithaithanirira, tukurathimwo ni undu wa kurugama uria twagiriire, tukurathimwo ni undu wa gutungata, tukurathimwo ni undu wa gutara aria Mwathani turona makiura. Ithe witu wa iguru, ni uguturathima na ni uturathimanite. Wi Ngai munene, wi Ngai mutugi, ritwa riaku rirogocwo. Kuri me haha Mwathani mathinikanite tondu kwao matigire thina wa mithemba mingi mangi matangigweta, kwea gukorwo o kigongona-ini giki ni kuri andu arwaru ithe witu wa iguru, na maraigua tugitwo na tuke ha makarigwo mekuga atia. We wonaga hitho-ini Ngai, tweka wa kumarugamia umuthi ithuĩ na ithuĩ Mwathani twikirwo kigongona-ini giki ta atumia. Ithe witu wa iguru, tuhe hinya mweru ati Ngai witu kuma riu guthie na mbere, kiugo kiria kiriumaga kanua gaitu kiumage gia gutara na gia kurathima. Tutinaerwo Mwathani ati atumia Theophilus mahana matarie, mundu agituora ta Ngai ambage gukuona, na tukuonekana ni undu wa kurugama na gwitua uria Ngai ungienda tutuike. Mwathani tutongoragie, ni kuri maingi matunyihiire, we Ngai niwe uwi, o umwe witu niwe hari anyihanyihiirwo muthamaki uri tha, aria mena rogoco rwa kuga ni wega ni undu ni umekeire, ritwa riaku rironeneha. Aria manyihanyihiirwo Mwathani na ni mathinikanite, ithe witu wa iguru marahura na ritwa riaku rinenehe, gutire Ngai ungi tawe. Twagatha ritwa riaku, twakwambararia, twoiga wi Ngai no gutura wi Ngai, na ni wega ine no tugi-ini wa Jesu Kristo
twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku tũrĩ o harĩa ũtwĩrire nĩ hagĩrĩire. Naya nĩ atumia arĩa warĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Paulo akĩarĩria Timotheo akĩaria ũhoro wa wĩthĩ wa atumia na ũhoro wa ũkũrũ wa atumia. Ndekĩra nĩmĩ cia mataro tũnua-inĩ twa atumia aya no mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Na tondũ nĩ marũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mabataro mao nĩ ũmoĩ, maruo mao nĩ ũmoĩ. Ndamaiga harĩwe Mwathani, ngĩkũririkania twĩ harĩa ũtwĩrire hatwagĩrĩire. Na rĩu ũguo nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũthikĩrĩria. We ũiguaga makaya ma atumia tũigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Anake arĩa twĩnao ikarai thĩ na airĩtu. Anake arĩa twĩnao na airĩtu gũkũ, either marĩ a kanitha ũyũ matarĩ a kanitha ũyũ, ũkai haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe. Tũrĩ o ũtungata-inĩ, tũrĩ o mathaithana-inĩ, na tondũ Ngai nĩ atwĩrire twĩ harĩa hagĩrĩire, ithuĩ tũrarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, na gatagatĩ-inĩ ka mahoya marĩa tũkũhoya Ngai nĩ amaiguĩte na nĩ ekũmaigua, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ, na tondũ kĩgongona nĩ gĩkwaria na ritho rĩa Jehova nĩ rĩhingũkĩte wega, ndĩretĩkia nĩ ũronekana wĩ harĩa ũrĩ. Masai, chukua hiyo microphone uweze kutuongoza na maombi na uhudhire lugha ĩrĩa ũkũhota. Uhudhire lugha ĩrĩa ũkũhota, wahota Gĩthweri, wahota Gĩthũngũ, ukiweza Kifaranja ni sawa. Vijana wote wakuje hapa mbele na wasichana wetu. Turugamite mwanya-inĩ ithuothe twĩ hamwe na nyũmba citũ, na hatirĩ andũ matekũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Thank you. Let's pray. Our Father and our God, we do come before your holy presence, Lord, with thanksgiving in our hearts, mighty and everlasting Father, declaring, O King of all glory, that indeed, Lord, you are the Lord of lords, you are the God of gods, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, you are able, O King of all glory. There is nothing, Lord, that you cannot do, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, we do come before you knowing, O King of all glory, that you are filled with greatness, mighty and everlasting Father. Father, Lord Jesus, we know that you are able, mighty and everlasting God. There is nothing that you cannot do, O King of all glory. Mighty and everlasting God, there are gods, O King of all glory, that have been made by man, O God. But Father, Lord Jesus, you are not created by anyone, mighty and everlasting Father. Father, Lord Jesus, there is no one that created you, O God, because that is how great you are, mighty and everlasting Father. My Lord Jesus, by the words of your mouth, O God, you created the heavens, Lord, and you even created the earth, O God, and everything that is in it, mighty and everlasting God. Therefore, Lord Jesus, when you are the God that we desire of, mighty and everlasting God, because you are able, O God, and because your greatness, O King of all glory, is not, we cannot be able to explain it, mighty and everlasting Father. O King of all glory, as we come before you, mighty and everlasting God, in your altar in heaven, O Lord, how we pray for acceptance, mighty and everlasting Father. Lord Jesus, we are the work of your hands, mighty and everlasting God. And mighty and everlasting Father, we at times, O King of all glory, we usually swerve to the right and to the left against your word, O God. Mighty and everlasting Father, we are sinners, O King of all glory. Mighty and everlasting God, we
only pray, oh God, we humbly pray, mighty and everlasting God, that you're going to forgive us, oh God, that you're going to cleanse us, mighty and everlasting Father, for the sins that we have committed against you, oh God, knowingly and unknowingly, mighty and everlasting God. We thank you because of the love that you love us with, O King of all glory. And that is the reason as to why you gave us your Son, O God, for him to be able to die for our sins, O King of all glory. And because of the blood that was shed in Calvary, O God, we are able to find forgiveness in you, O God. Therefore, Lord Jesus, we humbly ask you, O God, to cleanse us with that precious blood of your Son, Jesus Christ, O Lord. That, Father, Lord Jesus, you may purify us, O God. You may purify our hearts, O God. You may purify our bodies, mighty and everlasting Father, so that we may be as you are, O God. Mighty and everlasting God, your word says that you are holy, O God. And that is the way that you want us to live in, O God. You want us to live in righteousness, mighty and everlasting Father. Therefore, may you enable us, mighty and everlasting God, to walk in your ways, O God. O King of all glory, there are things that hold us, O King of all glory, as the youth, O God. Mighty and everlasting God, you know it all, O King of all glory. My Lord Jesus, tunajipeana kwako mfalme wa amani, uweze kututengeneza. Father, Lord Jesus, your word says that you are our potter. Therefore, my God, may you mold us afresh, O God. May you make us new, O King of all glory. Mold us so that we may be honorable vessels in your kingdom, O God. So that, Father, Lord Jesus, whenever you release your grace towards us, O God, whenever you release your blessings towards us, O King of all glory, we may be able to contain them, O God, and enable us to overflow, O King of all glory, as your word tells us, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, the things that hold us from living according to your word, O God. You know them, O King of all glory. May you help us, O God. Help us, mighty and everlasting Father, tutenganishe mfalme wa amani na mambo ya dunia. Father, Lord Jesus, you have called us, O God, for such a time as this, O King of all glory. Enable our feet, O God, for us to be able to stand in the gap, O King of all glory, on behalf of the youth, mighty and everlasting God. Mighty and everlasting Father, it is my generation, oh God, it is my generation, O King of all glory, that is encouraging gayism and lesbianism, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, may you just fill us with your wisdom, O God. Because, Lord, you've said in your word, O God, in Job 32 verse 9, O God, that wisdom does not come with age, O King of all glory. We are young, O God, and we know that we are young, O King of all glory. May you just fill us with your wisdom, O God, so that we may live in accordance to your word, O God. May we choose that which is right, O God. Mighty and everlasting Father, may you guide our feet, O God, so that we may not depart from your word, mighty and everlasting Father. May you fill us with your wisdom, God. May you fill us with the knowledge of your word, mighty and everlasting Father. Father, Lord Jesus, we hide ourselves in you, O God. We hide ourselves in you, O King of all glory. You're the one, O King of all glory, that is able to protect us, O God. May you protect us, O King of all glory, from the things of this world, mighty and everlasting God. Let us not bow down, O King of all glory, to the things of this world, O God. May you help us, mighty and everlasting Father, that, Lord, we may stand with your word, O God. Yes. Even in our youth, mighty and everlasting God, we are young people, oh God. We are energetic people, oh King of all glory. May you use us, oh King of all glory. Use us at this time that we have energy, oh God. Negetha tohote gukugoshithia mwathani. Negetha tohote gukwambararia mwathani. Father, Lord Jesus, may you help us, oh God. May you lead us, mighty and everlasting Father. Netweneana koine makumwadhani.
We give ourselves to you, O God. We fully surrender, O King of all glory. We surrender our hearts, our bodies, O King of all glory. To you, my Jesus, may you work in us, O God. May we be the ones to bring your word back to you, O King of all glory. May we be the ones, O King of all glory, that will glorify you in a new way, O God. O King of all glory, may you help us, O God. We are the new wineskins, O King of all glory. Father, Lord Jesus, may you instill in us, O God, your word, O King of all glory. Instill in us your Holy Spirit, mighty and everlasting Father. Negetha totikanagerie wethogoria mwathani. Totikanagerie mwathani wethogoria na mereno ito mwathani. Father, Lord Jesus, would you help us, oh God? We stand in the gap, O King of all glory. We stand in the gap, O King of all glory, to glorify your name, O God, and to lift your name up high, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, have mercy on this generation, O God. Have mercy on this generation, oh God. Father, Lord Jesus, help us, oh God, that we may live in accordance to your word, O King of all glory. Toteithia tu mwathani. Toteithia tu mwathani. Father, Lord Jesus, if there is anyone amongst us, oh God, that does not believe in you because you did not do it for them, oh God. Father, Lord Jesus, let them know you by your actions, oh God. Do it for them, O King of all glory, so that they may realize that you are God. Do it for them, O King of all glory, so that they may realize that you are God. Father, Lord Jesus, we bless your name, O God. We adore you, O King of all glory. And we lift your name up high, O God. Horodha makamu adhani. Dhamaka ngoro ineshishitso mwadhani. Dhamaka tu mwadhani. Todonwe na inyana hoti mwadhani. And because you're a merciful God, Father, Lord Jesus, my generation will not die, oh God. We will not die prematurely, O King of all glory. We will not die and suffer spiritual death, O King of all glory. We are standing in the gap, O King of all glory. We worship you, Mwadhani. We worship you, Mwadhani. Father, Lord Jesus, in each and every person that is standing in this altar and those that are listening to us, oh God, we all have gifts, oh God, that you have blessed us with, oh God. We are children of destiny, O King of all glory. Therefore, my Father, may you help us, O God. Tuara hore mwadhani. Tuara hore mwadhani. Father, Lord Jesus, let us be able to use our gifts to glorify you, O God. Help us, mighty and everlasting Father, in our ministries, O Lord. Father, Lord Jesus, help us, O God. Tuteidia tu mwadhani. Tuteidia tu mwadhani. Help us, O King of all glory. We cannot do it without you, O God. And we will not lead ourselves with our own knowledge and understanding, O God. We are standing here because we want to wait, O King of all glory. We are waiting for you, O God. We are waiting for you, O King of all glory. Help us, O God. Help us, O King of all glory, because you're merciful, O God. Help us, my Jesus. Father, Lord God, we thank you because you're good. We thank you because you're great, O King of all glory.
And we thank you because of your word, O King of all glory, that tells us in Mark chapter 11, O King of all glory, that whatever we pray for, we should believe that we have received it and it will be ours, O King of all glory. We believe that what we've prayed for, you've listened to us, O God. And we believe that it is our portion, O King of all glory. Father, Lord Jesus, help us, O God. Help us, O King of all glory. That is all we need from you, O God. We only need your help, O God. We only need you to stand by our side, O King of all glory. That is all that we need, O God. Father, Lord Jesus, help us, O God. And be glorified, O God. We thank you, Jesus. And we thank you, Lord, even for that ministration that we've had, O King of all glory. We cover it with the precious blood of your Son, Jesus Christ, O God. And we believe, mighty and everlasting God, that anyone that tries to come against us, O God, you will ashame them, O God. You will ashame them, O King of all glory. And that any weapon that might be thrown towards us, O God, niokomi unaga mwadhani, niokome hodora mwadhani, then niware tore Jesu Kristo. Father, Lord Jesus, we thank you and we bless your name. And it's in your precious name, Lord, that we pray this prayer, believing and trusting. Amen. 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 Kanitha rugamai. Abarariria ayuthia ya moko warie kirathimo iguru riao na wire Ngai amatware kuraihu. Wire Ngai ni wohorete iheo iria ci thiini wa ciana-ini citu nigetha magutungate. Tumura kanua gaku warie kirathimo iguru ria anake na airitu aria mari thiini wa kigongona-ini ni tondu ni ciana citu. Aria mugambo kuiguika kirathimo ni kiumaga na ngoro thiini na gikaimanuka ciugo-ini. Ndukamarathime na uhinga, ndukamarathime na ciugo itaraiguika. Aria kiugo kiraiguika thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mugambo uraiguika na wire Ngai ohore iheo cia andu aya mathie thĩ cia nanja mathome na marikie na magocithie Ngai marika-inĩ mao. Aria kirathimo iguru ria anake aya na airitu na uregane na spiritual death and premature death. Mathome na marikie na Ngai amakure waganu-ini wa mithemba yothe nigetha matige kuhitanagia na aciari ao tuhu ni tondu wa waganu. Aria kirathimo iguru riao Ngai amateithie na amakure. Aria ciugo ikuiguika cia kirathimo kuma uriku-ini wa ngoro yaku urathime ruciaro ruru. Thank you, Lord. Ririkana turi mathaithana-ini na kiugo kia Ngai giturire haria turi ni hatwagiriire muno na Ngai ni agutwariria twiho
na Ngai nĩ egũtũrekereria hinya wake twĩho. Ritho rĩake nĩ rĩgũtũrũthĩrĩria, matũ make nĩ megũtũigua. Thank you, Lord. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, Baba, twasema asante, ewe Mungu wangu. wewe ni kimbilio letu, wewe ni Kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, ewe Mungu wangu. twasema Asante, twasema asante, Baba, twasema asante, ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. twasema Asante, twasema asante, Baba, twasema asante, ewe Mungu wangu. thank you. Orera yuthi turuhe. Bwana asifiwe. Tumahe rwimbo. Mutigioke kamukindorete andu a Ngai, mutirore uria mufti bange wega muine rwimbo. Na mutige kwĩnyitaniria. Hallelujah. Acio no mekuina. Na tũrĩ o igongona-inĩ. Worship, praise, o harĩa mũgũteithĩrio nĩ Ngai. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Imba hakuna, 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 hakuna kama wewe Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe ni mwema, unastahili. Hakuna kama wewe, mfalme mwema, umetukuka. Hakuna kama wewe, imba hakuna, hakuna kama wewe.
nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twĩ harĩa hatwagĩrĩire, tũgĩka maũndũ marĩa matwagĩrĩire, ritho rĩaku nĩrĩtuone na rĩtuonere ayuthi aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtiuge ameni wega. Mũtikĩhũrĩre ayuthi aitũ rũhũ nĩ muge marathimwo nĩ Ngai nao magĩikare thĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ mathaithana-inĩ, atungatĩri othe a gũkũ na arĩa matarĩ a gũkũ, nĩ ihinda rĩanyu nĩgetha mũke haha mbere. Atungatĩri othe arĩa twĩ nao a gũkũ na makanitha mangĩ, tũtihingagĩrĩria mũndũ ona ũmwe, ũkai haha mbere. Irai Pastor Denny uma kapeti-inĩ ya Pastor Lucy enda kũrũgama kapeti-inĩ. Ũkokai haha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Pastor Dan, oya microphone ĩyo nĩgetha ũrũgame ithenya-inĩ na Ngai nĩegũgũteithia. Atungatĩri makĩhoya tũbatiĩ gũkorwo tũrũgamĩte. Akorwo nĩ ũkũhota, akorwo ndũrĩ ũranoga, na nĩ ũndũ wa maguta ma Ngai. Ngai mwene hinya, mwene ũtugi na mwene riri, twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũgĩgwĩta tondũ nĩwe iguaga na nĩwe wĩtĩkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Ndakwambararia, ndakũnenehia na ndakũgoca, ndagũtũgĩria na ndagũtĩithia. Ndahera mehia na mawĩka makwa ndĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩtheru na kĩamũre, gĩkĩ watwamũrĩra na watũthereria mũthenya wa ũmũthĩ, gĩkĩ watwĩrĩra atĩ twarehe mabataro na merirĩria maitũ nĩ ũgũtũigua, gĩkĩ watwĩrĩra nĩho ruo rwitũ rũgũthirĩra, gĩkĩ watwĩrĩra nĩho kĩambĩrĩria gitũ, gĩkĩ watwĩrĩra nĩho tũkũgĩa na ũtũũro ũngĩ mwerũ. Nĩkĩo twagũtĩĩa na twakwambararia, twakũnenehia na twakũgoca mũthamaki wa thayũ, tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Na igatua ũrotĩĩo na ũrwambarara, na igatua ũroneneha na ũrogocwo, na igatua ũrotũgĩra na ũrotĩĩka. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, ona gũtirĩ wa kũigananio nawe, ona gũtirĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ mũtheru tawe watheru, kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya. Nĩkĩo twakwambararia na twagũtũgĩria, nĩkĩo twakwambararia na twakũnenehia, nĩkĩo twatĩĩa na kũnenehithia rĩtwa rĩaku. Ndarũgama tu ithenya-inĩ rĩrĩ Mwathani, tũrĩ na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ marĩa wĩkĩte. Nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũngĩratwarirwo nĩ rũĩ rũrĩa ratwaraga andũ, nĩ tũngĩrathirĩire ruo-inĩ rũu Mwathani, no ĩndĩ ithuĩ nĩ ũrekete tũkorwo twĩ muoyo, nĩgetha tũrahe na twambararie mawĩko maku, nĩgetha tuge ti itherũ we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe, nĩgetha tuge ti itherũ we wĩ Ngai ũgarũraga, tuge ti itherũ we wĩ Ngai ũcenjagia, tuge ti itherũ we wĩ Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Ndarĩtĩĩa rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ thengio nĩ kũmenyerera kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũmenyerera athuri atumia, anake ona airĩtu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ kũmenyerera aciari aitũ, awako Bishop John Gĩthire Mwathani, ona wa Mam Reverend Rachel. Nĩ thengio nĩ tondũ ũrĩa ũmamenyereire, nĩ ũmagitĩrĩte na ũkamarĩithia, ũrotĩĩo na ũrwambarara. We wĩ Ngai mũthemba mwega, we wĩ Ngai wa kwĩrirĩrio, we wĩ Ngai wa kũgocwo, we wĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo. Nĩ ndakwambararia mũthamaki, nĩ ndakũnenehia gĩtũũro kĩrĩ hinya, nĩ
ndagutia urotũrogocagwo Mwathani urotũrotũgĩragio kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio mũthĩnjĩri ũrĩ hinya tondũ nĩwe ũratwĩra na ũndũ wa kiugo gĩako atĩ igũrũ rĩa arĩa makwĩhokaga, igũrũ rĩa arĩa magũcũthagĩrĩria, gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũngĩharĩrĩrio kinyume na mĩtũrĩre yao ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Nĩ thengio nĩ gũtunangĩra mĩtĩ ĩrĩa yothe thagathagĩtwo na ĩkaharĩrĩrio ya gũtũnina na gũtũhukithia, ya gũtũraga mũtũra muoyo. Nĩ ũtũhonoketie kuma thĩinĩ wayo. Ndatĩa rĩtwa rĩaku Mwathani, ndanenehia rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ matua tũtuĩte ta kĩgongona gĩa Theophilus mũtũra muoyo, gũtũra gwaku Mwathani, gũtũra tũkũmathagia, gũtũra tũgũtungatagĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega, we wĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo, we wĩ Ngai wa kwĩnyihĩrio, we wĩ Ngai wa kwambarario. Nĩtũrega gĩtũũro kĩrĩ hinya gũtukanio kĩondo-inĩ kĩmwe na arĩa maragũtukania. Nĩtũrega gwĩtwo gwatungatĩri arĩtwo mũtũra muoyo. Nĩtwarega kĩgongona kĩrĩ hinya orĩtwo kanitha tu, no nĩ kanitha ũtarĩ na maciaro. Ithuĩ nĩtũgũciara, ithuĩ nĩtũgũciara, ithuĩ nĩtũgũciara, ithuĩ nĩtũgũgũtungatĩra no theru no thingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩa, ndakwambararia, ndagũtĩa na ndakũnenehia, ndakũgoca na ndagũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Ritho rĩaku warĩracũria reke rĩmone, mehokere maũndũ manene, mehokere ũtungata umanĩte na kũrĩ we, na matũũre makwĩnyihagĩria mũthenya na ũtukũ, makĩtungata andũ arĩa mehokeire. Jehova maheage ũũgĩ, reke matongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai mahinda-inĩ marĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici nĩ tondũ nĩwe mehokeire wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Ritho rĩaku rĩarũthĩrĩria reke rĩmone, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ wĩ gũkũ hihi umĩte bũrũri wa ũgeni, ikarai thĩ. Mũndũ wĩ gũkũ umĩte bũrũri wa ũgeni nĩgetha tũrũgamĩrĩre arĩa marĩ online, na haga tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ ageni. He mũgeni wĩ gũkũ ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa? Mũgeni ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa? Karibuni. Ageni angĩ matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa? Na gũkũ tũkaga tũgĩthekaga, mũtigoke mwĩ serious mũno. Bwana asifiwe sana. Mũgeni ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa? Bwana asifiwe sana. Aci ageni mũndũ egwete rĩtwa na ndakoige ũndũ ũngĩ nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa mũgwĩka na tũrĩ o mathaithana-inĩ. Mwathani agocwo, amarĩtwa nĩ Joyce umĩte Kiambu. Mwathani agocwo, amarĩtwa nĩ Wĩra wa Njiko. Umĩte kũ? Umĩte Saudi Arabia na gwitũ nĩ gũkũ. Amen. Karibu sana. Nũcio nĩwe kũrũgamĩrĩra andũ a Saudi Arabia. Mwathani agocwo, amarĩtwa makwa njĩtagwo Hana Wangari na Jesũ Kristo nĩ Mwathani. Mwathani agocwo, njĩtagwo Anita Mwangi na ndĩ mũgeni thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Amen. Mwathani agocwo, njĩtagwo Grace Jabi, nimetoka Juja. Mwathani agocwo,
Gitagwo Phyllis wa Mbaira nyumite Githurai no nie ndiguga ndi mugeni ni ndirehete ndi nyikio thiko cigana na ngoka ngahoera guku gutari mundu na Ngai wa muamurathime kiruga tiga gucokia microphone nyito uguo we ni we kuhoera urugame mwanya-ini andu aria mari mabururi ma nanja na ageni othe urugame mwanya-ini ni tondu wao nigetha ndikiririe tuhoe o muthingu ni twathengerera mbei-ini cia giti giaku mathai-ini ma mamiaraho Jehova tugigutia na tugigucokeria ngatho thengio ni tondu wa tha ciaku na wega waku na utugi waku Mwathani kuona ni utuhete mihumo ya kuhuma na kuhumuka o mundu rita riake Mwathani twi kigongona-ini giaku githeru Baba tugigucokeria ngatho ni tondu wa mawiko manene mari utwikiire Mwathani tutiringiuga tutiukiirwo niwe Jehova ni utwikiire Mwathani ithu tutire wodi tutire mosari Baba muthamaki ni utuonekanire Mwathani ithu tutitwaritwo ni muihoro kigongona githeru muthamaki uihuritwo ni tha ni tuete matigari na undu wa tha ciaku na undu wa wega waku Ngai tugakirahira wega waku na tugagutugiria o gutugira guu waku iguru makiria Mwathani ni twanyiha Baba twe ndungata ciaku na ngombo cia wira waku wa moko maku Mwathani tugigutia Baba ni gutugomithania thiini wa nyumba yaku nigetha tugucokerie ngatho Mwathani ni thengio ni kamwanya gaka ugite ga kigongona giki yaku gukwambararia Jehova Ngai ni kwagite ya gukurutira wira muthamaki muthanjeri uihuritwo ni tha ni kwagite ya kurugama ithenya Jehova gutetera Baba wira wa moko maku Mwathani no kigongona giki ni ukiarahurite nigetha gigutetere muthamaki wa Israeli uramaigua na uramahingiria ni tondu uigua no kahingia Mwathani ririkana ndungata cia kigongona giki umeke wega Mwathani o uguo magete na igethanya ria kwarahura wira waku Mwathani ona yo marahurire maundu mao Jehova Ngai umatware kuraihu kigongona githeru Jehova Ngai ng'ondu cia githima giki Jehova cianyua mai Baba ikona wega Jehova Ngai ona ikanyotoka muthamaki uihuritwo ni tha Jehova Ngai magikumathia Jehova ugatuika wa kuonekana Mwathani ni turage gucokeria ngatho ni undu wa ageni aria maingirite thiini wa murango wa nyumba yaku Mwathani maimete nja ya bururi muthenjeri mwega uri tha Baba ni turaigua na matu maitu na tukona na maitho maitu Mwathani uria Jehova wikite maundu manene Jehova Ngai mbura no njira yaku muthamaki uihuritwo ni tha ni tuwe Jehova ndiukite na njira ya kiriga Mwathani ringi ni turegete kugera njira-ini ciaku Mwathani uraturirikana kigongona kia muci wa matu-ini ukiririkana bururi wa Kenya Mwathani ona mabururi maria maimetwo ni andu a Jehova maririkane Mwathani magigukaira makirugama ithenya Jehova Ngai ni tondu gutiagitie o murarugama ithenya mabururi-ini macio Mwathani mawira waku na gugucokeria ngatho Mwathani ona gukuhoya na kigi Baba nigetha uturirikane Mwathani utuike wa gutuika wega muthamaki wa Israeli twarugama ithenya twa bururi wa Kenya Mwathani twaririkana mabururi macio muthamaki wa Israeli uromeka wega ni tondu wikaga wega Mwathani kuria ngoro ciao cinamete ni tondu wa kugerwo ni muihoro Mwathani urorugama ithenya kigongona kia muci wa matu-ini aria matigitwo theri Jehova uracoka igabu ya Mwathani uracokia kindu na kingi Murungu mwega uri tha Baba ona aria matutigite Jehova muthamaki wa Israeli ni tuwe ni watumaga gukua Mwathani ona ni watumaga gutwarwo Jehova Ngai witu maundu mothe mekikaga na njira yaku muthamaki wa Israeli tutingikuria kiuria muthenjeri mwega no tukurugama ithenya ria gukwira ni wega Ngai witu uroge turirikana ciana citu cithe ya bururi Mwathani Jehova ni kumagara maimagarete guthi gwetha Mwathani reke matigacokaga moko matheri Jehova Ngai twikaga wako marathima na wako meka wega Mwathani na weka uguo ngumo na goci-ini ciaku Mwathani thengio ni tondu tunyititwo gani giikaro giki giaku Mwathani giki ni kigongona kiria wiraga andu aku morira nigetha mohorwo kombo Mwathani tuohorio kombo wothe tungikorwo twi thiini waguo Jehova Ngai tweheririe guthinika na kunyaririka muthamaki wa Israeli aria maingirire mainametie ngoro Mwathani ndukareke ciume cinamite Jehova Ngai aria mena mirigo miritu matitikitio ni mucungani ndukareke tume tukuite mirigo yo Mwathani tuohore mirigo Baba yothe Jehova Ngai tuohore icokire ria Baba tweyohithanitie nario Jehova Ngai reke Baba tugie na ihinda ria gugwetha na gukumathia Mwathani reke twikirire wira waku Jehova Ngai na nigetha wikirire mawira maitu muthamaki wa Israeli na weka uguo ngumo na goci-ini ciaku muthamaki wa Israeli na ni thiini wa ritwa riaku thonda na ndetikia amen ndaria kirathimo iguru ria andu aku Ngai aya macerete nyumba-ini yaku ni mandiko nyumba yaku gucerwo aria moimite mabururi ma nanja ndamahitha moko-ini maku murithi uri tha aria mari mabururi-ini ma nanja ndaria kirathimo iguru riao na ndamahitha na ndamaneana moko-ini maku aya megutucereire megucerete gwaku reke ritho riaku riahinguka na riaruthiriria wariracuria rimone thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho
na ithuothe tuge na ithuothe tuge mutikiuge marathimwo nĩ Ngai na mumere me karibu sana kigongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ matige gũcoka gũgwĩtaga wa Gĩthirĩ, gwĩtage ikwa Ngai nĩ gwa Gĩthirĩ, gũkũ ti gwakwa, gwakwa nĩ na haha Gathanjĩ njikara gĩcagi-inĩ. Mwathani arogocwo. Gũkũ nĩ kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩa kwa Recho? Aca, gũkũ ti kwa Recho, nĩ kwao, nĩ kwa Ngai witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na ũndũ ũrĩa mwĩrirĩirie mũndũ ekĩrwo guo, ritho rĩa Ngai rĩromuona. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Turi mathaithana-inĩ na mathandũ ora nĩ mathire na ndikwenda mũthiĩ mũkiuragĩrwo ũmũthĩ. No kũherethu oigĩte o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ. O mũthenya ũiganagwo nĩ kĩ? Nĩ maũndũ maguo. Mwathani arogocwo. Gĩtũmi kĩa mathaithana nĩ tondũ Ngai nĩ arekereirie ũndũ ũcio. Andũ merire mawĩhia na mawaganu mao na mathaithe Ngai, na ũndũ ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo. Ngwenda ndagĩka nyinyi mũno kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 9 kwambĩrĩria harĩa mũraini wa 22. Ndigũtarĩria mũno na ndigũgũcerithĩria mũno. Ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũinũka tene, na ũngĩona nĩ kuoira ũke tũinũke nawe, ndũkaigue wĩna thĩna. Bata nĩ ũhoerwo katigwo andũ a Ngai, handũ ha ũgĩthererio tĩkaba tũgĩthiĩte nawe winũke rũciũ ũkĩonaga, kana tiguo? Rĩu nani ũkĩnjĩre tũgũkĩgera kũ? Ũguo mũndũ eringie nĩ rwa Nyarĩ. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, na nĩ ngũmwĩra tũmaigo kirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atherũke. Haleluya. Nĩ gũthoma ngũthoma kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Thama 9:22. Na mabuku macio merĩ rĩu twathoma na rĩrĩ ti niĩ ndĩtũmĩte ndĩrĩthome, nĩ igũrũ rĩathanĩte ibuku rĩrĩ rĩthomerwo andũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, tambũrũkia guoko gwaku ũkũroretie igũrũ, nĩguo mbura ya mbembe yure bũrũri wothe wa Misiri, yurire andũ ona nyamũ, ona yurire kĩrĩa gĩothe kĩmeraga kũu bũrũri wa Misiri. Ugai ameni. Ũguo ndungata cia Ngai ciĩna hinya wa gũtambũrũkia moko mbura yure, na ciĩna hinya wa gũtambũrũkia moko mbura ĩtige kuura. Nĩ tũranyitanĩra? Mbura ĩtige gwĩka atĩa? Na nĩ mũhũtire tene andũ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ya mbura ĩ thĩna mũingĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko anyitĩte rũthanju rwake. Ugai ameni. Akĩroria igũrũ, nake Jehova akĩrehithia ona kĩ? Nake Jehova akĩrehithia kĩ? Bũrũri na ruo rũheni. Jehova agĩkiuria mbura ya mbembe bũrũri wothe. Mbura ĩno ya mbembe
yoirire bururi wa Misiri yahahurire athamaki ikihahura andu aria mari igweta ikihahura andu aria mari atongu tondu indo ciao ni ciathereririo ikihahura aria migunda yao yathukangirio no ni Jehova wathite Musa. Suleimani atwirire arikia nyumba ya Jehova yarathimwo handu hau hagituika handu hatugiru muno na hagituika handu hega muno na mahoera Ngai ho niekaga atia Ngai niekaga atia mwathani arogocwo uguo mbura irehagwo nu mbura irehagwo nu na witigire muitiririo maguta wa Ngai ona gukimenyekaga mbura irehetwo ni Ngai gukimenyekaga muiyuro na marurume na ruheni rurehetwo ni Ngai Murawi angiambararia guoko Ngai ni aroraga moko ma Urawi na akarora moko ma Murawi aririkana kuguraga kwa murio. Mwathani arogocwo aingĩ nĩ megũtaũkwo no aingĩ matiĩtaũkwo. Mwathani arogocwo twĩra-inĩ ya kaigana nĩ ũndũ ũcio gũkĩgĩa mbura ya mbembe na rũheni rũtukanĩte nayo ĩgĩkĩneneha na ndioirĩte ĩngĩ kuma rĩrĩa Misiri na ndioirĩte ĩngĩ tayo bũrũri ũcio wothe kuma rĩrĩa Misiri kwambirie gũtũrwo gwaku gũtakĩrĩ kwaingĩra maĩ na nĩ kũraingĩrire. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ona nguo cianyu itirakĩũma tarĩu hakĩrĩ andũ maranunga bathi tondũ nguo nĩ cia kũmi tondũ maũndũ marĩa marekĩka na marĩa tũrona tũtirĩ tuona mangĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana na nĩ kuma rĩrĩa Misiri kwambĩrĩirie gũtũrwo nĩkĩ gũtirĩ kuira mbura ĩngĩ ta haya raini ya kaigana nayo mbura ya mbembe ĩgĩka atĩa ciothe ciarĩ mĩgũnda ona akorwo kana kĩ ĩno ĩrathereria gathereria ngamĩra na nĩguo ĩ ndaihu. Mwathani arogocwo ugai ameni. Ndĩratũmĩirwo nĩ arata a Dubai clip maranjĩra noguo nĩguo kũrĩ ũkona mangamĩra manĩ yahocerera maĩ na nĩguo ĩnda mbura ya gũthereria nyamũ mbura ya gũthũkia irio cia kĩmera ĩrekagĩrĩrio nĩ Ngai. Ndũkae gũ complain cokeria Ngai ngatho no mwĩre nĩ thengiũ tondũ niĩ Bwana asifiwe sana tigo nyũmba ya thito ĩna tũmaĩ harĩa ngomaga tũmaĩ tũtirĩ tũreka atĩa tigo harĩa njigaga gakari haragĩa tũmaĩ niĩ Ngai nĩ ũngitĩrĩ ka harĩa ũrakoma nĩ hahehu. Twĩra-inĩ ya kaigana ona akorwo nĩ andũ kana nayo mbura ĩyo ya mbembe ĩkĩhũra tũhuti tuothe tũrĩa ona ĩkiunanga mĩtĩ yothe ĩrĩa yarĩ huho nĩ ciunangĩte mĩtĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ nĩ ĩramunyanĩrio hamwe na mĩri yayo na ĩgathererio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai tũkĩhoya ke tũririkane mbura nĩ ndungata mbura nĩ rũhiũ rwa Ngai rwa mbara rũhuho rũheni marurume nĩ indo cigagwo thito o ta ũrĩa kũrĩ thito ya mĩcinga na rithathi na indo iria ingĩ cia kũhĩtana na andũ arĩa aganu. Mwathani arogocwo kũrĩa matu-inĩ icio nĩcio indo cia Ngai cia kĩ na andũ mahũragwo mekĩte wega andũ mahũragwo nĩ kũhonoka. Mwathani haiya ndũcokie wega mĩtĩ ĩmunyanagio nĩ kwagĩra. Bwana asifiwe sana.
ngamira irathererio nĩ maĩ nĩ ũrĩa tũrĩ ahonoku. Tarĩu gũtingĩoneka kũrĩ ya gũcokanĩrĩria andũ mahoe Ngai na mahere, no reke gĩthurano gĩkuhĩrĩrie ahunjia twambĩrĩrie kwĩganithia. Bwana asifiwe sana. Tũra-inĩ ya kaigana ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega, no rĩrĩ bũrũri kũrĩa andũ no kuo ndũkiuge na hinya, no kuo Gosheni nĩ haha tũrutagĩra magongona ma Ngai. Kĩgongona kĩrokwarĩrĩria, kĩgongona kĩrokũgitĩra, kĩgongona kĩrokũmenyerera, na kĩgongona kĩrogwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gosheni no kuo gũtoirire. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ena mĩaka 148 nĩguo akinyire moko-inĩ ma mũthamaki ũyũ wetagwo Firaũni, kũgerera moko-inĩ ma mũriũ ũrĩa wendetio nĩ iheo cia ithe, akendio kũrĩ Aishumaeli nĩgetha athiĩ agatuĩke ngombo. Agĩkinya kuo ũthamaki-inĩ ũcio ena mĩaka 180, akĩũrio mũthee, wĩna mĩaka 100? Ndĩna mĩaka 180. No mĩaka ĩno rĩ ndirĩ ndakena. Ndũrĩte ruo-inĩ, ndũrĩte thĩna-inĩ, ndũrĩte kĩeha-inĩ. Firaũni ũguo igua kĩmaka, akĩra Josephu, ĩra thoguo athure handũ harĩa kuona hega, nawe mũthurĩre kũndũ kũrĩa kuona kwega, ambe athiĩ ahurũke kuo. Agĩthura itũũra rĩa Gosheni na itũũra rĩa Ramasese. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie Ramasese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ciaku itithira, bamĩrĩ yaku ndĩthira, onawe ndũthira, tondũ haha thurĩte nĩho Gosheni na nĩho Ramasese, na mbura ĩkiura kwa ndũrĩrĩ wendo gũgũkinyĩrĩra. Mũthiro ũkĩoneka kwa ndũrĩrĩ ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra, tondũ tũthurĩte harĩa hagĩrĩire. Na rĩkorwo wataũkwo uge ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Jakubu Isiraeli agĩthura kũndũ gũgwĩtwo Gosheni. Bwana asifiwe sana. Na waigua nĩ kwa Isiraeli mekĩte atĩa? Tareke tũcokere rĩngĩ laini ya 26. No rĩrĩ, tareke tũthome hamwe. No rĩrĩ hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ mũranyita kana ningĩ tũkuma wanjiri kũngũra wabici. Niĩ reke ngwĩre ũndathimire, ndikwenda ũrimũ. Nĩ ti ihinda rĩa kũhunjia kĩhunjio gĩa gũthaitha andũ. Nĩ mũndũ aiguenda kũigua na enda gũikara na ndũgoke kũngia wabici. Bwana asifiwe sana. Ndũgoke kũngia kĩ? Ndakwĩra nĩ watũrathima tũiga mbura ya mbembe, na niĩ ngagĩcokera nĩ ũndũ wa gũgĩathĩkĩra cirika matikorekanĩra, ndigũcokera rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ no Gosheni gũtoirire mbura yake kũrĩa Isiraeli mekĩte atĩa? Haha thurĩte, ona he hakunderu, ona he hakarũru karĩa kanini. Rĩrĩ nĩrĩo ihonokero ritũ, rĩrĩ nĩrĩo ihonokero ritũ. Haha nĩho hinya witũ rĩ, haha nĩho ũtũrania witũ rĩ, na nĩ tũkwĩrorera Amisiri. Haleluya. Mena mĩrimũ ya gĩkuũ, mena mathĩna maingĩ, nowe haha thurĩte hanini, nĩho Jehova Jire egũkũhonokeria. Na ndũkũhonoka wiki, ũkũhonoka na andũ arĩa ũgũthura, na rũciaro rwa nda yaku, na andũ arĩa ũkwenda nĩ ũkuumĩria nao, tondũ twĩ Gosheni.
arogocwo Ngai ũrĩa ũroirie mbura nĩ Ngai witũ mbura nĩ ya Ngai witũ huho nĩ cia Ngai witũ Bwana asifiwe sana heni nĩ cia Ngai witũ ũguo na ũgitĩri nĩ wa Ngai witũ twatũũrio thingu na ũtheru ugai ameni Goseni no igua ta kwĩirire haleluya Suleimani atwĩrire handũ ha nĩho Ngai egũtũigue ha nĩho Ngai egũtũthikĩre ha nĩho Ngai egũtwamũkĩria twĩka atĩa na andũ arĩa maraigua moige ameni ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa tũnyitanagĩra nao ĩno nĩyo Goseni yanyu gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩanyu ũgitĩri wa thĩ ĩno tondũ mbara ndĩtigithĩria ruo rũtiĩtigithĩria gatũũra-inĩ gaka Ngai ndũkareke kahutio Ngai ndũkareke korotwo nĩtwarega kuorotorwo handũ haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtuge ameni nĩguo ũrĩa Jesũ witũ rĩhũ Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo niĩ ndigũka mathiko gwaku atĩ ndĩthereretio nĩ maĩ andũ aku nĩ mathereretio nĩ maĩ handũ haha nĩ hakarũru kanini ona gatiũĩkaine nĩ nginya macigua itũũra ona no kanyariragwo ona no korotagwo na igũrũ nĩrĩkũ igũrũ nĩrĩkũ Bwana asifiwe sana ũguo ndĩthĩnĩka uga nĩ ndataũkwo na harĩa ngũkomete nĩ ndokĩra Bwana asifiwe sana nĩ tũranyitanĩra tũrĩ ihinda rĩa mathaithana Mwathani arogocwo mbura ya mbembe ndĩoirire kũ Ngai aromũgitĩra na mũgĩtwara ciana cianyu mathukuru Ngai aromũgitĩra na mũgĩthiĩ mawĩra-inĩ Ngai aromũgitĩra ona mũkiumagara na mũkĩhũndũka hinya wa ũtoorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũgitĩri wa Goseni woimire guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti ũgitĩri wa Theophilus ũkuuma guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti haleluya Bwana asifiwe nĩ mũranjigua njokere rĩngĩ no rĩrĩ ugai bũrũri wa Goseni wiki kũrĩa andũ a Isiraeli matũire no kuo gũkoirire mbura yake ya mbembe no kuo gũkoirire mbura yake ya mbembe gũkũ no kuo tũtegũthika ciana tũtegũthika athuri tũtegũthika atumia tũtegũthika anake gũkũ no kuo haleluya Bwana asifiwe sana gũkũ no kuo nĩ ũgwetire rĩĩtwa rĩaku haleluya nĩ ũrĩgwetire na wanĩrĩra ta rĩgwete rĩngĩ njigue na uge haha ndĩ noho ngũhonokera thiĩ na nyũmba yakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana ta geithie ũcio mũriganĩtie high five mwĩre nĩ waigua we mwĩre we ndũkagũtare ta arĩa maikarĩte thĩ kogandire Goseni no kuo na nĩ kũrĩ Isiraeli Ngai aromũririe Lawi no tũmaiga kando ithuĩ ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ ndũkareke tũninwo
mũthiro ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩroka, nĩ ndamwĩrire kwĩna Ngai njerũ ũroka wa gũtigithũkania Mũisiraeli na Mũmisiri. Hingũriai maitho, Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kũrĩ na wĩra araruta na ndekwĩricũkwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndigũcenjia kĩhunjio nĩgetha ngenie thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhunjia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga tũiga mũtiga waganu nĩgetha mũthiro thengio, tigai waganu. Tũiga mũtiga ũhoi wa mĩhianano, tigai ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ, haleluya, ndarahatwo na tũmagongona tũrĩa tũrathiĩ natuo. Tũraini akaigana, reke tũigue Firaũni agĩtũma raini yake 27. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndũgaikare thĩ. Nake Firaũni agĩka atĩa? Akĩrekania, agĩta Musa na Harũni arĩ mũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Alawii, nake Musa arĩ ndungata ya Ngai, ũguo rũgamaga ithenya-inĩ rĩa ũnabii gũthikĩrĩria na kũigua ũrĩa Ngai arenda. Marutithanagia wĩra ũguo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Agĩta Harũni, agĩta Musa na Harũni, akĩmera atĩrĩ, ugai rĩu nĩ hĩndĩ njĩhĩtie, Jehova nĩwe mũthingu, ugai ameni. Ĩkai ũguo. Firaũni tiga kwĩyugithia, magongona na mahoya marĩa mekũhoywo ihinda rĩrĩ nĩ ma Firaũni kwĩyugithia, nĩ ma Firaũni kwĩyugithia. Mahoya mahoetwo tene na Ngai akagitĩra kanitha wake, Ngai akagitĩra andũ arĩa marĩ ake. Ithuĩ tũtiteng'eraga rĩrĩa gũtukire. Firaũni tiga kwĩyugithia. Rĩu andũ mekũhonoka biũ, ugai ameni. Andũ nĩ ahonoku, andũ nĩ ũira mararuta, tondũ gũtirĩ ũrenda gũthiĩ na mũiyũ. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, Firaũni agĩtũmana kũrĩ Musa akĩmwĩra, nĩ ndona nĩ njĩhĩtie, ĩrai Firaũni atigio hinga, mahũra no mekũrekererio thĩ, mũthiro no ũkũrekererio thĩ, tondũ hinga nĩguo mũingĩ. Nĩ ũkuona ũhinga. Haleluya. Nĩ ũkuona ũhinga. Firaũni nĩ ahonoka. Haya maandĩko hamarĩga Firaũni nĩ ahonoka, tondũ roiga nĩ njĩhĩtie. Ona korwo nĩ wĩtĩkio, nĩ njĩhĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Kamũĩ nĩ haya, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ Firaũni aroiga wĩtĩkio. Nĩ rĩrĩa cereirwo, Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Haya, atĩ rĩu nĩ hĩndĩ njĩhĩtie, Jehova nĩwe, niĩ ona andũ akwa tũrĩ aganu. Ugai Firaũni nĩ ahonoka. Ndarĩ ndwĩkĩte atĩa? No arahonoka nĩ tondũ nĩ ona thĩ, arahonoka nĩ tondũ nĩ ona ruo. Oiga. Bwana asifiwe sana. Tuthiĩ na mbere kana tũkinyie hau? Tuthiĩ na mbere. Na tondũ nĩ wa mũhonoka na wohinga, ona ndareterera githie ihũa rĩa tomba. Haleluya. Arera Musa atĩrĩrĩ, hoyai. Ona mbura ĩno ya mbembe ciganĩte rĩu andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ahonoka, no ndoigithĩtie ihũa rĩake rĩa tomba, ndoigithĩtie ihũa rĩake rĩa tomba. Ũguo arabatara hinya wa Musa, akoiga hoyai. Kamũrathoma kũ? 28. Ithe tũtirĩ 28. Nĩ Firaũni rĩu ũreka atĩa?
Uraria hoyai Jehova Nigukorwo marurume maya nĩ manene. Ona mbura ĩno ya mbembe nĩ ciganĩte. Hallelujah. Amen. Brother Firauni mwathani arogocwo. Na koiga amen. Nĩ ndona nĩ njĩhĩtie. Niĩ ndikũmuoha rĩngĩ. Nĩ ngũreka mũthiĩ. Firauni nĩ ngũrekia makanitha. Ndikũnyarira kanitha rĩngĩ. Ndikũmomora makanitha rĩngĩ. Ndigũtharia nyũmba cia ihoero hĩndĩ ĩngĩ. Ndikũnyita makanitha mĩgwate hĩndĩ ĩngĩ. Hoerai Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe. Brother Plau. Praise the name of the living God. Hallelujah. Amen. Ni kwanja kĩrumi kĩrĩa kĩragambire ira Moses ndĩraiguire ndayagamba. Rũheni rũrĩa rũrahĩtũkire ira Moses ndĩronire maitho meka. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. No Firauni nĩ ũhinga. Nĩ rũheni arenda rwĩke atĩa? Nĩ marumi arenda meke atĩa? Brother Moses nĩ ũkiui niĩ nĩ njũĩ Ngai waku nĩ aiguaga. Hallelujah. Amen. Wamenya ũmũthĩ Firauni ndakwĩra nĩ ndohora ciana ciaku ciana cia Isiraeli mũthiĩ handũ hangĩ kuerĩ ndige gĩtĩ gĩa ũthamaki rĩ ti kaba mũgĩthiĩ ndigwo ngĩathana ugai ameni. Amen. Hallelujah. Amen. Musa nake na watheki wake agĩteng'era kĩrĩma-inĩ. We Ngai ũiguaga mahoya ma Lawi. Rũgamia mbura ĩno Firauni nĩ erirĩte. Mbura ĩrĩka atĩa? Ningĩ akĩriganĩrwo. Andũ a Ngai tũrĩ hamwe. Ningĩ ĩrĩka atĩa? Akĩwariganĩrwo. Reke tũthome raini ya kaigana 29. Tũcokere ya 28. Hoyai Jehova nĩgũkorwo marurumĩ maya manene ona mbura ĩno ya mbembe nĩ ciganĩte. Rĩu nĩ ngũmũrekia mũthiĩ na mũtigũcoka gũikara ona hanini na nĩ ngũmũrĩha kĩndũ gĩtagwo kĩ. Nĩkĩ marĩhagwo makiumagara? Ndangĩmarĩha ona kĩ. Nĩ matunyire mbeca iria mombaga maturubarĩ no ngamarĩhirwo. Ũguo nĩ amatunyire service ya ũyũ nĩ mũici. Kone Kaguaru Firauni. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ o rĩmwe ndoima itũũra rĩu rĩ nĩ ngwambararĩria Jehova moko namo marurume nĩ megwĩka atĩa? Megũthira. Namo marurume nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megũthira. Na gũticoka kũgĩa mbura ĩngĩ ya mbembe. Nĩguo mũmenye atĩ Jehova nĩwe mwene thĩ. Ũguo mbura ĩroira nĩgetha tũmenye Jehova nĩwe mwene thĩ. Mbura ĩroira nĩgetha tũtaũkwo Jehova nĩwe mwene thĩ. Ona nowe mwene mbura na nowe mwene marurume. Firauni tiga kĩ? Tiga ũhinga. Tũmenye Jehova nĩwe mwene thĩ. Tareke tũthome raini ya 30. No rĩrĩ ugai ha ũhoro waku we mwene ona wa ndungata ciaku nĩ njũĩ atĩ ona rĩu mũtiĩtigĩra Jehova. Ngai akĩarĩria Musa. Aciaga no ngana ikuru. Kwa Pastor Dad. Atĩ nĩtũmoĩ. Ona mbura yarũgama mũtikuma ũhoro-inĩ wa mũhianano. Ona mbura yatiga kuura mũtiĩtiga kũragana. Ona mbura yatiga kuura mũtiĩtiga kũninana. Ũguo nĩ ndĩmũĩ. Hallelujah. Tũrĩ hamwe andũ a Ngai. Tũinũke. Gũtikoire mbura ya mbembe. Hallelujah. Amen. Atĩ nĩtũĩ mũtiĩtigĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 30. Na rĩrĩ ũguta ona cairi nĩcio ciathũkirio tondũ cairi yarĩ magira. Ĩyo nĩ ngano ya na nĩ ngano ĩrĩa yarĩ njega. Onaguo ũguta nĩ warĩ na kĩro. Mwathani arogocwo. 32. No rĩrĩ ngano ona gũthemethu
itiathukirio tondu itianenehete. Bwana asifiwe sana. Amen. Laini ya 33 na ndio ndĩrenda tũrĩkie nayo nginya ya 35. Nake Musa akiuma kũu itũũra-inĩ akiehera harĩ Firaũni akĩambarĩria Jehova moko namo marurume, ona mbura ya mbembe igĩthira, onayo mbura ĩgĩtiga kura thĩ. Mũini wa rwĩmbo ndioinĩte rwĩmbo rũu atĩa, atĩ burugo woimirie ngoro inyuage mũng'ari. Ndarũiguĩte ngĩthamba rĩrĩa redio cia Gĩkũyũ ciarĩ igũrũ, no maririkana. Na rĩu ndingĩoimire ngahoria kĩ radio. Burugo woimirie ngoro gũkũ mũndũ wĩtagwo burugo anyuage kĩ Bwana asifiwe sana. Watu waroiguĩte nĩigana maroiguĩte nĩ ihinda rĩa ĩni mũraitha witũ nĩ aroiguĩte Peter. Harĩ ũngĩ waroiguĩte na Pastor Lucy. Kwaja Pastor Lucy inagia mũtwe tũburugo woimirie ngoro nyuage. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Ĩyo ngoro ya Firaũni nĩyo marĩngĩ ta burugo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Firaũni ona atĩ mbura ya mbembe ona marurume gũthira agĩkirĩrĩria kwĩhia akĩũmia kĩ we mwene ona ndungata ciake. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Kamũra-inĩ ka 35 gakoiga atĩrĩrĩ, ngoro ya Firaũni ĩgĩkĩũma akĩrega cia Isiraeli ithiĩ o ta ũrĩa Jehova oigĩte na kanua ka Musa. Akĩaga kũreka ciana cia Isiraeli o ta ũrĩa oigĩte na kanua ka Musa. Hallelujah. Ĩno no yake Mwathani tondũ tũkũhoana nĩ gũkĩa. Burugo nawe kũmia kĩ ngoro. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ ndarĩkia. Mbura nĩ njuru nĩ yurĩte gũtithaithe Ngai nĩ ũndũ mwĩthũkia ndakeneire ũgacĩru wanyu atĩ oro mũndũ nĩ nyita gĩcunjĩ gĩaku rĩngĩ gũthiaga na mbere taithia yaku igongona rĩaku tũthaithe Ngai wao nginya ituri-inĩ nĩ mbura nĩ njuru nĩ yurĩte gũtithaithe Ngai ũndũ mwĩthũkia ndakeneire ũgacĩru wanyu. Thank you. Nyita gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo, ũnyite sadaka yaku ũguo, ũnyite mũhothi waku nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Ngai nĩ thengio nĩ ndagũtĩĩa. Ndaria mũgambo waku ũrĩa ũnjarĩirie. Ndathoma kiugo gĩaku kĩrĩa gwathanĩte. Andũ aku nĩ maigua na nĩ manyita na nĩ mataũkwo. Na tondũ nĩ ũtũthereirie handũ haha na watwamũrĩra ho, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Moko-inĩ maitũ tũnyitĩte icunjĩ cia 10 ona tũkanyita mĩhothi ya kwĩyendera ona magongona marĩa mothe ũtũhotithagia kũruta. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩamo. Kũgerera indo ici tũraruta twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge rehe indo cianyu na tũheo rwĩmbo. Ingĩkĩria hau ngwanjia kũmũhe maũndũ makwa nĩguo ndĩmwĩraga. Hallelujah. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene uningĩire ũrotũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Immanuel ndiamũkĩra icio kuma nini wakwa nĩ ndwonete ũmwe
umwe Jesu Uhu muru na rutu dina Reme viti na diunone Zena kora limwe nikatira Gaiwalu Ore ake ime Niguo beria kona nikite yoko komi Eria mukira zio Kumani nini wakwa Niguo kete Uwe ya umwe Jesu Thank you. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Muthu ndikwenda tuikare muno. Nijui andu aingi meguthi kuraihu na ndikwenda gucerithiria andu. Mwathani arogocwo. Prayer request ino ni ndamenyita na korwo no kuhotekeke no twaranirie nawe thutha wa service. Bwana asifiwe sana. Ni mwanake wa miaka 19 akahikia mutumia wa miaka 45. Alafu mareta no sweetie. Mareta no ke? Matireta na mbe. No Ngai ni ekuguria na ni egwika undu. Turi ohore na ciana citu ni njohore. Mwathani arogocwo. Turi ohore na ciana citu ni njohore. Ngai witu amurathime na amwike wega. Bwana asifiwe sana. Ngai utungata uria twatungata muthenya wa muthenya waku na ndeka o ta uria gwathanite. Twatungata o ta uria gwathanite. Ndaria mugambo waku o ta uria ukonjathite thiini wa ritwa ria Ngai Ithe ndahoya gwitikirika. Na ni tondu wa wira uyu kiumbe ndirikana na undirikanire kirindi giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tutiuge ameni. Tutiuge ameni ingi. Ndirenda turugame tugoce Ngai. Kana tugocete? Ni tugocete? Ndukire ucio muriganite ni ihinda ria kugoca Ngai. Mwire ni ihinda ria kugoca Ngai. Wiharirie tukurikia na kigoco umuthi. Mwathani arogocwo. To nginya tuthiage uria tumenyere na mwitikie niguo tuguthii uguo twathie na turikie na mweri ucio ungi ngamweterera oha.
na ndwithererio ndwirwara ndwikua nigetha ugo mwathani arogocwo muno uguo Ngai agũkũiga muoyo nigetha ugo na ũgakinya tene tuheo kigoco. Ikaikire Danieli rimare meloni nawe akenuru. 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 Ikaikire Danieli na murata akenuru. Ikaikire na murata. Sanguela ligere kwae Tireleria kinya kusoa kwa zote na mama kinya moria wana ruona ukinya moria ukura dukire tatuona wai Tireleria kinya kusoa kwa zote na mama kinya moria wana ruona ukinya moria ukura dukire tatuona wai na Jerusalem Oh yes.
Tũrũmĩrĩire Mwathani agĩtũkaigai. Ai nĩ kona Jerusalemu. Nĩkũragĩũka ĩgemetio na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ. Ene mũhikania Ngai ũkagũnjigĩra. Anjigĩre tũinũke tũthiĩ tũkahurũke. Aya, wapi shangwe na vigelegele kanisa? Oh, muramu wasao. Wasaigaito. Nani yohana mweri itire ng'ogari. Arĩa maragia na tũnua na koro-inĩ tigo. Gĩkĩo gĩkeno kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wandĩkire angonia mahoya. Makĩria yoe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Gĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra. Na nĩ wandĩkire angonia mahoya. Aduri metawe tuwe matira maulu. Anaka metawe jabani doa. Aire tu metawe jata wakana yagai. Aire maitare tabe baragune nene. Makeya ayori wane dana doa luluke. Ekya udirikana makeligandera. Ane watekira ayonya mahoya. Negua Ngai witũ. Angĩ marĩhaga waũthĩ-inĩ wa gĩkeno. Angĩ manyuaga waũthĩ-inĩ wa gĩkeno. Angĩ makenaga waũthĩ-inĩ wa gĩkeno. Na rĩrĩa maikarĩte thĩ ngaru nene. Makĩria yoe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Gĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra. Na nĩ wandĩkire angonia mahoya. Aya. Igũta nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma. Arĩa mũkenagia Ngai ũkeneire. Ĩkura ĩrĩa kura magetha maingĩre. Igũta itigwo hau ikue nĩ ng'aragu. Makĩria yoe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Gĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra. Na nĩ wandĩkire angonia mahoya. Nĩguo Ngai witũ. Tũgoce Ngai. Tondũ ikĩgoco nokĩo. Athuri metagwo itugĩ matira maũndũ. Anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno mũkenagia Ngai. Na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nene. Wega makĩria yoe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Gĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra. Na nĩ wandĩkire angonia mahoya. Wega makĩria yoe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Gĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra. Na nĩ wandĩkire angonia mahoya. Diego na beat ogwo. Nada hiyo cheza Yesu wako hiyo. Cheza. Na kila Ngai wako hani. Cheza kidogo hivyo. Cheza kidogo hivyo. Haya tunataka kuona dansi ya Yesu na beat peke yake. Haya. Asipe. Haya. Adora kila Ngai wako wega. Ero cionge weinie. Haya. Cheza Yesu wako kidogo. 1, 2, 3, 4. Jesus. Hallelujah. Emodo cionge high five. Mpe high five tu kidogo tu hivyo. Mwambie barikiwa. Mwambie barikiwa. Mwere kaba kwa Ngai. Mwere kaba kwa Ngai.
Thank you so much. Ndukimwira ikarathe just for a minute. Thank you. Thank you, our Archbishop. Ngai wa moya kurathime ni uria watutongoria na uria wa tungata utongoretio ni ithe witu. Ngai wa moya gukurathime na gwikia maundu mega. Ndoya kanya gaka gucokeria ngatho ni tondu wa we ukire. Ngai wa moya kuririkane na gwikia maundu mega. Irocio muriganitie ndugatutigire cai-ini muingi na mugate uria kuo. Mwire ndugatutigire na Ngai ni egukurathima. Mwathani arogoco. Undu ucio ungi mundirikanirie mweri wa ĩtandatũ. Mundirikanirie wega mwiro atungatĩri moke haha. Mwire mweri wa ĩtandatũ. Pastors, mweri wa ĩtandatũ. Tariki cigana? Mweri wa ĩtandatũ, mweri mũgwanja. Kiu nikio Gikuyu, mweri mũgwanja. Thank you. Tariki tukiuga irio urenda, tariki mũgwanja. Igakorwo muthenya wa Friday. Nitwako invite our monthly prayers tugakorwo okundu kuriku okundu guke uke tucokerie Ngai witu ngatho nigutukinyia gatagati-ini ka mwaka. Ithe ti kiama kia Ngai witu, ithe ti kiama kia Ngai witu, ithe tutire nundu wa kurahira Ngai witu na ndiretikio mona kirikiriro haria no tugakorwo handu hariko ithuothe gutiri ona umwe witu ukamisi ni tondu wa andu arika na merimu kana maundu maria make tondu ni kuri Ngai ugitagira andu aria mari aki. Ithe tutierwo twi handu haria hagiri. Mwathani arogocwo na turutagira magongona maitu handu haria hekete atia handu haria hagiriire. Ngodaga kuhe atungatiri aria twina ndagika imwe tu just for a minute ukai tu ihenya ni njui no tutengere atungatiri aria twina. Thank you atungatiri aria twina. Thank you, thank you, thank you. Ndamenya kuri angi mahingiriirio ringi kwao ni njui ciitagwo uguo niguo ciitagwo. Pastor Irongo tutikiambiriria hau tugeithie na ni njui Ngai ni egukurathima na ni egugwika maundu mega na ithuĩ tureria tutoi kuhotwo ni kuga ati amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Ngoro yakwa ni ngenu na ina thayo ni tondu wa Mwathani kunginyiria muthenya wa umuthi na tuma uthinjiri wake ukiharuruka muthenya wa umuthi ngorwo ndi umwe wa itari. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu ni kuri twari nao last time na umuthi matina korwo ithe ti kiama kia Ngai getwo Pastor Irongo. Kristo ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Njiguite uguthii na mbere rugendo-ini ruru rwa Mwathani njititie muthigi wake nigetha nake andeithie na thiari wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu hari we ndiri ona ugwati. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nawe no nyende wigiritanie nake ni tondu hari we nduri ona ugwati. Ngai tudakimurathime wiki ya gatatu he mweri tukoragwo giikaro giki na itukona kigoco. Ngai amurathime na mwike wega mugiukona hindi yo ndamunyita ugeni. Thank you, thank you, thank you. Hurira Pastor Irongo ni aririkana ngoda kumuririkania. Asante tugeithie. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ritwa Jehova Ngai rirogathwo. Amen. Amen. Maritwa njitagwo Pastor Peter kana Jeremiah na Kristo Ngai ni murithi na muhonokia wakwa na ni ndirakenera Ngai ni undu wa kuhonokia muthenya wa umuthi. Mwathani akumio uguo ndire no horo wa kumakio kana ithigithia cia thi no na ndire no guo uhana. Mwathani akumio oria ona tugiuka muthenya wa mahoya menyaga ni mugunda urokaga o rucini. Mwathani agocwo na mundu othe uroka mugunda ahanda ni arigagirira gwika atia. Hallelujah. Ni arigagirira kugetha. Uguo ni ndetikia mahinda maria mukite mukihandaga na mwambiririe kuona magetha na no muguthi murabura kuona magetha ma kirathimo kia Ngai. Amen. Thank you so much. Ngai akurathime na gwikia maundu mega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hallelujah. Njitagwo Pastor David Mwai. Jesu ni Mwathani ni amenyereire na ndungataga kanitha witu wa Njiro Theophilus Church na mwe karibu muno kou. Thank you. Karibu muno. Ngai amurathime. Thank you so much. Get to appreciate Pastor Mwai
Once again, thank you. Mwathani urogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Ndio ntondo wa Mwathani. Amen. Mwathani urogocwo. Juge jetugo Pastor Rufia, ndungata na kigongona gĩa Theophilus na Jesu ni Mwathani. Ninyolete Ngai witu agithamakira, akindungatira, akihitha na akimenyerera. Ngakimũgoca na ngamwambararia nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Mwathani urogocwo. Koguo tuko haria Mutonyora, Nyandarua County, niho tutungatagĩra Ngai na mũngĩũka itũngikene. Ngai tũreke mũrathime. Amen, amen. Hurira Pastor Rufia ruhero wega na tumwire atia ni turenda mwandanduke Nyandarua utite kihingura kungi tugoka muno. Haya. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngahotwo nĩ wendo wanyu. Nĩ gũka na ndoro, nĩ kũgiginya na kũingĩ, na mũgakinya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Iguai mũrĩ acokerie ngatho, iguai mũrĩ anyite ũgeni, gũtungata Ngai witũ ti tũhũ. Mwĩrĩga kuona riũa rĩ, ĩtũtiarĩ ona ũmũthĩ. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega, nĩgetha ndũkaemene nĩ gũka thĩinĩ wa kĩgongona. Koguo mũigue mũrĩ anyite ũgeni ona mweri 7, karibuni sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ. Tũgoce Ngai hamwe, tũtungate hamwe na tũrathimwo hamwe. Ngetwo Pastor Lucy Njoki, ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Ngoragwo ndĩ rungu rwa mam na kũmũmici kũingĩ na papa witũ na atungatĩri arĩa angĩ othe matungataga rungu rwake. Ngaigua ngĩkena nĩ tondũ Ngai nĩ anjĩkĩte wega nĩ kũndehe harĩa hagĩrĩire. Ngamũnyita ũgeni mũthenya wa Sunday. Nĩ mũtiona mũthĩ nĩ twarĩkia tene. Hatigara harĩa rĩu hega biũ. Harĩa hega biũ. Gogoyo. Gogoyo. Koguo Sunday karibuni sana. Mũgĩũka mũgoka o ũguo mũkire. Na ũrĩa ũtanahota gũka na nĩ arerirĩria gũka Sunday. Agoka aimĩte na mwena ya Limuru, mĩena ya Gĩkũyũ, mĩena ya Rwaka, oigĩrwo stage ya Ngomongo. Hau nĩ ũgũkora boda ũciĩre ũrenda gũka Theophilus Church na no ũgũkinya ũkũrehwo gate-inĩ. Umĩte na mĩena ya Nairobi, mĩena ya Thĩka na kũu ũke woe ngari ũigĩrwo Gĩthũrai 45, ũkĩre mũkĩra wa bara woe Nissan kana tuk-tuk, umere ũrenda gũka Theophilus Church Jatha-inĩ, ũkarehwo oro haha mũrango-inĩ. Ũgĩũka karibu sana. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, Ngai amũrathime. Thank you so much to appreciate Pastor Lucy na rohero wega. Thank you so much. Ngai akũrathime na akwende na gwĩke maũndũ mega. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩnguonete Pastor Monica no sawa gũcira rĩo gũkũ mĩhang'o-inĩ ya cai. No korwo Kezia aiguaga cai agateng'era nja, akorwo wa mbere ti ũhoro. No Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ macio mothe. Ngetwo Pastor Dan wa Theophilus Nakuru, ngateya Ngai na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre rũgama, mwĩre wĩra ũyũ ti wa tũhũ, nĩ kũrĩ na irĩhi. Mwĩre watungatĩra Ngai no theru no thingu, Ngai no arĩkũririkanaga. Mwĩre Ngai no arĩgwĩkaga wega. Mwĩre ndũkaneke tondũ nĩ ũrekwo, ndũkanathiĩ tondũ nĩ kũrathio, ona ndũkanauge tondũ nĩ kũraugwo, no weka tondũ igũrũ nĩ rĩa gwatha, nĩ kũrĩ na kĩrathimo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Icio nĩ ciugo iria ndaiguire thaa 5 cia ũtukũ ngĩtonya ngĩti-inĩ ngĩũragia Mwathani, biũ nĩ ngariganĩra biũ wĩra-inĩ ũyũ ũkĩwambararia na niĩ ũndige na harĩa thutha njũkaga ũtukũ thaa 5. Ndĩra Mwathani ndũkanareke. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhoke. Ĩra Ngai ndũkanahĩngĩcwo nĩ andũ. Mwĩre ndũkanahĩngĩcwo nĩ andũ. Tũra wetereire Ngai. Mwĩre itarĩ ndĩrakũrathima rĩ, ketũigua ũrĩa baba witũ aratwĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Nĩtũthiĩte wega.
nĩ tũthiĩte wega tũkinyie hau nginya thaa cigana niĩ ngwendaga kũrathima cai na mũgate handũ ha gwetwo mũgate ũkamenya nĩ niĩ ngũhoe tondũ niĩ na mũgate tũtiũranagwo nĩ ũndũ wa gũtaũkwo mũgate nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ twerirwo mũgate nĩ Pastor Dan, nawe tũngĩaga kũigania tũgĩkuoya igũrũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ na maĩ marĩa maharĩrĩirio nĩ andũ aku, ona mũgate ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ andũ aku. Maĩ maya ndamatua thakame ya Gatũrũme. Mũgate ũyũ ndaũtua mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Twaũnengerana kũrĩ andũ aya rĩ ta igongona rĩa kũmarĩithia na kũmagitĩra na kũmamenyerera. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wega na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩguo ndarekereria igũrũ rĩanyu. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndamathia. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani. Ndamwathĩrĩria riri na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Pastor Dan ndũkũreke ngũnengere kamweke kau ũrathimithia andũ aya nĩgetha wĩmenyerie tene, nĩgetha ingĩgũtua assistant bishop rĩ ndũkarigagwo kũrathimanaga atĩa. Watondoirĩra haha ũngore wabici na ũke na kĩboko. Bwana asifiwe sana. Thank you my bishop. Ngai akũrathime. Amen. Mwathani arogoco. Tũrathimane ayathĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane rora mũndũ mwĩkĩo oiye ndũkĩirũngũ junior. Tũrathimane irathima mũndũ athĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane rathima mũndũ athĩra mũndũ maũndũ mega. Mwĩre Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Umagara harĩ ũcio ũngĩ. Ĩni tũrathimane. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ, thiĩ harĩ mũndũ ũngĩ. Maũndũ mega. Tũrathimane. Rathima mũndũ athĩra mũndũ maũndũ mega. Tamba ũmũrore aikorwo ndarĩ na mũndũ wa kũrathimana ũmwehere. We wona ndaracimai ndarĩ mũkenu agĩkũrathima mweherere tũtenanĩte. Haya ũkĩinoka mũrora ũthiũ kamũrora ũrĩa araina kana nĩ ũhoro ũrauma na thĩiniĩ kana no haha. Ĩni tũrathimane irathima ũmũrore athĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane irathima mũndũ athĩra mũndũ maũndũ mega. Haya Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Thiĩ harĩ mũndũ wa gatatũ. Tũrathimane no karora mũndũ ũrarathimĩka. Athĩra mũndũ wĩna mũndũ wa kũrathimwo. Tũrathimane irathima mũndũ athĩra mũndũ maũndũ mega. Aya mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ĩni tũrathimane. Tũrore kanitha witũ online.
maundu mega irathimane irathima mundu itirathira mundu maundu mega turathime kanitha witũ online twĩre Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na haya turathime Archbishop turathimane irathima mũndũ harĩa hothe arĩra mũndũ maũndũ mega irathimane irathima mũndũ irathĩra mũndũ maũndũ mega mwĩre our Archbishop John Gĩthire na Bishop Rachel Wangari Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ ĩni tũrathimane tũrathima Theophilus athĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane irathima mũndũ irathĩra mũndũ maũndũ mega aha tũrarathima na maita maigana tũrarathima Theophilus at large kũrĩa guothe yarũma ngina ya online tucoke turathime our mother church rita rĩa mũgwa ũguo twambĩrĩrie rĩa gatandatũ twĩre Theophilus church at large Theophilus church at large Theophilus church at large Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ ndĩrenda twarĩrie rĩu Theophilus kĩgongona gĩkĩ arĩkĩo mother church kĩarĩrie Theophilus church Njatha-inĩ Jehova mother church tigana Njatha-inĩ nĩ nene Theophilus church mother church itũ Theophilus church mother church itũ Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ wĩre Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega we ũtekũrete sadaka yaku mĩrehe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima we ũtekũrutĩte gĩcunjĩ gĩaku kĩrehe o gĩothe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima secondly we ũrenda Biblia make sure nĩ wona kirio hau ũguo kana Kariũki na nĩ njũĩ kana wone one of the ushers nĩ egũkuonia Kariũki hau na nĩ ũkuona nĩ egũkũnengera Biblia nĩ 1,200 Ngai wa muoyo mũrathime amwende na mwĩke maũndũ mega thank you so much tũririkana mweri wetandatũ tarĩki 7 tũgakorwo tũrĩ gũkũ ũtware ngeithi kũrĩa guothe ũthomaga na nĩ njũĩ gere harĩa hena mũgate ndĩona already nĩ ma prepare tegerera hau we gĩkombe gĩa kahũa na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni nĩwataithirie Isiraeli matũreme ngombo bũrũri ũcio hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni nĩwataithirie Isiraeli matũreme ngombo bũrũri ũcio nĩwanagĩrĩria irũgendo-inĩ ũgĩtaya mũndũ kamũmũrania ũtarĩa mawĩko gĩkanastara Israeli matawa ekadede mairĩire karu anekaya kimarekereria andĩra kũigana
andũ-inĩ Kwari muthamaki Israeli matawa Casito